Ngombo cia kĩrĩgĩrĩro mĩrĩriai, tondũ marigĩrĩrio manyu nĩ mekwagĩra. Arĩa makũhumbire nguo cia matangari, acio no magakũhumba ngoga cia riri. Kĩonei kũna ihiga rĩrĩa rĩaregirwo, nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩa inene rĩa koine. Kũna ũrĩa wanyararĩtwo nĩakĩambararĩtio, ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe. Kĩonei tũmatwaya othe anyũrũria, nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ guoko kwa Ngai, tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesũ Kristo, na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri. Kĩonei kũna ihiga rĩrĩa rĩaregirwo, nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩa inene rĩa koine. Kũna ũrĩa wanya Rĩu nĩ ciakĩhanda thaa cigana? Thaa 4 na ndagĩka 32. Mwanake, wĩ mwega? Ĩĩ, ndĩ mwega mũno ĩ. Ndirĩ na ũru. Nĩkĩraigua nyamũ yaku ta ĩtaracina ũrĩa ndĩrenda. Ke kũrega, reke njoe ĩno ĩngĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma ndikwenda gũtuĩka ta Ngwĩciria, ĩĩ, ĩyo nĩ njega. Ndikwenda gũtuĩka tarĩ mũndũ wa kũraga cioneki. Aca, aca, nĩ harĩa ngwĩciria ndaikara ũmũthĩ nĩguo ngĩrore maũndũ maya ũrĩa mahana. Ĩni nĩ twagĩũka hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩguo tũgĩkere. Ĩ ta njĩra atĩrĩrĩ, twĩ thĩinĩ wa kĩ? Twĩ thĩinĩ wa Twĩ thĩinĩ wa Facebook Live, nĩ tũrĩkĩtie kũingĩra, na ningĩ mũndũ ũngĩenda gũtwĩrorera no aingĩre hau thĩinĩ wa YouTube Live. Ĩni. Oh, gekara gĩtagwo Njenga wa Japan. Ehe. Ĩ, nĩ tũkwarangagia ĩ. Anjĩra Kamau nĩ akoretwo atarĩ mũndũ mwega nani, na rĩu koguo nani Kamau eharĩrie kũmaka. O onawe nĩ ũragucia. Ndũĩ Mũtũ rĩu, mũigũ. Kamau ndũĩ mũtũ mũigũ akorwo wĩ imaginary, rĩu bara tũkũmĩtwara gĩkĩro kĩngĩ. Ĩ, nĩ watinda wega? Ĩĩ, nĩ ndatinda wega. Na by the way, ndarora ndona atĩ timu ya World Cup kana nĩ kĩ gĩkĩ nĩ ndũĩ ĩno ĩrerwo? Ũrauga ũhoro wĩgiĩ World Cup qualifiers? Ĩĩ, kũratuĩka mwanake wĩtagwo Austin. Austin Odhiambo. Nĩ aradropirwo. Ĩĩ, nĩ aradropirwo. Kuma kũrĩ national team, atĩ nĩ ũndũ wa nguthi. Nĩ mwanake na nĩ ũyũ na mũbira wa mũico rĩ ndathakire. No nĩ kweherio eheririo. Nĩ kweherio eheririo. Nĩkĩ gĩatũmire eherio? Kũratuĩka ena nguthi nyingĩ mũno, na hau nĩho ngũcia harĩa mũndũ ũrĩa ũranjũragia, mũndũ wĩtagwo Michael Olunga rĩ, rĩu nĩ mwĩkĩre thĩinĩ wa squad ĩno ya ũgathaka mũbira ũyũ wa World Cup qualifiers. Oh. Ĩĩ. Ĩrora ndirakĩga mũno. Ĩĩ, ndũrakĩga mũno. Na by the way, andũ arĩa macagũrĩtwo haha nĩ mũndũ ũgwĩtwo Makathĩ rĩ, aingĩ nĩ arĩa marathakire ihinda rĩu rĩrathirire, mbĩtĩka icio cia CHAN, na aingĩ nĩ athaki a gũkũ bũrũri-inĩ, koguo ti andũ aingĩ mũno maumĩte haha nja. Ona ũngĩrora ndĩrona haha tarĩ Michael Olunga, na angĩ anini mũno haha maumĩte nja, no namba ĩrĩa nene rĩ, aingĩ nĩ arĩa marathakire mbĩtĩka cia CHAN. Ta njĩra atĩrĩrĩ, no gũtiratuĩka kwĩna amwe megũthiĩ gũthakĩra mabũrũri ma nja? Mabũrũri kũrĩa Europe. Ĩno ndĩkoragwo na thĩna, ihinda rĩakinya no gũcoka magacoka. Tiga ũkorirwo wĩna injury. Ĩ, tiga ũkorwo wĩna injury rĩ, no gũcoka magacoka. Na by the way, mũndũ ũgwĩtwo Boniface Mushiri, ũrĩa nĩ winger na arathakagĩra timu ya mũbira ya Ulinzi Stars, nĩyo timu yake ĩrĩa athakagĩra gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ arĩkĩtie kwambatĩrio ngathĩ. Akoragwo arĩ mũmbirarũ na ararĩ gĩkĩro-inĩ gĩa senior private. Atuĩka koburu? Atuĩka koburu. O ndĩkaharĩri. Ĩ, nĩ makĩarĩtie na mũtongoria wa bũrũri kũrĩa, makĩmwĩra akĩrore mwanake nĩ arakĩruta wĩra mwega. Na nĩwe kaharĩri nĩ wa kĩeni. Ĩ, rĩu Ndũĩ nĩ kũrĩ andũ makoretwo magĩthaka na niĩ nĩngũmatũmĩra ibaro. By the way rĩ, Kaharĩ-inĩ wa Kieni. Ĩĩ, nĩ no no Na- na- ona ona Kanja. Ona Kanja, ĩĩ, acio othe nĩ a kuma kũrĩa mwena wa Rware, ĩni. Hĩ, okay, hena rĩu rĩ, tũroigire baino nĩ yarĩ. Baino ĩkahũrwo Juma na ĩkahũrĩrwo gũkũ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Okay. Ĩni. Na nĩ kũ designated kana andũ megwĩtĩkĩrio gũtonya kĩharo kambatie na ũhoro? Matiugĩte, matirĩ mararia ũhoro wĩgiĩ gũtonya gwa kĩharo. Matirutĩte riboti, no ngwĩciria marakũruta riboti mũno tondũ ĩno ti mbĩtĩka ĩkoniĩ mũno bũrũri wa Kenya, no harĩa rĩu mbĩtĩka ici iharĩrĩirio gũkũ. Rĩu ngagĩciria nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩnene mũno, no nĩ tũkũmenya tondũ ũmũthĩ nĩ Wednesday, tũgĩkinya Friday rĩ, nĩ magakorwo marutĩte directives ciothe iria magakorwo magĩbatara mũthenya ũcio. Ĩĩ. By the way, tondũ wanyona haha rĩ, ndĩrageria gwetha wa Mũratha. Mũndũ ũngĩhota kũnjĩra wa Mũratha atũkĩaria. Tondũ Kiambu rĩ, yatinda thingira wa Iregi. Ĩĩ, Kiambu rĩ, Na by the way rĩ, na kĩndũ ndamaka ĩ, nĩ atĩ Jeff rĩ, ĩ Jeff umĩte kũ? Umĩte Jeff kĩ- umĩte Gĩkũyũ. Umĩte Gĩkũyũ? Ĩĩ, ni Gĩkũyũ nĩ Kiambu. Haya, reke tũtare mũndũ ũngĩ. Nũngĩ umĩte Kiambu? Mũndũ ũgwĩtwo Njomo. Mũturi oimĩte Ikino. Ĩĩ, mena Njomo na Ribari. Na Baribari. Ĩĩ, acio othe nĩ a kĩanda kĩu. Ĩba Njoya aumĩte kũ? Njoya nĩ wa Mũrang'a ngwĩciria. Oh. Ĩĩ. Njoki nĩ wa Thubukia. Ĩĩ, ũcio nake nĩ wa kũrĩa Thubukia. Kwĩna mũndũ ũngĩ wa Kiambu kweli? Tũngĩgeria kũrũria. Okay, nĩ twakĩaga. Ngwĩciria acio nĩo maumĩte gũkũ mwena wa Kiambu, kaunti-inĩ ya Kiambu. Rĩu rĩ, niĩ ndauma no nĩ of course twakĩrĩtwo nĩ Kagombe. Ĩĩ, Na ĩĩ, nĩ twarĩtwo mũthenya ũrĩa na atongoria erĩga. kĩmwe tũkũritũhania na inyuĩ mũno tondũ rĩrĩ, ndatinda ngĩetha athuri, ngageria gwetha icũng'wa, ngageria gwetha kũrũria, ngageria gwetha kĩng'ara, kũrĩa ndakorwo ndirĩ na namba ya kĩng'ara mũndũ nĩ ndageria gwetha wa Mũratha, ndageria kwetha Alice wa Thika, Thika one. Andũ acio gũtirĩ mũndũ ũroya gathimũ gakwa. Rĩu rĩu ndingĩkĩhũrĩra aikia kura arĩa mwagĩtinda nao, no nginya ngĩkĩaria na atongoria. Ĩĩ, atongoria nĩo megũbataraga mũno gũtũhe marĩa magĩtinda kũrĩa. Na andũ acio matinanjĩka tondũ ngwendaga kũmũria atĩrĩrĩ, andũ 6,000 methingira wa Iregi, ndũĩ acio nĩ andũ aingĩ? Hĩ, acio nĩ andũ aingĩ. Andũ 6,000 rĩ, nĩ andũ aingĩ mũno, ona ngwĩciria kũndũ kũu nĩ kũnene mũno. Gũthingira nĩ kĩndũ kĩarie. Ĩĩ. Rĩu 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 nĩ ngwendaga makĩnjĩre atĩrĩrĩ, kwĩra tondũ kwĩna maũndũ merĩ, na nĩ wega hihi woe maũndũ. Kwĩna maũndũ merĩ harĩ andũ arĩa maikaraga Kiambu rĩ, he maũndũ merĩ mareyumĩria. O ta ũrĩa andũ a Nyandarua mangĩokire rĩ, nĩ ingĩendire kũmenya ũrĩmi wa Hampshire ũhana atĩa, na ũrĩmi wa kũrĩa Laikipia wa Ndobo ũhana atĩa. Ũngĩkaigua mũndũ ambĩrĩria kwaria ũguo rĩ, ũmwĩre kara kahũa. Rĩu Kiambu rĩ, Kiambu tũtirĩ, Kiambu nĩ, Kiambu ngwĩciria maica maitũ mothe maingĩ tũtindaga Kiambu. One, tũgĩũka rũcinĩ rĩ, tau twageririe kwaria na mũthuri wĩtagwo Njogu. Njogu nĩ mũnene wakwa. TV. Ĩĩ, ĩĩ, nĩ ngũmũmenya. Tũkĩgeria kwaria ngamũria atĩrĩrĩ, ingĩcererwo nĩ jamu rĩ, nĩ disciplinary. Akanjĩra ũbatiĩ gũikara wĩiguĩte. Nĩguo ngĩona ta kwĩna kaũndũ gume tene. Ĩĩ, ĩĩ. Na rĩ ngamũria atĩrĩ, no ngĩkiuma Inooro ũtukũ ngwĩka atĩa? Okay, tũgakĩaria. Ta rĩu no ume wega, no nĩwona wakinya harĩa Safari Park? Ĩĩ. Gwa kĩga. Ĩĩ, ũgĩũka na gũkũ Nairobi. Ũgĩũka na Nairobi. Ĩĩ, ĩĩ, nĩnyonaga ũguo. Ta rĩu iyo rĩ, traffic yarutĩtie Ruiru. Haya, ũmũthĩ rĩ, ĩkũrutĩtie, harĩa Barracks, Kahawa. Ĩĩ, tondũ mũndũ umaga na kũu kũrai, mũndũ umaga umĩte Thika ũkaga ũhiũhĩte, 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 ũgacoka ũkaninĩra mathaa mothe kuma haha Survey. Ona hera Ũkakinya Survey, na gũkũ ona gũkũ. Mũthaiga, no ũkĩambatĩra ũguo Ĩĩ, Mũthaiga. hau Mũthaiga-inĩ, hau No Mũthaiga. ũikare mathaa merĩ kuma hau. Rĩu rĩ, ngwĩhoka na nĩkĩo ngwethaga atongoria aya. Na ona maga kuoya thimũ tondũ nĩ ndĩrametha rĩ. Marĩa ngwaria nĩmo mũingĩ ũkuoya tarĩ mo. Maũndũ merĩ nĩ atĩ moigire nĩ a region. Matigacoke gwĩtagwo Mount Kenya. Maugire Kiambu nĩ nene, nĩ nene, ĩna ĩna nĩ ĩiganĩte gũkorwo ĩgĩtwo gĩtarũ. Marauga atĩrĩrĩ, kaunti ta inya rĩ ingĩharũka Kiambu, koguo ndũngĩendia kĩrĩma na wendi waku ũtamorĩtie. Rĩu nĩkĩo ngũmethaga tu kwĩna city. Ũngĩrora tiga Naikuru rĩ, gĩtarũ gĩkĩ gĩothe gĩa gatagatĩ tondũ kĩhũraga gĩthũri rĩ, gĩtirĩ na city. Eldoret nĩ gĩgatuĩka city, Kisumu nĩ gĩtuĩka city, Naikuru gĩtuĩka city. Rĩu one of the conditions andũ marera mũthamaki nĩ atĩrĩrĩ, tũtanakinya 2027 na ũtongoria wa county mũthuri ti wa Matangi atongorie mbara ĩno hatarĩ hatarĩ haro, nĩ atĩ Thika ĩtuĩke city. Ĩĩ, tondũ kuma Nairobi gũikũrũka ũguo hatirĩ city ĩngĩ hakuhĩ tiga Naikuru na gũthiĩ ũguo Gĩthumo. Gĩtarũ kĩa gatagatĩ gũtirĩ. Gũtirĩ. Nĩwona? Haya, tondũ kwĩna maũndũ mokanagia na mbeca. Tondũ ũngĩthiĩ Keno thikũ ici, ndĩrathire mũthenya ũngĩ ndĩramaka, kwĩna nginya tũmĩbuta atĩ ũgakora tũmĩbuta nĩ twĩkĩre Rami. rami. Ĩĩ. Mbeca nga cia kuma nga World Bank, nga cia kuma nakũ, wona nĩ megũkĩenda makĩratĩrĩre bara wega, matigakĩigie atĩ oro ũguo gũita kĩbiro tarĩ bara. Tũgĩthoma rĩ, hĩndĩ ĩyo no ũkorwo ndwarĩ mũciarĩ rĩ, yatuĩkaga it was an industrial town. Ĩĩ, ona twamĩthoma thĩinĩ wa social study. Social studies. Yes. Rĩu koguo rĩ, I hope ĩndũ ndakwĩra ngũmethaga no ndindirĩ yamanyita. Aguo nĩ mũgire atĩrĩrĩ, Thika rĩ ĩtuĩke town tu. Maya mangĩ nĩ maũndũ mangĩkĩarĩrĩrio nĩ express highway. Twambe twehererio gĩtango gĩkĩ haha bangainĩ, tondũ gũtuĩkaga andũ arĩa macorire barabara ĩno ĩganagwo ya mũthuri Mwai wake wa Kĩrĩ nĩ wa compromise-irwo haha gũtonya town, tondũ nĩ kũrĩ atĩ mĩako yarĩ thario nĩguo, tondũ ndũngĩrehe barabara ciothe ta ithathatũ ũke ũcitĩre Pangani nĩ ũratonya rĩ ũite ũkũmagucagia nĩkĩ? Ndũkaranyita. Na nĩma, tondũ ũngiuma ume Roysambu ũke ũkĩte ũguo rĩ, ũkaga ũnyorokete, no ciakinya haha ona mũthenya to njũkaga kĩndũ thaa 8 rĩ, ũkaga na ũkaga ũtarĩ na jamu kũu guothe, no no nginya ũrĩrũgama haha mũthaiga. Either nĩ mathaa marĩkũ kana nĩ mathaa Ona nginya thaa 5 tau irĩ ngĩngĩrĩkia kĩmwe na ngoro kwĩna ũndũ ũngĩ ngwendaga rĩ, niĩ ngoraga andũ makĩgĩira barabara ũguo bara nĩ anyite ndĩarĩ ya kũguo o ta harĩa Jomo Kenyatta tau nĩwona ũrĩa hakoragwo. Nĩkona ũrathiĩ Jomo ũgakora atĩ wĩ super highway rĩ, ndũngĩmenya nginya kwĩna university ĩtagwo Jomo Kenyatta University. No tarora KU, wĩ KU nĩ ũkuona, no ĩ bara ĩyo ũkĩhĩtũka nĩ ũkuona KU, no ũngĩkinya harĩa Juja rĩ, nĩ kabarabara kahana karũrĩmĩ kau noko karoka, ona ngakora na accident mũthenya ũngĩ na gacoke gatiki kawana mũno ke hau, na ũtuĩka mbeca icio nĩ kũrĩa ũciarirwo nĩ arũme. Na ũmenye kau nĩ gatuĩ nĩ kanyitanaga mũno hau. Kanyitana Ĩĩ, nĩ kanyitanaga. ũndũ wa kũgucia kuma na Gatũndũ na kũrĩa kuma Juja Farm. Ona andũ arĩa macokaga gũthiũrũrũka ũguo nĩ kũriginyũka na gũtuĩkaga nĩ andũ ma compromise those designs. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Nĩ ndanyita, ndanyita. Koguo rĩ, barabara ya Thika Road rĩ, ũkoraga kaũndũ kawana mũno, ngari nĩ yathũkĩra gatagatĩ, jamu ĩgacoka, ndũrĩ ũndũ ũngĩũra. So akorwo nĩ gũkũgĩa na ũhoro wĩgiĩ express highway, ona ĩno ya thĩrĩ ĩrorwo rĩũrĩro. Wanyita? Nĩ ndanyita. Tu kũrorwo atĩrĩrĩ, no nginya ũgere Thika Road. Koguo no amba wanyita express highway, ndauma na Nyĩrĩ kana ndĩrenda gũthiĩ na Nyĩrĩ, niĩ ndĩrenda kũhatĩkana na andũ gũkũ igũrũ. Koguo ndĩna attitude ya kũrĩha igũrũ. Ya kũrĩha igũrũ. Thiĩ curĩrĩ ngagwe ũkeno. Ũnyite nduo college ningĩ. Ningĩ nduo college thiĩte kana ndakinya hau ngauga niĩ ndikũgera thĩ. Ta rĩu mũthenya ũrĩa wa mũbira, tũtiũkire town na tondũ kwĩna mũbira wathakwo Kasarani, barabara ĩkahingwo, super highway ĩkahingwo tondũ kũrathakwo mũbira. Rĩu tũbatiĩ gwĩtĩkĩrio igũrũ o ta haha, tũgathiĩra igũrũ na ĩcoke ndĩgatinde ĩkĩgerio bange ĩgerio igũrũ, wakorwo nĩ kũnyita ĩnyite na express highway ĩno ĩngĩ. Ĩno ĩngĩ. Kana gũthiĩ na Rironi, kana gũthiĩ na Mombasa Road. Andũ mamũranio angĩkorwo rĩngĩ wĩna ihenya no korwo ngĩkiuma na kĩbindi tuge ũtukũ rĩ no ngĩikare jamu-inĩ o tũkĩaragia na andũ no anyita hau koguo barabara ĩyo rĩ we kwĩna andũ maranegena kwĩna ĩngĩ ĩrageraga Kiambu Road ndikũra kũmĩrũmĩrĩra no kĩratuĩka ta ĩkanjĩtwo kana kĩ no ĩyo ngwĩciria nĩ makĩaririe ũhoro wayo. Maũndũ marĩa ndakũgwetera maũndũ maigana macio merĩ ĩyo ũhoro ĩgiĩ barabara. Reke nguongerere kaũndũ kangĩ kamwe ngwĩciragia no no tondũ kwĩna andũ maranegena ĩhĩ ya kũgera Kiambu anga nĩ nganje no na andũ makauga atĩrĩ okay ĩkĩgera ĩyo rĩ ĩthiĩte anga ndiũĩ kana nĩ Ndumberi kana nĩ kũrĩa kũngĩ rĩ ya Nyĩrĩ tondũ ũmenye ĩkũgera ĩgerie andũ Garissa Road ĩhĩtũkie tware andũ Murang'a ĩikũrũke tware andũ Mwea ĩikũrũke tware andũ Sagana ĩthiĩ tu onakorwo Nyĩrĩ ĩratuĩka nĩ gũgĩitwo tondũ nĩ ũndũ wa exchange ĩrĩa ĩrathondekirwo harĩa handũ ĩgwĩtwo Chaka kũratuĩka atĩrĩrĩ ndũĩ ndũngĩtonya Nyĩrĩ ũtarĩ na bata ndũngĩtonya Nyĩrĩ ũtarĩ na bata tondũ ona niĩ hangĩkĩgĩa barabara ĩngĩ gũthungũka Nyĩrĩ thiĩ nyumĩrĩre o kũrĩa Mũiga ndingĩingĩra Nyĩrĩ. Haya ndatonya rũrenda-inĩ rwa mũnene koguo ũmũthĩ the executive tũgĩtwo nĩ president mena DP nĩ macemanirie na ambunge a itũra rĩu o tiga hihi arĩa matarakĩnyita mbaru thirikari na grassroots thĩinĩ wa Kiambu County at State Lodge na kuma kũrora maũndũ marĩa ririkana Kenya Kwanza rĩ mũno UDA rĩ nĩ yahĩtũkagĩra matũra-inĩ kwĩna nyamũ ciĩtagwo county economic charters megũkĩte kuga rĩu tondũ nĩ twakinya gatagatĩ rĩ atĩa na ta magũtongoreria gucio nĩ mũthuri ti Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa nĩ ndĩmuonire gũkiuma andũ ta kwĩ andũ marakiuga tarĩ 6,000 tarĩ ndigĩkĩũĩ no kũratuĩka nĩ andũ aingĩ tondũ ũngĩrora mbica icio gũtuĩkĩte nĩ andũ 6,000. Na ũndũ ũmwe wĩyumĩririe rĩ nĩ atĩ o mareita region tondũ marauga wĩna 1.2 million rĩ ndũngĩtukania na Murang'a Murang'a mena kĩndũ kũrĩa milioni 600,000 ũgĩtũrwo arĩa anga nĩ matatũ marĩ mbeca twakinya 900 coke wongerere ta kĩndũ hihi Nyandarua mangĩ matatũ koguo ta kuonania hihi Kiambu ĩikiri ĩna kaunti ithatũ makauga o rĩ maũndũ mao ta macio maramaface. Of course gũkiumĩra maũndũ matiganĩte wa mbere ũhoro wĩgiĩ agriculture gĩthomo infrastructure na ũhoro wĩgiĩ unemployment maũndũ macio na nĩho president akiugaga atĩ ona kũrĩ na mathĩna marĩa meho atĩ SHA no nginya ĩrute wĩra augire atĩrĩ na gĩthũngũ SHA must work and it will work. Rĩu rĩ atongoria othe rĩ matikiuma thingira iregi of course ĩkiuma atĩ 3 year report card of course makiugire 30 modern markets na matwenda gwĩthomera rĩu ndiakwĩra ngwethaga atongoria na niĩ ndĩkĩrĩ na njĩra ciakwa cia gũgĩtuĩria gũtuĩkire development history 30 modern markets thĩinĩ wa Kiambu county alone ira cost 4.5 billion shillings. Yes. Gwacoka gĩtuĩka additional affordable housing units 15,000 a total of 30 billion shillings. Nĩ gũkĩrirwo ũhoro wĩgiĩ the infrastructure wa nĩ gũtukire Thika rĩ ĩkĩharĩria nĩ ũndũ wa gũtuĩka taũni rĩ no city nĩ gwakwo kĩharo a stadium ĩna sitting capacity ya andũ 10,000. Nĩ maũndũ macio ndĩ mũira ona tondũ ndĩ mũruti wa biacara we nĩ njũĩ wĩ bourgeoisie nĩ njũĩ nĩ nyonete nĩ kĩrakwo nĩ kĩrakwo no gaka nĩ ngũkarũmagĩrĩra ũhoro wĩgiĩ completion ya Mau Mau roads in the Kiambu section na duorage ya Muthaiga Ndumberi to kwĩna andũ makoretwo magĩpendwo maheni atĩ nĩ akanjirwo kwatuĩka atĩrĩrĩ the 240 kilometers ya Mau Mau road nĩ gwakwo na nĩ kũrĩkio na ĩno ĩngĩ duo the Muthaiga Ndumberi road ya mũigana wa bilioni 22 na Northern Bypass ĩrĩa ĩtuĩkĩte allocated 20 billion shillings. Koguo maya nĩmo maũndũ marĩa magwĩkĩkaga tondũ nĩ njũĩ nawe ndũkĩagaga gũkorwo ũrĩ thĩinĩ wake nĩ nguonete maũndũ mau nĩ nĩ nguonete maũndũ mau nonga ndauma nja ũhoro aca aca ũcio ona ndageria gwetha atongoria onakorwo nĩ makĩagire rĩ na njĩra yakwa tu rĩ Njĩra ndingĩaga gũkĩona tũmaũndũ tũtiganĩte. Nĩguo nĩguo. Tukĩra mwĩhoko na rĩrĩ, Ehe. Murang'a nĩ marĩgĩtwo makĩria maũndũ mao, Rware nĩ marĩgĩtwo, Nyandarua nĩ marĩgĩtwo, na arĩa angĩ matũra o andũ makĩarĩrĩria ũhoro ũkĩmegiĩ. Rĩu rĩ, nĩguo tũikĩrie rĩ, Ehe. Nĩkĩ wĩna kĩo mwena ũcio? Haha ndĩna kĩndũ gĩtagwo Wigo. Wigo rĩ, nĩ mũtambo wa kĩrĩu wa ngari wa gũtwara mũndũ harĩa arenda, ũrĩa wĩna matereba maigĩrĩrĩkĩte mũno makĩria, ona matereba mena experience ya kũigana. Hihi nũ wĩhokeire andũ arĩa we mwene wendete? Nũ ũcio wĩhokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru? Nũ ũcio wĩhokete agũkuĩre indo ciaku? Nũ ũcio ũgũtwaraga wĩra-inĩ, kĩwanja-inĩ kĩa ndege, ona kana gũgũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa wĩ mĩhang'o-inĩ yaku ya o mũthenya? Wigo rĩu nĩ tũrakũrehera kĩndũ gĩtagwo Wigo. Nĩ njĩra njega, thũrime na njĩhokeku ya ũkui, na ĩna matereba mena ũigĩrĩrĩki mũno makĩria. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers arĩa maraheo, arĩa mara, customers arĩa marathiĩ na Wigo nĩ marakorwo makĩheo cashback rĩrĩa mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo. Download Wigo kuma Play Store ona kana App Store, na ningĩ no ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ 20425 onawe kuona ũcamba. Wigo, let's go. Na ningĩ nĩ ũndũ wa mbeũ njĩthĩ na arĩa mendete kũigĩrĩra, anake thikũ ici nĩ makoretwo makĩrĩa mbeca nyingĩ mũno nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kũgerera mĩthako ngũrani. Gũkũ gwa shabiki.com, rũthiomi rwitũ rũkoragwo rũrĩ rwa ũhotani mũnene wa mbeca na kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya andũ. Igĩrĩra beti yaku ciaku maita maingĩ o ũrĩa ũngĩhota kwa Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crash ona kana Aviator, onawe ũtuĩke mũhotani. Gũthaka nĩ ũndũ mũhũthũ makĩria. Download app ya shabiki.com kuma gwa Play Store na kana App Store, ũthake o rĩu na wĩhotanĩre mamirioni ma mbeca. Gĩũthi gĩkĩ no gĩgũkuĩre meciria, ũthake na ũigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtiagĩrĩire mũndũ wothe ũtakinyĩtie mĩaka 18, na shabiki.com nĩ ĩramatagwo nĩ BCLB license number PG 0001082. Ningĩ kũrĩa kwa MyMobi, rĩu tũrorete mũico wa mweri wa kanana wa mwaka ũyũ wa 2025. Rĩmwe maũndũ rĩngĩ nĩ makoraga mũndũ ma hi na hi, hihi mwana akarwara, ũkagĩa thabarĩ ya hi na hi, ona kana ihinda rĩa kũrĩha nyũmba rĩgakinya na ndũrĩ na mbia. Angĩkorwo nĩ wandĩkĩtwo nĩ thirikari, rĩu tega gũtũ gwaku wega, tondũ rĩu tũrenda gũgũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia naihenya cia gũtangĩkĩra mabataro maku rĩrĩa rĩrĩa ũrabatara kũgerera MyMobi. MyMobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti a wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo cia hi na hi thimũ-inĩ yaku ya guoko narua na mĩtũkĩ. Gũtirĩ maratathi, referrals, payslip ũrabatara nĩguo ũheo ngombo. Kĩrĩa ũrabatara nĩ thimũ yaku tu. Nĩ ũraheo ngombo cia hi na hi cia nginyagia ciringi 20,000 iria ũrarengwo mũcara-inĩ waku wa mweri ũcio ũrũmĩrĩire. Ũguo nĩ kuga atĩ woya mweri ũyũ wa kenda tũrorete, ona kana mweri ũyũ wa kanana ũkarengwo mũico wa mweri wa kenda. Angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system rĩu ndũgathĩnĩke rĩngĩ, amu kĩrĩa ũgweterera no mweri ũmwe tu ũgathira na mbeca ciaku ikarengwo, igakorwo ikĩrengwo. Bata nĩ atĩ ũkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari na MyMobi inakusort. Kwĩyandĩkithia nĩguo ũheo ngombo ici cia hi na hi kũgerera MyMobi Civil Servant Emergency Loan, ũrabatara tu kũhũra star 531 hash ũkeyandĩkithia rungu rwa ndagĩka ĩmwe tu. Ũgwĩtio rĩtwa rĩaku, payroll number, ona kana namba yaku ya wĩra-inĩ, ona kana kĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri. No wĩyandĩkithie ihinda o rĩothe kũrĩ ũtukũ, wikendi, ona mĩthenya yothe ya thigũkũ, mbeca ikĩingĩra thimũ-inĩ yaku o rĩo. Marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie mũno makĩria, mwĩnarengwo kuma mũcara-inĩ waku wa o mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. MyMobi, amũkĩra mbeca cia naihenya, hũra star 531 hash o rĩu tũkũsort na MyMobi. Rĩu rĩ, nĩguo tũikĩrie rĩ, Ehe. He kaũndũ tũrarĩ twarie mũthenya wa ira. Ĩĩ. Na maũndũ macio tũgũkĩaria na Njethi wa Kabui tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya. Nĩguo nĩguo. Ĩ, twambe tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya. Bingy man say come. When Selassie I call you, you must come. Leave out of the slum and come. Hurry up and come. Hurry up and come. Hurry up and come. 'Cause Babylon done. Hurry up and come. Hurry up and come. Hurry up and come. 'Cause Babylon done. not in Babylon. Mount Zion is I home, and I say any day from now, I and I didn't know. Calling on Rasta man, no more will I and I roam. Hurry up and come, hurry up and come, hurry up and come. 'Cause Babylon done. Hurry up and come, hurry up and come, hurry up and come, 'cause Babylon done. From England straight to America, even down here in the valley of Japasica, Japan straight over to China, fire burn the all slave master. In a Babylon there's a disaster. Well, I can't get no food nor no water. Get up and come, get up and come, get up and come, 'cause Babylon done. Hurry up and come, hurry up and come, hurry up and come, you know, sister Babylon done. Like a fallen leaf that fall into the stream one day, well, I say, so is a Babylon. Selassie gonna wash them away. And for all the heedless thing they've done, now them a go get them pay. Get up and come, get up and come, get up and come, 'cause Babylon done. Hurry up and come, hurry up and come, hurry up and come, 'cause Babylon done. Jah promised to strengthen the weak and give sight to the blind. Don't matter what their oppressors do, in this year Armageddon time. Yes. Rasta is here to conquer all trials and tribulations. So pack your little grip and come, let's leave out of Babylon. Get up and come, get up and come, get up and come, 'cause Babylon done. Hurry up and come, hurry up and come, hurry up and come, 'cause Babylon done. I home is not in Babylon, Mount Zion is I home, and I say any day from now, I and I didn't know. Calling on Rasta man, no more will I and I roam. Hurry up and come, hurry up and come, hurry up and come, 'cause Babylon done. Hurry up and come, hurry up and come, hurry up and come, 'cause Babylon done. Say from England straight to America, even down here in the valley of Japasica, Japan straight over to China, say fire burn the all slave master. In a Babylon there's a disaster. I can't get no food nor no water. Get up and come, get up and come, get up and come, 'cause Babylon done. Hurry up and come, hurry up and come, hurry up and come, 'cause Babylon done. Hurry up and come, hurry up and come, hurry up and come, 'cause Babylon done. Say now, come, hurry up and come, hurry, hurry up, come, hurry up, hurry, hurry up, come, hurry up and come, hurry, hurry up, come, hurry up, get up and come. Ay, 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 ay. Mutumia wakwa nĩ mũkuhĩ anginyĩte hau haha ũguo. Birthday yake ya July ndĩrathiĩ ndĩramũgũrĩra karatũ, ndĩroka ngenete, ndĩrakĩhe Wambũi karatũ, araingĩra bedroom, ndĩramweterera, ndĩramweterera, ndamũria Wambũi karĩ kĩ? Ndĩrona aroka atarĩ mũkenu aranjĩra karatũ gaka nĩ karahihinya. Ndĩramũria Wambũi kawĩkĩraga kĩratũ namba cigana, na nĩ njũĩ andũ arĩa akuhĩ mekĩraga kĩratũ namba 4, angĩkorwo wĩ mũkuhĩ wĩkĩraga kĩratũ namba 8 nĩ ũkwenda mahoya. Koguo tiarĩ kũgũrũ kwarĩ kĩero, no kĩratũ kĩerũ gĩothe nĩ kĩhihinyaga mũndũ. Kĩra kĩratũ Monday, ĩkĩra kĩratũ Tuesday, gĩtigũkũhihinya. Ĩkĩra kĩratũ Monday, ĩkĩra kĩratũ Tuesday, gĩtigũkũhihinya. Nĩ ũramenya ndũngĩthiĩ mbata ũgũre kĩratũ namba 8, angĩkorwo wĩkĩraga kĩratũ namba 4 no ũkorirwo wĩ mũgũrũku. Mũndũ agũraga kĩratũ gĩake nakĩo wekĩra maita maingĩ maita maingĩ maita maingĩ, kĩratũ gĩgeka atĩa? Gĩgakũigana. Ĩkĩra kĩratũ Monday, ĩkĩra kĩratũ Tuesday, gĩtigũkũhihinya. Ũhiki ũyũ wanyu mwerũ ũhana iratũ njerũ. Mwahota kũgiana, mwahota kũgiũrana, atumia aya mangĩkwĩra ũrĩa managio, makoha mĩrigo, makora, magekinyia ngĩti-inĩ, magecokia, makamenya mathiĩ na mbere gwĩkĩra iratũ ciao. Ĩkĩra kĩratũ Monday, ĩkĩra kĩratũ Tuesday, gĩtigũkũhihinya. Ĩkĩra kĩratũ Monday, ĩkĩra kĩratũ Tuesday. Nĩ ũramenya nĩkĩ mũtumia ũcio oimire kwanyu ũkĩaga wa hau hanyu nja ũgĩthiĩ? Nĩũĩ nĩkĩ? Do you know why? Tondũ kwanyu gũtirĩ iratũ. Ĩkĩra kĩratũ Monday, ĩkĩra kĩratũ Tuesday, gĩtigũkũhihinya. Nao arĩa iratũ ciao ciatarũkire cigĩteo nja, cikiurĩrwo, cikĩhĩa nĩ riũa, cikĩhana yu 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 yu. Na atumia arĩa matũraga maigaga bubu yu yu yu, oi nĩ ũyũ nĩ ũyũ yu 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 yu. Nĩnjũĩ iratũ, nĩnjũĩ bundi wa iratũ etagwo Jesus, etagwo Jesus. Ĩkĩra kĩratũ Monday, ĩkĩra kĩratũ Monday, ĩkĩra kĩratũ Tuesday, gĩtigũkũhihinya. Ĩkĩra kĩratũ Monday, ĩkĩra kĩratũ Tuesday, gĩtigũkũhihinya. Amen. Mũthuri atigaga thome wake ũtarĩ mũhinge, ũcio ũtacokagia guoko na thutha kĩrĩa gĩthĩgĩi, ũrĩa ũtaicoagĩria anake ake mũtitũ njũgũma, kana rekererie ciana na maiyo ikĩrĩo nĩ iti. Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai, tarĩ gĩtong'oe mĩndũ ĩhuragwo manoma nĩ Ngai. Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai, tarĩ gĩtong'oe mĩndũ ĩhuragwo manoma nĩ Ngai. Ayaya. Kiugo sawasawa nĩkĩrĩra ithimo ndagĩtumũka, rũĩ rũkoina thakame rĩa ndwara-inĩ cia ihinga, na ikarũrũngana ciaice kĩrĩma wũi-inĩ tuoerwo, na kĩrĩa kĩrimũ akoiga kabaguo mũngũrũri athire. Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai, tarĩ gĩtong'oe mĩndũ ĩhuragwo manoma nĩ Ngai. Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai, tarĩ gĩtong'oe mĩndũ ĩhuragwo manoma nĩ Ngai. Baba, atumia megothokaga wĩkuo. Saya. Ici cionja cirĩ gwa gĩkũyũ gĩtũguna nakĩ, na tiria ciĩragwo nĩ wendi wa Ngai tũkiuga kumio, nĩ athuri gũtharia thikira na ngo cigatwo nĩ aka. Inda nĩ rĩũku gĩkũyũ mũrie nũ ũrĩ nja nyume. Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai, tarĩ gĩtong'oe mĩndũ ĩhuragwo manoma nĩ Ngai. Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai, tarĩ gĩtong'oe mĩndũ ĩhuragwo manoma nĩ Ngai. Na ngeithĩria Maritha Nĩngawa. Ndemethie ndoiga tũthiĩ Masaku tũcarie mũthoni, Kabete koiga atĩ nĩarĩ kamũtĩ matiĩrĩanĩra, Mĩtumĩ koiga ndũthiĩ gathĩni nĩngũgĩa ng'aragu, Gakunya maiga ngamenya nyũmba nĩyatũkanire. Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai, tarĩ gĩtong'oe mĩndũ ĩhuragwo manoma nĩ Ngai. Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai, gĩtongo ĩbĩndũ ĩhuragwo madomba nĩ Ngai. Njoiria ndĩani cingĩenda kũgerio nĩ gwaku baba, cianyua cigatenake kuma ithore na rũthanju. Rĩangĩ makauna mwena wa ciari tũkoiga nĩ sawa, mbeca nĩ ciethwo no itikanaingĩhe cikaga wa kũrĩa. Ngai tũrangĩre tũrĩa ngoriai, tarĩ gĩtongo ĩbĩndũ ĩhuragwo madomba nĩ Ngai. Ngai tũrangĩre tũrĩa ngoriai, tarĩ gĩtongo ĩbĩndũ ĩhuragwo madomba nĩ Ngai. Yaya Lekawa Rwaka Mũngĩenda kĩrĩra Gĩkũyũ ndamũhe tondũ ndirĩmo, na mũngĩenda rathikoro no mũnjigue nĩ Ngai kwenda. Mũrĩanagĩra na hinga irona mũrĩmo wa iria, mũgacokanĩrĩria oro gatumuka werũ wĩngi. Ngai tũrangĩre tũrĩa ngoriai, tarĩ gĩtongo ĩbĩndũ ĩhuragwo madomba nĩ Ngai. Ngai tũrangĩre tũrĩa ngoriai, tarĩ gĩtongo ĩbĩndũ ĩhuragwo madomba nĩ Ngai. Wamsa na Promise Wayune Njamba cia Koyoge. Mũrĩa Gĩkũyũ mwanyuire kĩrũma no wa mĩtaro, ũrĩa wakĩrore ciana cia airĩtu citikanarue, mũgakwĩyũga na mwĩre guka ĩya nĩtuĩka, kĩmera tũgũthiĩ mũgatigĩrĩrwo mũtitũ warari. Ngai tũrangĩre tũrĩa ngoriai, tarĩ gĩtongo ĩbĩndũ ĩhuragwo madomba nĩ Ngai. Ngai tũrangĩre tũrĩa ngoriai, tarĩ gĩtongo ĩbĩndũ ĩhuragwo madomba nĩ Ngai. Ĩni rũu nĩ rwĩmbo rwa mũthuri ti John Demetrio, na nĩ tũkoretwo tũkĩaria maũndũ maingĩ mũno. Ngeririe gũkĩnyita Njathi, ngwĩciria anga Njathi nĩ aranakĩnoga mũno mahinda maya, na ũrĩa ngakĩmũnyita no nginyagia rĩu tũgagĩkorwo tũgĩkĩaria nake mahinda matiganĩte. Ndamwona ũrĩa akanjĩra ningĩ anga nĩ nĩ akĩhu ngoraga anga ningĩ nĩ agĩkomire. Rĩu kĩkĩono thiĩ ũkĩoe thimũ ĩyo ĩngĩ ĩrakĩhũrwo rĩu. Tũkĩrĩ oho ningĩ kwĩna maũndũ tũkoretwo tũkĩaria mũno, ndeto ciĩgĩmaine na mabuku marĩa marathoma tondũ ciana nĩ icokete. Ngwĩciria macio nĩ maũndũ hihi tũrĩgĩikarĩra thĩ o kwenda kũrora mabuku marĩa maragĩthomwo nĩ ciana citũ, na nĩ makĩrĩ maingĩ maũndũ matiganĩte, na nĩ njũĩ ona nĩ ndakũhota gũkorwo ngĩkĩnyita Zack. Zack, wĩ mwega? Wĩ mwega mũno irutwo ihũra gũtindia iganjo na thayũ wa mwene hinya. Ĩĩ, kũroka na kũrara. Ĩĩ, mũndũ witũ, tondũ ũkaga kĩroko na ũkoma ũtukũ, ũkomaga rĩ? Ũkomaga rĩ? Rĩrĩa ngathiĩ, rĩrĩa tũgacemania na mũthamaki, to we nĩ njũĩ wa mbere ndiũĩ kana nĩ wĩtĩkĩtie kana kwĩ Ngai rĩ. Ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩ thũmbĩ yakwa nĩ ĩgakorwo ĩrĩ nene gũkĩra ya Wangarĩ Benjamin. Wĩkĩũcagia. Na Kamau akagwetha, tondũ rĩu Kamau akagwetha tondũ wa ngogoyo na kĩrĩa na atitirĩ rĩu ta cia gĩthĩnji igakorwo ta cia gĩthĩnji na cia Jehu igakorwo ciĩ mĩcumaa. Nĩndĩharĩirie kũruta thĩnjo kĩrĩa gĩothe Benjamin Wangarĩ mena Kamau akagĩtha marĩire gĩaku nĩ ngũrĩha. Acio rĩ. Acio gũtirĩ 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 thĩnjo, acio gũtirĩ thĩnjo kana ihaka rĩngĩhoreria mbara. Athuri acio ngwĩciria gĩikaro kĩrĩa mũgatigwo mũrĩ atatũ nyũmba rĩ, ndigathumbũrana na mbara. Atha ici nĩ wega nĩ gũkĩigua nĩ watinda wega. Ĩĩ, ndatinda wega mũno, Zack. Na Gordon arĩ oho wega. Ĩĩ, ndĩhotire na ũru ndĩ haha. Mwanake arĩ oha, ndamwĩria atĩrĩrĩ, ndagakĩhithage mũno, kwĩragwo atĩrĩrĩ, wathi wakũra ongagĩrĩrwo ũngĩ. Ũngĩ. Wathi na nĩ wathi warĩ kĩ? Ngĩkĩũĩ mũno mũno mũno. Andũ arĩa mathikĩrĩria nĩ wega mamenye wathi wakũra wongagĩrĩrwo ũngĩ, kuga mũguĩ waiguĩ marĩ nĩ wekĩragwo ũrogi harĩa mũguĩ-inĩ harĩa mũthia-inĩ rĩ, ũrogi ũcio nĩguo wetagwo wathi. Wathi ũngĩathire ũkũũre, ona mwaratha mbogo kana mũrathe tũnyuru, mũtingĩnyita. Rĩu wathiĩ gũkũra kwaga hinya nĩ wongagĩrĩrwo ũngĩ nĩguo ona mũngĩratha mbogo, agũria kana ngondi, mũgĩkũyũ nĩ arĩa ngondi mũno, na nĩ ngondi andũ matirĩ mamenya ngondi nĩ kĩ. Watũkĩria nĩ ũkũmakia andũ. Ngondi nĩ wild beast. Harĩa angĩ maciĩtaga bongoe. One nyamũ icio muona igĩkĩra rũĩ rwa Mara kũrĩa ũkabi-inĩ rĩ, nĩ waigua mũgĩkũyũ akiuga, "Eh, reke ngwĩre, anga sijui anga ngondi werũ-inĩ, anga nĩ kũgwa, ndũkagwa rũriĩ ta ngondi." Na wamenya ĩciaragwo ĩgĩthiaga. Ĩ nĩtikĩigua ũkagwa rũriĩ ta ngondi we, tondũ rĩu ũgwati ũrĩa ũkoragwo thutha wa nyamũ ĩyo rĩ, ĩciaraga ĩgĩthiaga, na yaga maĩ ĩringaga thĩ ĩkarĩo nĩ hiti. Takorwo nĩ ũhoro mũnene mũno na nĩ ndagĩkwetha mũno, na tondũ nĩ njũĩ nĩ ũrĩ interest Kiambu ndinagĩkuona, onakorwo niĩ ndinagĩtwo, no nĩ njũĩ onawe no korwo ndũnagĩtwo. No tũtanatonya maũndũ macio, mũndũ wakwa rĩ, harĩ andũ maratinda makĩnjegeka, no tu noguo wĩra wa mũico ũrĩa ngũmarutĩra wa mabuku. Ĩĩ, na nĩ njĩtĩtie mũno ibuku, na nĩ ngwendaga gũkũria tũtanambĩrĩria gĩathĩ ũmũthĩ. Ibuku andũ maretereire tarĩ ndini mũthenya wa ira. Na hũrĩirwo thimũ nyingĩ mũno ũmũthĩ kũũria ko ũtanoka hoya ibuku, na nĩ ũratũmenyeretie. Na akĩmoria ũguo, mwaigua ihiga rĩa cumbĩ nĩ rĩaigagĩrwo hiti, mwĩciragia nĩyo mũthenya. He kaũndũ njendaga Ndĩrenda kũnete ũreke ngũcamaraicĩre nĩguo ũrĩa ngũkwĩra rĩ. Andũ nĩ manyotete mũno. Ndũgekĩre andũ kĩnyiria itanaria. Wa mbere tũgwĩte atĩrĩrĩ, Kĩnũthia, harĩ mũndũ wĩna mwana form 3 na form 4 rĩ, ona ndagatinde agĩthikĩrĩria Kĩnũthia kana Waihũra. Aca. Nĩ orie mwarĩ kana mũriũ nĩ mabuku marĩkũ arathoma. Ĩĩ, nĩguo tweranire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Mathiĩ open day, mathiĩ gũcerera, mathiĩ morie, tondũ tũrauga ũhoro wĩgiĩ mabuku marĩa marekwo kuma 2020 nginya 2026, iraria ũhoro wa themes ici, ũhoro wĩgiĩ abuse of power, hypocrisy, people's protest. Ana andũ ndĩrenda gũcokeria maratinda makĩngũngĩra nĩ ũndũ wa gũthoma mabuku, rĩu ndĩrenda kũmacokeria: use of art and symbolism, civil disobedience and soft power awakening. Na soft power awakening nĩ ĩrĩa ĩragĩũka na ũhoro wĩgiĩ technology. Ĩĩ, soft power awakening, tondũ we are used to hard power. Ĩni. Na hard power nĩ kuga the use of brute force. Na the generation ĩreciria atĩ me hamwe na Gen Z tech ndĩma-address, to no mage knowledge. Nĩguo. Maratũmĩra kĩndũ kĩretwo non violence. Non violence, kũrĩ arĩa mahotire kũhutania na mabuku rĩrĩa ndũĩ kwĩna mũndũ agathoma hĩndĩ ĩrĩa abatiĩ gũthoma, kana agathoma ngumbaru ta ũrĩa ũracokire watho. Ĩ ndũĩ rĩu, ndũĩ rĩu hau no ngwĩre ũrĩa ngwenda na gũtikĩrĩ kũndũ gĩkĩndwara. Mũndũ witũ ko ũrenda kũnyanĩka na ndĩci. Wega waku no kĩndũ kĩmwe atĩ ndũna gwĩtwo mathomo ma maheni. Ĩra nĩ kĩndũ kangĩ. Aja aja, kĩrĩa ndakenia nĩ atĩ mathomaga na kaikai, koguo nĩ kuga mũhappy rĩu rĩ. Tũigĩte ndũkandengũra. Acha acha, ndiagũtengũra thoni, ndiagũtengũra wega mwena Kĩnyua. By the way, Senator Kĩnyua nĩ arĩkirie cukuru. Nĩ Kĩnyua mama na marũngũ ta kĩgwa. Athomaga mathiĩ recess. Na ndi Na nga thimũ yaku nĩyo wakĩrũthia. Mĩeherie bluetooth angĩkorwo ĩ bluetooth, kana we mĩige tu hakuhĩ na gũtũ nĩguo tũhote kũiguana wega. Rĩu Halo. Nĩwanjigua? Ĩ ndakũigua no nĩ kwendwo ũmĩkuhakuhĩrĩria nini. Na korwo wĩ ngari-inĩ ũikũrũkie tu icicio hanini nĩguo network ĩkĩhunjia ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩguo nyuma handũ ngari. Ĩ nduona nĩ ndĩrame nona ona niĩ ndĩ thĩinĩ wa ũgĩ. Nĩ warũrire ndiĩ ndakorwo na ngari kuma tene. Rĩu tũkwendaga gũcamaraicĩra andũ atĩrĩrĩ harĩ andũ acio na tũtikwenda kũmera atĩ kũmekĩra mwĩhoko atĩ tondũ mathomagĩra mabuku tondũ ndakwĩra ũhoro wĩgiĩ mabuku thĩna waku na niĩ tũngĩthoma nĩ tũkũgucĩrĩria andũ arĩa athomi na mũno mũno ti aciari nĩ andũ arĩa mararuta wĩra ũcio arĩa marĩ thĩinĩ wa university na kũrĩa kũngĩ na twahota kũgwa mũno tondũ tũtirĩ na mahinda ma gũthoma tondũ rĩu no twĩkĩrie plot no tũkwenda kwĩra andũ atĩrĩ nĩguo hihi tũingĩre marĩa ngũgwĩtagĩra. One wa counter literature kwĩna the fathers of the nations Paul B. Vita of course otoguo tũrakĩgweta gũkĩrĩ na themes iria ikĩrĩ ho na kwĩna soft power, kwĩna people's protest, hypocrisy and abuse of power, kwĩna the Samaritan twathomeire andũ haha the themes iria ciakĩrĩ ho ciarĩ people's protest, civil disobedience, soft power awakening, ĩyo nĩ ũhoro wĩgiĩ technology. Kwĩna apartment of owls nĩtwamathomeire, Adipo Sidan na ĩkĩrĩ na themes irĩkũ, ĩna themes cia abuse of power, hypocrisy and symbolism. Kwĩna a silent song and other stories edited by Godwin Siudu na ĩkĩrĩ na themes iria ikĩrĩ ho. Kwĩna wa mbere hypocrisy, people's protest, soft power. Nataka kũmera hau silent song. Nĩwajigua? Ĩĩ ndakũigua. Kũmera hau a silent song and other stories rĩ. Ĩĩ. Literature ĩyobagwo high school ĩyobagwo in three categories. The first category ĩkoragwo ĩ novel. Nĩwe wagweta Fathers of Nation. Ya kerĩ ĩkoragwo ĩ play. Ĩĩ. Nĩwe wagweta Parliament of no reke ngwĩre andũ makenirio mũno nĩ Parliament of bunge ya ndundu. Acha tiga hau tiga ũtinda ũgĩcũga mũno hau. We nĩ ũkũnjũkĩrĩria kĩrĩa. Nĩ njũĩ nĩ hagũkenia mũno no tamba ũtige kwa ihinda rĩrĩ kuo ũmũthĩ tiga tu. Category ya gatatũ rĩ. Wagweta a silent song and other stories. Category ĩyo ĩtagwo anthology of short African stories. Anthology kana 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 msururo wa hadithi nyinginezo. Unaona nĩ tũrũgano tũceke twĩna themes nyingĩ mũno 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 mũno. Rĩu karũgano kamwe twathomete hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgĩthoma Mayai Waziri wa Maradhi, karũgano kamwe rĩ getagwo andũ mararirikana tondũ Mayai Waziri wa Maradhi no karũgano. Koguo ngwendaga kũhimiza mabuku makoragwo me category ithatũ. Nĩ kũrĩ novel, ũrie mwana waku marathoma novel ĩrĩkũ, na ĩkoragwo cirĩ igĩrĩ. Ĩĩ. Ũthure ĩrĩa ũkwenda. Ĩni. Ĩyo ĩngĩ nĩ Artists of the Floating World. Yes. Nĩ Kazuo Ishiguro. The themes use of art and symbolism, soft and soft power. Yes. Tucoke tũthiĩ cia Gĩthweri kwĩna Bebea Timothy Moriasi. Yes. Ĩkĩna themes cia abuse of power and civil disobedience. Kwĩna ĩngĩ Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyinginezo. Kwĩna The Plot wa mbere ĩkĩrĩ ho themes hypocrisy, people's protest and soft power awakening. Ũngĩrora maũndũ macio mothe Jack na ngu atĩ ngu za njandi ndiũĩ ngwĩciria ayo nĩo arĩa maragĩthomithia nĩ Clara Momanyi. Kwĩna the themes use of art and symbolism and soft power awakening. Ũngĩrora maita maingĩ kĩnuthia nĩguo tũtirihe nĩguo tondũ tũtirĩ na thirĩ wa atĩ no nginya tũthomere andũ. Wa mbere nĩguo tũ agree nawe ũguo wa mbere andũ tũmabatiĩ kũmenya atĩ nĩguo ndarĩkia ndĩmene. Ithuĩ tũthomaga twĩnayo tondũ nĩ mwago nĩ tũkenaga tũiguaga wega tũgekenia no harĩ gwĩkenia rĩ tũgeciria mwago waku na niĩ nĩ tũkũgana na andũ arĩa angĩ. Nĩguo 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 tũgaĩrĩra andũ meciria mau nĩ gĩkeno kĩu na mwago ũcio. No tũkiuga atĩrĩ tũrakinyirie hanaĩ andũ andũ atĩ andũ magakia irathi rĩu angĩ kuma harĩa tondũ ithuĩ tũngĩgũcoma tarĩ plot. No nĩ ũrakera Benjamin Wangari mũno tondũ Benjamin nĩ anjĩraga literature has indelible mark in the lives of a society. Na ko nĩ Benjamin ũrorie tũngĩthomaga o mũthenya mũthenya. Rĩu reke ngũtĩrie nĩguo ngĩkwĩre. Koguo final thought nĩ atĩ collection ya mabuku maya mothe rĩ ĩronania ũhoro wĩgiĩ resistance and transformation and justice. Nĩguo, especially justice. Ũhoro wĩgiĩ the knowledge, fathers of the nation na nguu za jadi. Yes. Technology nĩ the Samaritan. Yes. Culture and storytelling nĩ mapambazuko and artist and silent song. Kwĩna non-violence defense kĩrĩ kiugo kĩa bebea na parliament of owls. Thimũ ya mapambazuko auga nĩ ĩrĩkũ? Ndũĩ nĩ culture na storytelling. Culture and storytelling. Yes. Nĩ ma tondũ mapambazuko gĩkiugo kiuga nĩ dawn. Ĩni na nginya rĩu the silent na ĩretwo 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 silent song. A silent song. Ĩĩ, na the echo ĩno ĩra echo kĩ the idea where soft power meets collective consciousness, ũhoro wĩgiĩ the people become an unstoppable force. Yes. Ngwĩciria we nĩwe rĩu ndĩrageria kwarĩria rĩu kũgeraga atĩrĩrĩ, rĩu maya rĩ, maya rĩu ti maũndũ tũngĩnogia mũndũ andũ mũno no maigue wega, no nĩ kũ require energy nene ya gũthoma na kwaragania meciria, no tũkwendaga gũtigĩra andũ kũmera atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio wĩna we menyaga mwana waku arathoma kĩ. Okay, nĩkĩ arathoma, tondũ wahota gwĩciria tu no thirikari arokerera, ĩ we mwene mwana ũcio oka mũciĩ. No, it's a holistic transformation of society, politics, religion, na ciana ici nyingĩ Gen Z rĩ, ũrakana nĩ cingĩra makanitha na ikamahũra. Magĩthiaga na mbere kanitha na makauga marekwo ndagĩka 5 moige mauge ũrĩa mekwenda. Exactly. Na ningĩ tondũ ciana ici ciĩna access na information na internet nĩ yabloire thĩ rĩ, pastor ahota gũka kũhunjia igũrũ rĩgiĩ atũmwo 5 mwarimũ naĩ, akĩgweta Paul the Apostle, akiuga arĩ mũhũri wa mũbira, mwana mwĩre nĩ maheni. Ĩni. Nĩ athomete akona Paul was a tanner. Na Paul was a Greek who had converted into a Roman soldier and had been trained as a lawyer by one of the Greeks' most legal scholar wetagwo Gamaliel. Rĩu mapasta maingĩ tondũ hihi matirĩ maigua rĩ, akambia nĩ agwĩtia mwaki na igũrũ acine mwana. He ũrekire ũguo ĩ, to ndiĩrĩgĩte gũgũthekia ĩ. By the way, niĩ mĩaka ĩrĩa ngũikara thĩ nĩ ya gũtheka. Ĩrĩa yakara. Mũndũ nĩ twagirĩka mũno, nĩ twagirĩka mũno mũhuro wa rĩu tũcemanagia na ngurunga-inĩ gũcakaya tu. Nĩ matũcaĩte tũkamunyaga. Rĩu gwekire ũguo ĩ, rĩu tawe rĩ, tarĩu of course tarĩu ningĩ kahingũra kĩũngano. Nĩ njũĩ nawe nĩ ũkahingũra. Na maita maingĩ kĩũngano gĩakwa nĩ ũgokaga kũhunjia. Tondũ rĩu meciria maitũ na rĩu gũgwĩka ũguo, rĩu mũndũ ageta wa wakine wake ahunjie. No nake rĩu mwene kĩũngano rĩ, ũyũ mũtabarĩri wa igongona. No mwene kĩũngano. Kwĩna mwene kĩũngano na rĩu mũrata, rĩu kwa mũhiano rĩu we ume kũrĩa Kĩnyona, rĩu ũke ngwĩtĩte kĩũngano gĩakwa gĩrĩrĩ kĩa ndaraca. Okay. No tondũ tũtikũra gũthiĩ kũndũ ta kũu rĩ, makoya kĩrabu kĩmwe ici icio tonga gũkũ igĩthakagwo golf na kĩ, na iria igĩthiaga andũ magĩa tũnyamũ twao. Rĩu njamba ĩgĩkĩhoya na rĩu ĩgĩcoka ĩgĩta mwene kĩũngano. Rĩu mwene kĩũngano nĩ ũrĩa aihũrĩtwo nĩ roho ĩtagwo Jathiba. Na ũngĩririkana kabuku getagwo Masaibu ya Ndugu Jero, nĩ karĩ na nyamũ ĩtagwo Jathiba. Ndĩraririkana. Jathiba nĩ roho wĩho ũtamenyekaga kana nĩ wa ngoma kana nĩ wa Ngai. Ĩkũhaga gatagatĩ-inĩ. Okarĩ. Rĩu ndakĩrĩkia na hunja na ndagĩka motorai. Rĩu mwene kĩũngano agĩũka. Rĩu handũ ha oya microphone, ndũ magũka na microphone ici. Oimĩra gũkũ thutha akĩhaica igũrũ wa metha. Akĩhoithia ndagĩka 45. Andũ nginya makĩhingũria maitho. Ĩrĩ makĩratararĩka na nyama. No tondũ no icio ingĩ nĩ ndĩkũhe ũrĩa gwathire tondũ ndekĩhĩtũkĩire gwa thuri. Icio ingĩ ndĩkũhe. Anyway, kĩndũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, so nĩ ngwenda twaga summarize tondũ andũ nĩ matĩ makĩhe mabuku tũthomagĩra. Ngwendaga kũmera atĩ mabuku nĩ kĩndũ kĩritũ mũno tondũ twĩ nawe nĩ tũkũigwo ngathĩ-inĩ Hihi tũtekũhota gũgũkenia arĩa ogĩ, tondũ nĩ mabuku mamwe ta maya nĩ matindĩkĩtwo thĩinĩ wa universities, marathomwo nĩ arĩa marathoma gĩthweri na gĩthũngũ. Rĩu tũngĩũka haha tũhane tarĩ itherũ rĩ, nĩ tũkũrakaria acio mena kũ. The only thing my idea was nĩ atĩ mũndũ wothe wĩna mwana wa form 3 na form 4 nĩ amenye ciana ciake irathoma kĩ. Tu arĩa marĩ thirikari-inĩ, nĩ wega ona rũhonge rwa NIS na intelligence makoragia atĩrĩrĩ, nĩ mabuku marĩkũ ciana irathoma? Nĩ makoragwo moĩ, no hihi makahũthia. Makahũthia. So to gũtigĩra tu atĩ o ministry ya warutaga wĩra ya education, nĩguo tũtikareherwo. Ta rĩu nĩ ngũririkana hena ibuku rĩarĩ ho rĩarũgamĩrĩirwo nĩ honge cia thĩ, cia hũra ũmwe, makĩenda atĩ ibuku rĩu rĩthomwo nĩ ũndũ wa to indoctrinate na orientation harĩ ciana. Rĩu nĩ kwenda andũ makakorwo makĩmenya na all stakeholders magakorwo makĩmenya ciana citũ irathoma atĩa. Anyway, twakĩnyotoka. Ndanyotoka, nĩ ngatho. Ningĩ nĩ clarity ĩyo guo andũ aitũ makĩmenye, mũndũ ndagaikarage akiugaga nĩ twatĩria kana ũguo. Nĩ is good for clarity. Ndũĩ rĩu, ni nĩ na rĩ ngũraga nyendaga wĩra ũrĩa ndambĩrĩria ngarĩkia rĩu. That's all. Rĩu rĩ, ũmũthĩ twa celebrate katiba, na nĩ ngũririkana we nĩ ũĩ niĩ nĩ hutanĩte na gatiba maita maigana ũna. Wa mbere kwarĩ na nyamũ yetagwo wako draft. Wako draft ya 05. Twamĩtaũra gũkũ na mũcwe, twathũka ciongo 2005. Twacoka twathiĩ hĩndĩ ya PNU, twacoka tũka 2010. Kagwa Joy wonaga nĩwe marĩ kuo na kandenge ho, ngũririkana mũrata wakwa nake, wetagwo Waithaka kũrĩa, na tũkĩheo gatiba na tũgĩciheana mũno kũndũ gũkũ na ũkĩheana promulgation. Na tondũ nĩ njũĩ nĩ wacokire gũthoma watho na nĩ wakĩngenirie, no rĩu tondũ wathomire ndigũtinda ngĩthoma, we nĩwe ndĩtũmaga kũrĩ thũ ciakwa ũndiraga nacio. Niĩ ndingĩthiĩ gũthoma watho thomete. Thomete tũthomete. Ndikwĩnogia. Kaũndũ kamwe tu, kamĩtĩ ya experts, na ndinamenya kana the principles, tondũ ũngĩrora maũndũ maya nĩ ta marario nĩ ta nĩ president na former prime minister. Harĩa ndarĩ na thĩna na andũ aya no kĩndũ oro kĩmwe, the cost implications. Rĩu tigana ka rights kana kĩ, ĩ tondũ kwĩna amwe hihi mararia ũhoro wayo na ithuĩ twamĩona rĩngĩ marĩ ciana, ithuĩ twamĩona hau. No ndeũragia atĩrĩrĩ, when we have 47 counties rĩ, mũkũruta mbeca kũ atĩ ũrĩ duplication ya national government at county? Ũramũtua governor nĩguo atuĩke kĩ? Na nyabarĩki. Na nyabarĩki kwĩna resources, then why do we need? Ta rĩu ndĩronaga America, ngĩũkaga ndakorwo ndaroranga ndona mena, ngwĩciria, either 13 to 15 secretaries, ministers. Yes, a country of 300 million people. Wait, as we have 22 na wongerera igana ona nga advisors makinya hakuhĩ 30. Now you have a governor. Rĩu taratu na assembly, atĩ wĩna senate na wĩna bunge ya bũrũri, parliament igĩrĩ. Ĩĩ, nĩguo, ĩ bicameral. Bicameral parliament. Ũcoke ũhurunjũke bũrũri mũgima wĩna parliament 47, ciĩna ma speaker na ngari na ngombo. Ũikũrũke kũu kwĩna magavana na anini ao, bũrũri mũgima. Ĩyo nĩyo conversation ya tũbatiĩ kũrania atĩa bũrũri ũyũ tũrahota kana tũtirahota. We mwene, tondũ nĩ njũĩ nĩ interact nayo thĩinĩ wa university rĩ, tondũ rĩu nĩkĩo gĩatũma ngũrie kĩũria kĩu rĩ, is it the time ya kũrania atĩrĩrĩ, atĩ tũgĩthiĩ gĩthurano rĩ, niĩ no nyende tũgĩe na ballot ĩngĩ, ĩ gathandũkũ kangĩ harĩa ka mũgwanja ga kũrania atĩrĩrĩ, gatiba ĩno rĩ, twambe tũnyihie itĩ ici, ĩ atĩ tũikie irĩ ithathatũ tuna president, tũgaikũrũkia ici ingĩ ithano, no tũcoke tũranie atĩrĩrĩ, tũkwenda governor, tũkwenda bũrũri ũyũ ũhana ta kũringana na mbeca iria twĩ nacio. We are talking about cost implications, tondũ ngwĩciria kau nĩko kawĩra karĩa tu andũ arĩa marĩ metagwo committee aya experts matarorire. Ta rĩu ngĩrora athuri arĩa a kũrĩa mitaani rĩ, andũ acio matakĩheagwo mbeca nĩ moĩ, athuri a kũrĩa sub chief, a sub chief nĩ moĩ gũtirĩ kĩndũ maheagwo andũ acio. Nĩ twendaga kũmahe mbeca hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ thirikari na Uhuru. Bara watho mbunge wa sponsored nĩ Karanja Kibicho, PS from the arm. Agathiĩ Kenya yothe ngĩeraga athuri acio nĩtũ kũmarĩha. Na makĩambĩrĩrio macio makĩgũrĩrwo kibikibi, mĩcara yao ĩgĩtuĩka formalized. Athuri acio a nyũmba kumi mamenye atĩrĩrĩ, tondũ nĩ maranjigua, maũndũ mau twambĩrĩirie matahotire kũhinga tũgĩũka nĩ ũndũ wa siasa nyingĩ rĩ, no marecirio. Koguo ngwenda kũrehe kiugo gĩaku atĩ nĩma athuri ta acio na nĩ andũ a bata mũno. Mũndũ arutaga wĩra wa mũingĩ mbere kĩndũ arainũka atĩ no aheire mbeca nĩ ateti kana andũ arĩa marenda gĩtĩ kana MP wa area kana gavana, na rĩu wamenya mahete mbeca nĩ ũkũma control. Ndũĩ nĩwe ĩni who pays the piper. Yeah, he who pays the piper calls the tune. Mũhuhi wa coro nĩwe mũheani wa coro nĩwe uga mũhuhi wa coro kũhuha mũrũri ũrĩkũ. Na kũhuha nginya rĩ, na kũhuhĩra kũ? Exactly. Koguo kau nĩ kaũndũ kama rĩu rĩ, reke njuge atĩrĩrĩ, Ndĩritũ. Na tondũ mathaa ti maingĩ na no ingĩenda tũgucie constitution ĩno rĩ, constitution ĩno twĩnayo, constitution 2010, nĩ constitution ya gatatũ. Kenya ĩkoretwo na constitution igĩrĩ mbere ya ĩno. Nĩ kũrĩ constitution ĩrĩa ĩtagwo Lancaster House Constitution 1960, nĩ kũrĩ constitution ĩngĩ yũkire ĩgĩtwo 1969 domestic constitution ya Kenya, the very first domestic constitution itũ ya 1969. Na andũ aingĩ maratũthikĩrĩria, athuri na atumia a mĩaka ĩyo, nĩ makĩũĩ hĩndĩ ĩyo gatiba nĩ yacenjirie na nĩ twagĩire na constitution ĩngĩ 2010, na nĩyo ĩno tũrahũthĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo tũkoretwo na two homegrown constitution and one foreign grown constitution, tondũ much of the constitution ĩno tũkoragwo nayo, ĩno tũrarĩ nayo mbere ya 2010, yarĩ constitution ya mburo, marĩ mawatho ma mũthũngũ. It is a Commonwealth constitution, na constitution ĩyo rĩ, nĩyo yakoragwo na president, ĩgakorwo na PC, political arm, kwĩna president, kwĩna MP na kwĩna kanjũra. Twathuraga itĩ ithatũ, tũgacoka tũkaiga president arathana agereire provincial administration ĩrĩa yatongoragio nĩ provincial commissioner, county, district commissioner, district officer, chief, assistant chief, captain, elder. Yakoragwo yahana ũguo atĩ kuma andũ-inĩ nginya mũthamaki wa bũrũri. The system is so elaborate rĩ, ũndũ history ya bũrũri ũyũ rĩ, tondũ kamwe ingĩenda kwĩra andũ nĩ atĩrĩrĩ, bũrũri wa Kenya hĩndĩ ĩrĩa weruire no gĩkinya rĩu nĩ ũkũhika ume moko-inĩ ma mũngenũ ũcoke moko-inĩ ma mũndũ mũirũ. Gwathana gũtiathanagwo na ndotono na hiũ na irumi, gwathanagwo na watho na gĩthomo na ũgĩ mũingĩ mũno. No rĩu gĩkũyũ gitũ kĩringaga itherũ gĩthomo. Mũndũ mũthomu nĩ aratĩĩkĩte mũno, na mũndũ mũthomu tũraga atĩĩkĩte tondũ mũndũ mũthomu aringithanagio na mũndũ wa ritho rĩmwe ũthamaki-inĩ wa itumumu, atĩ one learned man is a mono-eyed in the kingdom of the blind. No nĩ akinyĩte handũ gũgĩkagĩa na itherũ na gĩthomo, na andũ arĩa athomu nĩ maranyũrũrĩka kana mũndũ nĩ arathiĩ gũthaka nake tũgĩtua mbeca nĩcio Ngai. No mbere ĩyo mũthũngũ rĩrĩa ekire mathabu akĩona Kenya nĩ yaiganĩra na nĩ yakinya ya kũnengerwo matamu ĩtongorie, political parties iria ciarĩ gũkũ Kenya na trade unions ciatongoragio nĩ Thomas Joseph Mboya makĩnyitana na mũndũ warĩ na kĩama gĩetagwo Luo Nyanza Kavirondo Association, ĩtagwo Kavirondo Association. Ũguo nĩ kuga kĩama kĩrĩa kĩarĩ kĩa Nyanza people gĩatongoragio nĩ Oginga Odinga. Kĩama kĩngĩ gĩatongoragio nĩ Daniel Moi gĩetagwo KADU mena Ronald Gala na Masinde Muliro, na kĩama kĩngĩ gĩetagwo kĩarĩ gĩa thũngũ gĩatongoragio nĩ mũ MP mũthũngũ wetagwo rĩtwa rĩake nĩ rĩara, no nĩ watongoragia constituency yarĩ ya bata mũno yetagwo White Settlers constituency, na White Settlers nĩ marĩ na kĩama kĩao. Nĩ Mackenzie kana? Aca, Mackenzie was part of the party. No Bradel, Michael Bradel, sorry. Bradel. Tongoragia kĩama kĩarĩ gĩa thũngũ na kĩarĩ na interest cia thũngũ. Andũ acio othe rĩ, magĩtwo nĩ secretary of colony, mahetwo gĩathĩ magacemanie na the Conservative government ĩrĩa yathurĩtwo hĩndĩ ĩyo kũrĩa Ngeretha nĩ Winston Churchill, onakorwo nĩacokire kũhotwo tũgĩũka kuoya ũthamaki. Nĩ acokire kũhotwo nĩ mbara ya 1945, agĩkorwo nĩ arutwo gĩtĩ, gũkĩnengerwo mũndũ ũngĩ prime minister ũrĩa warĩ hĩndĩ ĩyo wĩyathi ũraheo colonies all over the Commonwealth, makĩrwo mathiĩ maikare thĩ marĩrĩrie Kenya's transition towards a possible self-governance route, self-governance route. Ũkai rĩu twarie, tondũ ũthamaki nĩ ũrorete kũneo inyuĩ rĩ, ũkai twarĩrĩrie ũrĩa mũgũtuĩka andũ mena wĩyathi na tũmũnengere matamu ma gwathana ta gatiba. Rĩu rĩ, wambe ũmenye atĩrĩrĩ, Kenyatta rĩ, akoretwo auma njera. Kenyatta auma njera rĩ, 1960, Lancaster House, thũngũ tondũ citiendete Kenyatta, ciaugaga nĩ leader unto the darkness, na ciaugaga nĩ terrorist, nĩ agĩrĩirwo kũingĩra kĩũngano kĩu, na kĩũngano kĩu kĩa discussaga constitutional pathway towards independent Kenya. Makĩgiria Kenyatta aingĩre kĩũngano kĩu, onakorwo nĩ mamũhete tigiti akĩrũgamĩrĩra kĩama gĩa KANU mena James Gĩcũrũ, na nĩ mathiĩte London na KANU ĩkarĩha mbeca cia tigiti na kũrĩa marakoma, no makinya Ngeretha magĩ short change Jomo Kenyatta, makiuga gĩkĩ nĩ kĩmaramari, gĩtikũingĩra maũndũ-inĩ ma siasa. Mũcemanio ũcio rĩrĩa maingĩrire makĩona Jomo Kenyatta ndarĩ ho rĩ, moigire no Kenyatta, no discussions, no Kenyatta, no talks. Na nĩyo tũcokagĩrie Jaramogi Oginga Odinga ngatho mũno, tondũ rĩu rĩarĩ rita rĩa kerĩ rĩa Jaramogi Oginga Odinga gũkararia mũthũngũ igũrũ rĩgiĩ wathani wa Kenya Kenyatta atarĩ ho. Andũ makoragwo moĩ he hĩndĩ Kenyatta oigire ndagwathana, he hĩndĩ kaũndũ karĩa andũ aingĩ moĩ nĩ atĩ nĩ moĩ Jaramogi Oginga Odinga nĩ oigire ndagwathana Kenyatta atarĩ aroima, kau karĩ kama. No kaũndũ kangĩ Jaramogi Oginga Odinga acokire gwĩka rĩ, London kũrĩa Manchester, Lancaster House, nĩ oigire gũtirĩ mĩario ya gatiba ĩgwĩkwo Johnston Kamau Salov Gengi ataikaire thĩ. Athũngũ makĩgũrũka, na tondũ harĩ gĩcũthĩ gĩakuagwo nĩ Jaramogi Oginga Odinga, agĩkĩbũrithia na gakũbia karĩa gake, akiuga no Kenyatta, no talks, no Kenyatta, no discussion, no Kenyatta, no constitution. Jama, James Gishuru akĩmuma thutha, Thomas Joseph Mboya akĩmuma thutha, Ronald Gala makĩmuma thutha, Daniel Arap Moi akĩmuma thutha. Delegates arĩa othe moetwo rĩ, basically arĩa matigarire kũu marĩ athũngũ, the white settler representatives. Hĩndĩ ĩyo mũngeno arũgamagĩrĩrwo mbunge ĩno ya Kenya nĩ athũngũ acio kũgwetete, Mackenzie, Bruce Mackenzie, Michael Brandel na thetera iria ingĩ cianyuaga cai ya Norfolk. Rĩrĩa monire nĩ gwathũka, athũngũ matigara rĩ, 2 weeks later gũgĩtuĩka kĩgomano kĩu nĩ gĩgũcokerwo, the second Lancaster Conference, no, sorry, a year later, gatiba ya Kenya. Rĩrĩa Jomo Kenyatta aikarire thĩ, mĩario ĩkĩambĩrĩria. Mũthũngũ eraga atĩa? Mũthũngũ tondũ mũmuonaga rĩ, atigire atũhaka rũrua mũtarĩ muona. Mũthũngũ endaga constitution ya Kenya, the maiden Kenyan constitution, ĩkorwo ĩna kĩndũ gĩtagwo divide and rule. Remember, Britain nĩ ĩrĩ constitution ĩrĩa tũgĩthoma introduction to law 101, 102, tweragwo Ngeretha noyo, United Kingdom is the only country in the world without written constitutional documents. Ũguo nĩguo tweragwo, na ndiũ kana nĩ ma nĩ andũ arĩa matũthikĩrĩria moĩ watho kũngĩra nĩ megũtwĩra atĩ Ngeretha noguo bũrũri ũrĩa thĩinĩ wa thĩ ũtakoragwo na gatiba kandĩke. Ũmũthĩ ũngĩingĩra thirikari-inĩ, Kenya Gazette, wĩtie Constitution of Kenya 1960, Constitution of Kenya 1969, Constitution of Kenya 2010, nĩ ũkũneo document, na document ta ya constitution itũ nĩ ho ĩna 265 chapters. Ũmũthĩ ũngĩthiĩ Ngeretha wĩtie document ĩtagwo constitution, gũtirĩ. Nĩkĩ? Tondũ watho Ngeretha ũkoragwo ũkĩobey president, judicial decisions by highly respectable jurists, na kĩndũ gĩtagwo tradition. Reke tũthiĩ tũcoke andũ na kũu matigakiuge nĩ roka gwĩtetera mũrathomete. Reke tũcoke haha tũrĩ harĩa hatũmire tũkinye mũthenya wa mũthĩ, tuge atĩrĩrĩ, mũthũngũ endaga federalist constitution, atĩ kwĩna thirikari ya gatagatĩ na kwĩna thirikari cia matũũra. Na mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria Inooro hwainĩ wa ũmũthĩ anaigua kiugo gĩtagwo majimbo. Majimbo ĩ na gĩthũngũ nĩ devolved units, nĩ devolution. Jimbo nĩ county na nĩyo ĩtagwo jimbo na gĩthũngũ nĩ county, majimbo nĩ devolution. Atĩ thirikari ĩno ya majimbo rĩ nĩyo mũthũngũ endaga nĩkĩ? Tondũ mũthũngũ nĩ athũire mũno the Conservative government of United Kingdom ĩrĩa ya facilitatire independence ya Kenya nĩ marakarĩtio mũno nĩ gũtunyũkithio rũnyondo o rĩrĩ maronga nĩ mũnjaruo na mũgĩkũyũ na mũgĩkũyũ na mũnjaruo tondũ nĩo ma agitatire na magĩthondeka KANU na makĩrũĩrĩra wĩyathi na njĩra nene mũno nĩ marakarĩirie mũthũngũ mũno nĩ kũmatunyũkithia. Mũthũngũ ndebangĩte gũkoima Naikuru, mũthũngũ ndabangĩte gũkarekia the White Highlands of Nyandarua, of Kericho, White Highlands of Trans Nzoia, Cherangany. Mũthũngũ ndekĩte mathabu ma kuma Aberdare, mũthũngũ ndekĩte mathabu ma kuma Endarasha. Githĩ ndũkĩũĩ kũrĩa kwanyu Charity? Kũrĩa Charity rĩ, ũmenye kwarĩ kwa mũthũngũ mũtumia wetagwo Charity. All that farm kũu guothe Endarasha mũganaga nĩ mũthũngũ warĩ wa kanitha wa I think a Catholic powerful woman. Mũthũngũ ndabangĩte gũkoima Karau na ndabangĩte gũgathama, koguo Jaluo na Gĩkũyũ nĩ ũndũ wa kũrũa mũno mũthũngũ no amenyire no wa kũmagayania, Luo and Kikuyu on one side, the rest of smaller community. Koguo marauga atĩrĩrĩ, constitution ĩrĩa marenda kũneana Kenya rĩ, marenda constitution ĩkũ guarantee minimum, ĩrenda constitution ĩkũ guarantee the rights of the minority communities, atĩ the dominance of the dominant communities, which is Kikuyu and Luo, is going to deny the rights of the smaller communities like Tugen, hĩndĩ ĩyo nĩmatiĩtĩtwo Kalenjin. Kalenjin was a word concluded later. Tugen, Nandi, Iriama, Pokomo, Digo, Isuga, na andũ acio angĩ, tũcommunity tũu tũnini, makĩnyita Masinde Muliro, makĩnyita Ronald Ngala na makĩnyita andũ arĩa angĩ othe a Moi, makĩmera mathondeke kĩama kĩngĩ. So constitution ĩyo ya mbere ya Kenya, nĩ wega twĩre andũ ũũ, yarĩ multi-party. Constitution ya Kenya yarĩ multi-party, kwarĩ na ciama makĩria ma kĩmwe, kwarĩ na KANU na kwarĩ na ciama ingĩ nyingĩ ta kĩo kĩarĩ na John Kini gĩetagwo Maasai Development Union, Maasai Union Development or something, MUD, MUF, Maasai Union Front. O community nĩ yarĩ na kĩama kĩayo, andũ magĩthondeka ciama nyingĩ cigĩtuĩka ciothe ci collapse cithondeke KANU na iria ingĩ cikĩjoini KANU. Rĩu rĩ, Kenyatta nĩ areganire na constitution ĩyo London na ageria kũrũa nayo mũno rĩ, gũkĩgucanio tondũ gũtuĩkaga kĩũngano kĩu gĩa kũ discuss constitution gũtuĩkaga gĩathire 29 days on and off, on and off. Mũico wa ũhoro rĩ, Kenyatta nĩ agĩtindĩkirwo tondũ Kenyatta endaga kũgĩa na one party ĩrĩa ĩkũ guarantee a central government that has powers devolved from the center for the sake of unity. Kenyatta nĩ amenyete atĩrĩrĩ, ũrĩa andũ magayanĩtie atĩ andũ atĩ mũthũngũ atigĩrĩtwo atĩ Baruya no cituĩkire watchmen, Ikamba no gĩtuĩkire aki, Gĩkũyũ no gĩtuĩkire aici, Jaluo no cituĩkire athomi, Maathai no cituĩkire arĩithia. Mũgĩkũyũ atigĩ mũthũngũ atigĩte agayania community cia Kenya na gũci profile ũrĩa uga gũkerwo divide and rule. Karenjini no maingĩrire borithi, yani waganu watigĩte wekwo nĩ mũthũngũ gũkũ. Kenyatta nĩ areganaga na katiba ĩyo gũkorwo ĩna multi party tondũ ĩkũrehe kĩndũ gĩetirwo re-emphasis of white man's profiling. Kenyatta endaga thirikari ĩmwe nĩ ũndũ wa kĩndũ etaga unity, peace, love and unity can only be guaranteed, na nĩho Moi kĩroka kuga "nafuata nyayo". Moi akiuga "nafuata nyayo" rĩ, oigaga nafuata nyayo ciau, oigaga nafuata nyayo za Mzee Jomo Kenyatta hayati. Mzee Jomo Kenyatta philosophy yake yarĩ ĩrĩkũ? Harambee, umoja, umoja ni unity, amani, amani ni thayũ na nĩyo peace, na upendo, twendane. Ũcio nĩguo warĩ mwario wothe wa Kenyatta kũndũ guothe athiaga akĩhiũragia icũthĩ. Koguo Moi agĩũka kuga ndĩkaga ta Kenyatta rĩ, he was eating on Kenyatta's philosophy and governance, good spirit ĩrĩa yaumaga kũrĩ. Anyway, reke njũke rĩrĩ tondũ ndahota kũheana story na mathaa nĩ mathirire maingĩ. History harĩa yoimire gatiba ĩno nĩ yakinyire handũ ĩkĩrehe thĩna. I think 1966, 1966, 67, 60, 68, Kenyatta akiuga by 1969 Kenya ĩgĩtuĩka de jure one party state. Nĩ twakinya maũndũ marĩa mokĩte hĩndĩ ĩyo nĩmakorirwo mamenana na Jaramogi. Jaramogi nĩaumire thirikari-inĩ deputy president. No, history repeats itself. He was removed from government as a deputy president. He was the first deputy president to be impeached. Akĩrutwo nĩ Kiambu Mafia ĩkĩmũthiĩra na yarĩte kũmwehereria wabici, ĩkamũruta department ya borithi, ĩkarutwo kũrĩ Home Affairs. Home Affairs nĩwe warĩ vice president. Kenyatta akĩrikĩrĩra bũrũri wa Kenya nĩ wa kĩama kĩmwe, agĩcoka akĩnina majimbo. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ Ndĩritũ, ndiũĩ no warĩ na andũ no matwĩre no warĩ senator wa mbere wa Nyĩrĩ 1960 to 1967, 68, 69 hau, tondũ niĩ rĩndĩ gwitũ Mũrang'a rĩ, senator wa mbere wa Mũrang'a rĩ, andũ meciragia arĩ Kembi wa Gĩtũra kuma 2013 nginya 2017. Senator wa Mũrang'a wa mbere etagwo Mwangi wa Thayũ na umĩte Kangĩma. Senate ya mbere ya 1960, 63 nĩ twaingĩra, nĩ twane wĩyathi, nĩ twathiĩ nginya 69, Senate ya mbere ĩgĩthira. So Kenyatta returned the country from multi-party democracy to a single party democracy and a de jure one party state. Rĩu rĩ, ona nĩ ndũĩ nĩ menyaga mũno na ndiũĩ wanjũria nĩkĩ ndeto cia Nyĩrĩ. Ndũĩ ndikwĩhokete mũno. Senator wa mbere yetagwo atĩrĩrĩ, in 1963 the first senate of Kenya was formed. The senator of for Nyeri yetagwo Nyeri district. Yarĩ Nyĩrĩ, yarĩ district hĩndĩ ĩyo, ĩtiakĩrĩ county. Was James P Mathenge. Nĩwakĩona na andũ kĩnyenjera. Na kaya arĩa atĩa kwani nĩ gani? Ingĩũria mũndũ ũtaramenya kũruta kĩndũ kũrĩa mathire na ciana ciao na maũ na mbarĩ ciao. Mbere, so Kenyatta collapsed the bicameral parliament into one national parliament. Agĩcoka akĩnina regional government. Regional government ta rĩu Coast, Rift Valley, Mount Central Kenya, Lower Eastern, thirikari icio ciothe rĩ ciakoragwo na a governor, ndikĩũĩ kana etagwo governor hĩndĩ ĩyo, and then there was a regional assembly. Agĩcinina, akiuga thirikari nĩ ĩmwe, bunge nĩ ĩmwe na mwathani nĩ ũmwe. Harambee! Atakayejaribu nyoko nyoko tutakatakata. Kenyatta aria ndoragwo ũguo wonaga thamaki auma gĩcokerio. Kenyatta aria matũra makĩraga nginya ng'ombe ikarenga iria. Ũici itũra hagũthiĩ gũtega cigetega. Kenyatta aragia athuri a mĩaka ĩyo gũtirĩ ũngĩhutia mũka ũtukũ ũcio. Athuri magathingira atumia magakoma mamarita. Rĩu ithuĩ aragia teithio. Wathaka wathaka na watheka ũngĩthiĩ Isiolo ũmũthĩ ũigue hĩndĩ ĩrĩa radio ya KBC yatangathire atĩ ithe wa rũrĩrĩ nĩ ahurũka 1978 August 22nd, athuri marĩithagia Isiolo Galbatura a Borana yarĩ kuo ngĩhingũra college ya technical. Athuri marĩ manyitĩrĩire ng'ombe makĩrĩithia rĩrĩa maiguire tunataka kuwatangazia Wakenya wote ya kwamba kuna taftishi kidogo, Kenya imezima. Matiotire kuwa Kenyatta yekua Voice of Kenya kana taarifa za Kenya cioigire atĩ bũrũri nĩ wahinga ritho. Nĩwona kũrĩa teto wa mbũri njĩragwo atĩrĩrĩ, gwake andũ matiaumire nyũmba tondũ meciragia meciragia Kenya nĩ yahinga. Atĩrĩrĩ, kũrĩa maiguire yahora. Ĩni. Athuri acio rĩrĩa maiguire atĩ Kenya nĩ yahora makiuga ĩguo nĩ kuga atĩ makĩrwo baba wa taifa ni hayati sasa. Athuri acio matigaga mbũri na ng'ombe matonya gĩthaka magĩthimwo thutha wa mĩeri 6 nĩ atumia ao. Kũru everybody believed nĩ gũkũgĩa mbara na bũrũri no gũkĩra andũ mahenanagia ta moigario arĩa athũire Semei. Icio cikĩrĩ ng'ano cia maheni, ũrĩa andũ nĩ marĩ ng'ano nyingĩ. Na andũ aingĩ makoiga kũndũ kwarĩ na riũa mbura ĩkiura, na kũndũ kũngĩ makoiga kũndũ kwarĩ heho mĩaki yakunũkaga mĩtĩ-inĩ, ciũra ikiuma maĩ-inĩ ciokaga kũinĩra mbere ya andũ, hiti cikĩrorera mbũri na cigĩcirĩithia handũ ha kũrĩa. Ng'ano iheanagwo we ngwenda kuonia atĩrĩ, hinya wa Kenyatta hĩndĩ ĩyo rĩ warĩ mũingĩ. Koguo parliament amended na nyambe ngwĩra, between 1960 to 1969 constitution ya Kenya ya amendĩtwo maita 19. Eheria gaka, ĩkĩra gaka, na no ũndũ ũmwe. Jojo Jojo oyaga gatiba aka highlight section ĩrĩa marenda gũcenjia, aka annex na section ĩrĩa marenda gwĩkĩra, agatũma mbunge. Hĩndĩ ĩyo menye attorney general was an ex officio member of what? Of parliament. Agathiĩ akoiga watho ũyũ ũgũikara ũũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩaria. Ona Shikuku ageria kũgamba, no thimũ ĩmwe arĩhũrĩrwo nĩ Kenyatta. Ona JM Kariuki, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩakorirwo nĩ mbunge, nĩ athiĩte agatigana na kĩrĩ 1974 gĩthurano na kĩ maũndũ ta mau. Athiĩ kũria ciũria akerwo baba wa taifa ashasema. Mbunge ti hĩndĩ yambĩrĩria kũhũra mĩhũri document cia president, eh? Na nĩnyage ti hĩndĩ mbunge yambĩrĩria gũikarĩrwo nĩ mũthamaki wa bũrũri. African politics are intertwined in the elderly statesmanship built and designed by age. Ũthamaki wa Africa thĩ ciothe ũndibainagwo na gĩtĩo gĩa athuri, na nĩkĩo wonaga community ingĩ no cirahe ithe athuri. Ta rĩu rĩ, president ũrĩa mũkũrũ mũno gũkũ Africa na mĩaka igana? Nĩ naite kĩ? Kenda na ita. Ĩti wa Malawi? Eh. Kana nĩ Cameroon? Cameroon, etagwo Paul Biya. Paul Ĩtiwe mũkũrũ? Nĩwe mũkũrũ mũno, ena mĩaka 92. Na kwĩna heho Cameroon atwaragwo Switzerland guota riũa heha, tondũ rĩrĩa nĩrĩaga riũa sama Switzerland hĩndĩ ĩngĩrĩga kuo rĩ, riũa rĩathũaga thaa 5 cia ũtukũ. Thaa ta ici nĩguo riũa rĩrathũa Switzerland sama. Atwaragwo kũganĩkwo kũu. Heho yacoka rĩ, athamanagia na riũa akarĩkora kũrĩa rĩrĩ, okorwo nĩ kũndũ ta Morocco, tondũ nĩ desert, agathiĩ akaigwo riũa-inĩ. Wĩtĩkie kana ũrege, ndarahĩtũkirio ira nĩ mbunge kũrũgama rĩngĩ at 92. Koguo ndakwĩra atĩrĩrĩ, presidency in Africa is unique. Athuri ta Kenyatta moiga nĩ moigaga gatiba ka 1960 1969 nĩ goka nĩ gacokeria mahinya mothe president, nĩ keheria maũndũ mau ma kuga tondũ ũmenye Kenyatta akĩneo ũthamaki, aneirwo ũthamaki ĩkĩ 1963? Kenyatta aneirwo ũthamaki gĩtĩ kĩrĩkũ? Ĩti prime minister. Prime minister, very good. So Kenyatta was the first prime minister. Na ndũkangeragie mũno mũndũ witũ. Asa ontie ndĩrageria ndũ ona arĩa matũthikĩrĩria na ndona makĩnyandĩkĩra message nyingĩ, ona o no tũikagĩria mũbira, tiwe ndĩranyuithia rũkũngũ. Ĩndĩ kwĩraga ndageragia kĩrathirĩra ndarĩ ngereku. Ndũrĩ mũru ũtakĩhu. Ehe. Kenyatta was the first prime minister. The second prime minister of Kenya arĩ Raila Odinga. Andũ meciragia Raila Odinga arĩ president, rather prime minister wa mbere arĩ Kenyatta. Gatiba ũndũ wa mbere kambire gũcenjia 1964 nĩ kũ declare gĩtĩ gĩa prime minister nĩ gĩacenjia gĩatuĩka gĩtĩ gĩa president, na relevant section of the 1960 constitution no nginya gĩacenjirio ĩrĩa ĩ reflect the new reality atĩ Kenya is no longer a parliamentary system. Kenya is now de jure presidential system. The prime minister has become the president of the republic. Ĩyo nĩ yarĩ amendment gwĩciria ya gatatũ ĩcenjetio gũgĩtua governor general nĩ athiĩ. Ũcio nĩ maũndũ ma watho magĩthomithagio arutwo. No ngwendaga kuga 1969 gatiba rĩu rĩ tũrakahũthĩrire 1969, 1979, 1989, 2001. Tũrahũthĩrire gatiba kau 31 years, kena Moi, kena Kibaki. Moi mĩaka 24 na Kenyatta na Kibaki mĩaka 10. So no Kibaki athanire nako nginya 2012, koguo nginya 2010. Koguo Kibaki athanire nako mĩaka 8, nake Moi mĩaka 23. So that one year that constitution was over, was overdue. Gatiba kau karĩ na thĩna mũingĩ mũno ndĩ tũngĩririkana ũmũthĩ ngũheana part of history. Hihi ũngĩkona kanya rũciũ rĩ, no kaheana atĩrĩrĩ. Katiba at 15 rĩ, tondũ no hihi no twage mathaa makuga kuma 2010 nginya rĩu rĩ, hau no kũhĩtũkĩra tũkũhĩtũkĩra. No history yako nĩ atĩrĩrĩ, gatiba kau koirwo nĩ Moi 1979, onake akamendire agĩkamendi agĩkamendi, thutha wake kũgeria kũhagũrwo nĩ acenjirie gatiba agĩcokia bũrũri harĩa warĩ, tondũ ũririkane nĩambire kuga president ndangĩtagario, na president nĩwe ũrĩ nominataga andũ arĩa mekũrũgama gũthiĩ kũrũgamĩrĩra ithurano na akĩmatua ma DC. Ũguo gatiba ga 19 kuma 79 nginya 1991 kĩama kĩarĩ o kĩmwe. Ũririkane Kenyatta nĩ atuire bũrũri a de jure state, one party state. Moi ũkatwarithĩtie gũtirĩ kĩama kĩarĩnjĩtirwo kuma hĩndĩ 69 all the way, na nĩho hau mũiga ũgĩtuĩka atĩrĩrĩ, Kenya required a second liberation. Second liberation rĩu warehirwo nĩ kaũndũ mũĩ wega getagwo the repeal of 1969 constitution section, sorry, section ĩrĩkũ? 2A. Ĩĩ, nĩ 2A. Ningĩariganĩrwo, reke ngwĩre. Nĩ vyama vingi. Ĩĩ, ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, tondũ bũrũri wa Kenya ũrarĩ by law ũrarĩ bũrũri wa kĩama kĩmwe rĩ, gĩetagwo KANU rĩ, baba na mama, nĩ kũgĩa na amendment ya gĩkatiba ĩ tũhingũrĩre ciama nyingĩ, tondũ Moi gũtirĩ mũndũ ũngĩthurwo ũtendetwo nĩ president, na nĩ mararirikana ũguo hĩndĩ ya mũrũrongo 1988. By the way, tiga andũ marakaga rĩ, Moi athurirwo maita merĩ peke yake, 92 na 97. Moi ndarĩ athurwo rĩngĩ. 79 yarĩ o formality tondũ na gũtiakĩrĩ na candidate erĩ. 1984 kwarĩ president candidate ũmwe kĩama gĩa KANU, 88 kwarĩ o candidate ũmwe. Koguo out of five electoral elections, Moi was elected only twice. Ici ingĩ nĩ gũkoronĩtwo akoronĩtagwo nĩ chief justice. Matiba na Raila Odinga, Gitobu Manyara, Martha Karua na Stalwart, kũrĩ andũ mararia mũno rĩu matuaga nĩ mendete bũrũri, nĩo marĩ a mbere gũtwarithia Moi aikarĩre andũ na mahĩndĩ ĩyo makĩrĩ itĩ-inĩ na nĩ makĩũĩkaine, ikomagweta ndigwĩtia nĩ wathit, no andũ arĩa marũĩrĩire wĩyathi wa ciama nyingĩ nĩ moĩkaine, metagwo second liberation hero, na marũĩrĩire at the repeal of section 2A. Etagwo atĩa judge, etagwo atĩa mũtungatĩri wa PCA? Timothy Njoya. Ya Timothy Njoya na andũ arĩa angĩ merutĩire kanitha, na angĩ makĩnyitwo, angĩ makĩũragwo, angĩ makĩhingĩrwo, andũ aingĩ mũno makĩona thĩna nginya mũthenya ũmwe bũrũri ũgĩũkĩra, Moi akiuga hii ratiba hii atakayevuja nyuma yangu itakuwa gumu sana kuongoza. Ah, huu ndio uongozi. Afadhali basi ningekuwa na mbuzi za Moi hĩndĩ akinyira 91 akĩrira akĩmera nĩkamũhingũrĩra thiĩ ciama icio, no akĩmera mjue demokrasia ya vyama mingi taleta kwa ukabila, atĩ wĩyathi wa ciama nyingĩ ũka entrench ũkabila, tondũ o kabila o kabila ĩgakoragwo na kĩama kĩao. Maũndũ mau nĩmo mekuo rĩu. Ruya kĩama gĩkĩ nĩ gĩa Pokomo, kĩama gĩkĩ nĩ kĩa Ngiria arĩ Kenya harĩa tũrĩ nĩ harĩa Moi athire Kasarani na marakara, uhuru wa demokrasia ya vyama mingi mjue na huwa ni ugabiku. Hĩndĩ ĩyo Hello, thimũ yaku nĩ ĩrora, Zack. Hello, Kĩnuthia. Ĩ, pole sana, ndiramenya harĩa thimũ ya Kĩnuthia yarengekana, tondũ ngwĩciria mathaa ngwĩciria nĩ tũgũkorwo, Zack, tũgĩgwethera mũthenya ũngĩ, tũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ Mainia mwena Ngunju wa Mathenge, tũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ na kaũndũ kau ũkũgwetaga haha, yarĩ ũhoro wĩgiĩ Moi, katiba. Ngerie kuona kana kuna hĩndĩ mũthuri ũyũ arĩtie kana hĩndĩ mũthuri ũyũ akinyaga handũ akarakario nĩ andũ ũhoro wĩgĩmainie na gatiba itũ ya Kenya. Ngwĩciria Geria gwetha mĩario ndĩgĩetha rĩrĩa ndĩkorwo ndĩkĩrĩ na mweke. Koguo but thank you, thank you mũno, Zack Kĩnuthia, nĩ ũndũ wa maũndũ macio, na nĩ njũĩ twĩna mwĩhoko kwĩna mũthenya ũngĩ hihi ũgũkĩoneka, tũikare thĩ twarie ndeto ici ciĩgĩmainie na ũhoro wĩgiĩ mĩaka 15 kuma he andũ mauga nĩ 13, ti 13, nĩ wathani wa Uhuru, 2013 nĩyo atonya na devolution, no gatiba yatuĩkire ya kũrutithio wĩra, promulgation, 2010. Koguo thank you mũno, Kĩnuthia. Njũĩ twĩna mweke ũngĩ, Zack, wa gũikara studio tũkĩaragia maũndũ macio, no chapter ya mabuku ũcio nĩtũhingie. Tũrie mũndũ wothe wĩna mwana wa form 3, form 4 mũrũmĩre, mũrie nĩ atĩa maragĩthoma, nĩguo ũkĩmenye ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere. Mũthenya wa rũciũ tũgakorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ya ciana. Twĩna ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ. Ndakiona Cohi wa Ithabethi, karibu sana, Cohi. No warĩkia gũkinya? Ndarĩkia kũingĩra. Ndĩ matũra-inĩ. Rĩu rĩ, ũmũthĩ mũthenya waku wa Katiba Day wa gũkũngũĩra na njĩra ĩrĩkũ? O ndinagũkũngũĩra, no rĩu no rĩo iruta rĩrĩa ndaruta. Hatirĩ ũndũ ũngĩ? Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ndũnathoma ona katiba ĩno rĩ? Gĩcibaũ kĩmwe gĩa katiba? Aca, tondũ ndekire ũguo ĩ, ndahetwo wĩra nĩ ga Professor Peter Kagwanja wa gũthomera andũ 2010. Koguo rĩu nĩrĩo rĩarĩ ihotha rĩakwa. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũkũruta. Ithuĩ rĩu ithuĩ we ndũkũhutania na andũ angĩ. Bana, bana. Rĩu tiga toguo twathoma rĩ, the history ya maũndũ, no makĩria ingiuga o kiugo kĩmwe, andũ ethĩ nao to ng'enda-inĩ na kũnegena nĩ mambĩrĩrie kwĩ familiarize na itĩ iria mangĩrũgama, kana nĩ gĩa president kana nĩ gĩa kĩ failure. Amwe arĩa marauga atĩ nĩ mararora mũno ũhoro wĩgiĩ atĩ bata wa bũrũri ũyũ, marĩ kuo hĩndĩ ĩyo, no rĩu ĩno nĩo mangĩhota kũrutithia wĩra ya gatiba. Ah, okay. Rĩu mũthĩ ngwendaga rĩrĩ ndigakĩrio na ndagĩka oro na ĩmwe. Rĩu Ũmũthĩ thirĩ nĩ thirĩ ũcio ũngĩ wathĩka. ũgatwandĩkĩra. Ũmũthĩ nĩ wathĩ. Thirĩ ũcio ũngĩ rĩ, ũgatwandĩkĩra hamwe twĩna Thirĩ ngwĩra ũgwagĩra mũnga kaingĩ. Ĩĩ, We we ndũrĩ na marambuca tondũ njũĩ kwĩna macio. mũthenya ũmwe ndĩkorwo ndĩkarũtha mũnga matigwo na ngondo nĩ haha mekangare rĩ. Nĩ Rĩu hau rĩu katarĩ ngwĩciria kuga ngwĩciria thirĩ ũcio wothe ĩrĩkagia thaa ũka 8. Thirĩ ũcio ũkahatithio andũ acio erĩ. Andũ acio othe rĩ, acio nĩo mekũrorwo, nĩ mekũrorwo wega. Ngũkorwo ngĩkĩmang'etia, nĩ ngũkorwo no kwarĩrio mendaga kwarĩrio nĩ mbeũ njĩthĩ, ndũngĩhũra mũno. Na Thiĩ no ũkĩaragia. ndĩronire kiugo kĩu ti kĩega. Kĩa mbeũ njĩthĩ? Ĩĩ, tondũ rĩrĩ, ndacokire kuona Wangarĩ arahũthĩra, ngwĩciria ona Gordon nĩ ũĩ ũhoro ũcio, nĩ arahũthĩra gĩkĩro gĩa kwenda kũherithia atĩ tondũ niĩ mĩaka yakwa no ngũrigwo na ũremi, no mĩaka yanyu atĩ nĩ ya kũrigwo. Nĩwona rĩu ũcio nĩ Ũcio nĩ ũhoro yacira wega, itũ nĩ ya kũrigwo. Ĩyo nĩ mĩario gospel according to Benjamin, atĩ kwĩ maũndũ itabatiĩ gũkorwo ngĩhĩtia. Tondũ warĩ na ihinda rĩaku rĩa kũhĩtia. Atĩ ndona ngamũria atĩrĩrĩ, kũrĩ maũndũ mokanagia na ũkũrũ. Ũkũrũ nĩ kĩgaragaro mũndũ. Ũkũrũ, in fact, kĩrĩa gĩũkaga mũno rĩ nĩ experience. Tũracemania na rĩrĩ ndakanjigue tondũ niĩ ndirenda anake gũtinda magĩthonjera mũthenya. Ndĩracemanirie na Jomo wa Nyathira thingira wa Iregi, na tiga nĩ handũ ndĩragira mũborithi mwana twaka ndakanyitwo. Tondũ ũcio ti Araumĩte, no araumĩte nĩguo oka gũkũ akahe gĩtĩo. Rĩu ngĩthiĩ ũguo na gasekretarĩ, ndona aigĩrĩire kabura gwĩciria aumĩte taũni. Araumĩte taũni, ngwĩciria wakorwo ndirahĩtia rĩ, aumĩte Konja, either Konja kana Global, akambatĩra ũguo slip. Karĩma gathingira wa Iregi. Acia tiga Central Police Station. Agaitĩka university, agatwĩka UKC, nĩyo kĩrabu gĩtagwo United Kenya Club. Either aracoka ta aracoka St Andrews, ĩ Serena, areyuna kana aragera Arboretum. Rĩu ndamuonire ngĩti-inĩ haha ya thingira wa Iregi. Na thingira wa Iregi ũtare kuma thingira wa Iregi gũka haha. Tuĩkanĩtie ũguo. Athĩ nĩ tũreke ngũyo ona ndũramuonaga ũthiũ nĩ irathĩ. Abu nĩ nĩ angĩthiĩ na kĩhara nĩ Na tiga ũguo, na tondũ arenda kabura narĩ. Aroete kahũra gagĩikia shoulder show. Ĩĩ. Nĩ shoulder show? Ĩĩ, haha ũguo. Ĩĩ, aroete shoulder show. No rĩu rĩ ndiramwarĩria Ĩĩ. ndakanjĩre ndĩmũhũndũre ndĩmũcokie. Ĩĩ. Rĩu rĩu njokire kũmũra rĩu ndacokire kũmũrandũra mũthenya ũyũ ũngĩ. Ndamwĩra tanjĩra atĩ mũthuri wa baba nĩwe ndĩronire thingira yanjĩra ĩngũthiĩte kũgeithĩria mũthuri ũcio ĩ. Wa thingira irĩ. Ene ũgĩe na ũtukũ mwega. Thengiũ, thengiũ, Thengiũ thengiũ. mũno Gordon. Asante. Thengiũ, tũgacemania mũthenya wa rũciũ kwa wendi wa Ngai o tũgĩthiĩ na mbere na gwaka bũrũri. Kĩrathimo kĩa Jehova nĩkĩo kĩrehaga ũtonga na ndarĩ kĩeha onganagĩrĩria nakĩo. Nĩ thimo 10 kamũhari ka 22. Asante. He rwĩmbo rũinĩtwo haha hĩndĩ ya gatiba. Rĩu ĩndũ njĩra ngũririkana nake. Ĩĩ. Ta ta ta- ta thaka tũigue. Tũgĩthoma rĩ nĩ hĩndĩ ĩyo Eric Wainaina e stage-inĩ hĩndĩ ĩmwe rĩ akĩina rwĩmbo rũrũ nchi ya kitu kidogo. Nchi ya kitu kidogo. Hĩndĩ ĩyo mũthuri wetagwo Professor Ĩĩ. George Saitoti Ehe. ngwĩciria nĩ arĩ function ĩmwe. Mwanake arutirwo jukwaa-inĩ Haya. nĩ ũndũ wa rwĩmbo rũrũ. Koguo tũkĩenda kũririkana kũrĩa tumĩte. Ĩĩ. Ĩĩ, na mĩario ĩyo waigua Zaki araria rĩ actually the address ya mũico Ĩĩ. ya Moi akĩ-address ciana cia Inooro Ĩĩ. ndarĩ ho. Ĩĩ. Na atwĩrire atĩrĩrĩ mũndũ rĩu twerekeirwo ta haha twathiĩ gĩthurano-inĩ 2022 no rĩu kĩarĩ 2002 rĩu hau ũguo rĩu nĩ 2000 2001 na kwĩna njukwo ta icio na cia ateti gũkũ. By the way nini tira surprise gũtirĩ ũndũ mũnene mareka tiga ũrĩa kwaragio. Hĩndĩ ĩyo kweragwo atĩ Moi rĩ nĩ akũregera gĩtĩ-inĩ. Rĩu agĩtwarĩria rĩu tondũ twĩ ciana cia kerĩ one agatwĩrire gũtirĩ mũthamaki thĩinĩ wa thĩ atarĩ na mweke wa gũcemania nake. Ĩĩ. Arĩa marĩ popular nginya Martin Luther King. Nĩkĩ? Tondũ Moi wathani rĩ harĩa oeirwo gĩtĩ ta vice president rĩ Kenyatta arĩ mũkũrũ. Koguo delegations ciothe na kũrĩa kwabataranagia gũthiĩ nĩwe wathiaga thĩinĩ wa thĩ na Kenyatta rĩ ndendaga gũthiĩ na ndege. Arĩ na Nĩatwaire karũgano kau, ĩĩ, nĩatwaire karũgano kau. No agĩtwĩra atĩrĩrĩ wa mbere niĩ nĩ ngwehera tondũ naigua rĩu nyamũ ĩno ĩratinda ĩkĩrwo ta one term two term yoka hĩndĩ tondũ kuma 1992 athiĩ mĩaka 10 nĩ ũndũ ũkũririkana 1992 97 2002 no agĩtwĩra atĩrĩrĩ niĩ nĩ niĩ wa mũico Ĩĩ. gwathana ũguo ndĩrathana Ĩĩ. ona ũrĩa ũgũka ndangĩathana. Ĩĩ. Gĩthemba kĩu ndĩrathanire. Na to ũguo tondũ ona mũingĩ ndũngĩtĩkĩra. Nĩguo. Augire mũthũngũ Kenyatta nake nĩ wa mũico. Ĩĩ. No akiuga no mũthamaki ũrĩa ũroka ndangĩathana ũrĩa ndĩrathana tondũ ona mũingĩ ndũngĩtĩkĩra. Ĩĩ. Na ngwĩciria ĩyo no message ĩrĩa ona tũngĩtigĩra andũ atĩ ona arĩa maraitĩra gĩtĩ kĩa ũthamaki rĩ matigecirie atĩ nĩ magakorwo mena a different constituency Ĩĩ. ta ĩrĩa ĩrathwo nĩ president. Nĩguo. To mũingĩ nĩ mũcenju. Tragedy nĩ atĩ andũ akũrũ mareciria ta maramenya ũhoro wa ciana matirĩ. Niĩ rĩu nĩndĩmeroragĩrwo ũguo ngona mũndũ waria ngauga no ũyũ rĩ kaba ngĩrĩ na mwana gwake nyũmba amenye ũrĩa ciana ici irauga tondũ unless wĩ nake ndũngĩmamenya. Koguo tũkũhoya atĩrĩrĩ gatiba nĩ gũtũmĩrwo na niĩ am a propose ĩndũ anjũrie my take nyamũ ĩno tũcenjie. Tũcenjie. Tweherie 47 counties. Twĩkĩre 7. We ona kaba tũcokirie ciarĩ inyanya. Ĩĩ. Well no tũtige like 50 no tũrore there can be a conversation either can from 8 nĩ either can be ta iria ciarĩ cia tene Ĩĩ. inyanya kana maybe igĩũke ta 15 hau no tũike ũguo. Ĩĩ. Andũ amwe nao mathathaũrwo gũkũ Nairobi Ĩĩ. macokio kũrĩa makaunti no tũ decide nĩ MPs kana nĩ acio mabatiĩ gũcoka kũrĩa then tũcoke tuone do we need an MCA Kana nĩkĩ do we need cia mama do we need senator tũranie atĩrĩrĩ mbeca cia bũrũri rĩ ihana ũũ tondũ gatiba ĩno ndĩkirwo kĩndũ gĩtagwo cost implication tondũ mwathondeka gatiba yothe rĩ mbeca iriumaga wanyita Tũnyihanyihie wage bill. tauni ona gĩtĩ kĩa president no nyende kĩherio tamu ici andũ maratinda magĩkũgĩra gũkũ tamu igĩrĩ Gĩkĩrwo. kĩigwo 1 7 years wathana nĩ ũramenya wĩna mĩaka mũgwa Nawe ndũgacoka. na ndũgacoka nayo inũke koguo ndũrĩ na ningĩ rĩrĩ ũngĩrora haha nĩ tũrate mĩaka ta ĩrĩ nĩ gwathuranwo wa bĩbĩ hũĩ hũĩ mũndũ ũrĩa wahotwo tũkanegenania mwaka Koguo tũgathiathia ningĩ Campaign ta rĩu thaa ici ngwĩragwo a certain constituency ĩna andũ 30. Kau nĩ andũ 30 na nĩ gĩtĩ kĩu Kĩmwe. MC ũgakora ũngĩthiĩ ta rĩu na kũrĩa kwambĩrĩria uga, na tũrĩa tũrĩa cere nĩ aheshimiwa. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndathire Karuga na ngagwĩciria kau karĩ ka mũico kwarĩ na gĩthurano, gwĩtio andũ 35 arĩa marũgamaga. Ndũ maretwo marananio aheshimiwa othe, na o mũndũ nĩ arendwo arie arie. Iruga riuma rĩthire thaa 8. Yathira 11 thiraca. Ndũngĩeterera ũgweterera nĩguo nĩkĩ rĩakĩ, tondũ o mũndũ nĩ arenda kwĩyonithania na kĩ. Rĩu ngwĩciria nĩ maũndũ tũkũbatara tũranie tũrathiĩ atĩa. Wakorwo ta basarĩ rĩ ĩrorwo, tweherie andũ a gũtinda makiuga atĩ nĩ basarĩ ĩraheanwo ĩĩ anga ta rĩu ngũrie rĩ wena ta he public school, thukuru iti ya thirikari, mbeca nĩ ciao iratinda ikĩgererio kũrĩ mũjumbe nĩguo ciĩke atĩa. By the way, ona mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga ũmũthĩ, kũringana na mĩario ĩrĩa aririe ũmũthĩ rĩ, auma na proposal ĩyo nauga nĩoĩ nĩ ekũhũrwo mbara nene no ndaramaka. Auga atĩ ona korwo nowe ũrorio, angiuga mbeca icio ciothe cia NGCDF inengerwo magavana, inengerwo makaunti. Nĩ icokio makaunti na cia cio basarĩ rĩ, ta rĩu there are some counties, anake a reke indo mwe mararĩhĩra nĩ MIT. MIT kaunti irarĩhĩra ciana igathiĩ igathomera kũu nginya masters nginya PhD, tondũ mena mbeca nyingĩ ona mataramenya ũrĩa kaba magathitwo. Rĩu tũbatiĩ tũranie atĩrĩrĩ, nĩ mbeca cigana cia gĩthomo? Ta rĩu ndĩrona ngwĩciria moyaga ta more than 600 billion harĩ gĩthomo, either gĩtuĩke nĩ affordable kana gĩ-subsidize gĩothe kũrĩ ciana ciothe cia bũrũri ũyũ. O mwana agakorwo nĩ aramenya nĩ areka atĩ Na ciana ciĩtĩkĩrio atĩrĩrĩ, well, meritocracy no tũmĩambatie, no mwana akaremagĩrwo nĩ gĩthomo harĩa kĩamũremera no athome biũ. No haha gũtuĩka atĩ andũ mararora gũkũ akiuga atĩ rau nĩ aheana ciringi birioni, ta rĩu nĩ njĩragwo atĩ amwe manja tũrakĩraga ta 40 ngarĩa 10. Wanyita rĩu maũndũ matacio nĩmo tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrora. Mũthuri ti prime minister augire atĩrĩrĩ, Kenya is too tiny for 47 devolved units. That's just 5 short of the United States. Wakonta ministers tũbatiĩ gũkorwo twĩna ministers igana, angĩkorwo secretaries thĩinĩ wa US, bũrũri wĩna andũ mirioni 300, ĩna andũ less than 15, ithuĩ twĩnacio 22 nĩguo twĩke atĩa? Gwĩka atĩa? Mbunge ya andũ hakuhĩ magana ngama na marĩ kĩndũ ya gwĩka atĩa? Gwĩciria we need to have a conversation. Overrepresented, ũndũ ũcio na ti hĩndĩ weyumĩria, nĩ ũndũ ũkoretwo wĩho. Ĩni. Overrepresentation ĩkuo, but I think it is time ona ithuĩ It's time. twambĩrĩrie ka discussion kau. Na harĩa gĩthurano rĩ, so twatũmĩra birioni hakuhĩ 60 gũthiĩ gĩthurano rĩ, wa mbere niĩ no nyende tũthuranage electronically, atĩ I don't have to gũtinda ngũtũmĩra o mũtambo ũthurane ũrĩa ngwenda, na no njikare ngĩcenjagia, no ĩrĩa ndĩcenjia ya mũico nĩyo ĩgũtarwo. Nĩguo. Ta Estonia. Hakona gĩa gatandatũ no kĩa mũgwanja ĩti baroti ithathatũ ya mũgwanja ya gatiba. Kana nĩ tũrenda O mũthenya ũcio wa gĩthurano rĩ, tũrenda atĩa? Rĩu tũgũkorwo twĩkĩte civic education bũrũri-inĩ, ĩcoke uge yes or no, ndĩkorwo ĩna maũndũ maingĩ, nĩ yes kana no. Ĩĩ, ĩtiguo no akorwo nĩ ũrarũgama ũkĩ Twĩna karũgendo. No akorwo nĩ ũrarũgama ũkiuge nĩ ndĩrerirwo. Ndakwĩrire rĩrĩa ndĩrũgama rĩ, nĩwe ũrĩkorwo ũrĩ wa mbere kũmenya, wanyita, angĩkorwo nĩ ndĩkĩenda kũrũgama. Na ndĩrerirwo Njũgũna Njũgũna nĩ ararũgama gĩtohothi. Gĩtohothi nĩ aretwo Atĩ hena wondi ĩtagwo gĩtohothi nĩ kũrĩa mũingĩ mwena wa Rĩgũrĩ. ũramwĩtia. Hĩndĩ ĩrĩa arokĩte na thuti rĩ, mũingĩ nĩ ũramwĩtirie na njĩra nene mũno. Na matiamenyire anga arĩ mathiko. Matiamenyire kũrĩa arĩ, no nĩ mamwĩtirie. Ndonaga hau comment-inĩ makiuga Njũgũna wa Irimũ MP 2027 anga Ndogothi kwenda finest. kwararia anga na O- Aca nĩ wa Limuru. Limuru, exactly, Limuru. Arĩ Limuru. No onani nĩ ngũtũmĩtwo kũrĩ we Ngondoni kwĩrwo atĩ ona inyuĩ mwĩna nginya cohi nĩ ũndũ wa challenge ĩrĩa mũracurĩirio nĩ Njũgũna ya thuti, atĩ mwĩyohe tondũ arĩa aitũ nĩ marenda na kũrĩa kũmuona Niĩ thuti mamahũnie maitho. Thuti ngwĩciria nĩ ndaciĩkĩrire kĩndũ ta mĩaka 5 rĩu ndingĩ. Acha ĩyo mũtiĩka nĩ tondũ wanyu. Eh? Nĩ mũingĩ ũramwĩtia. Nĩ mũingĩ ũretia. Mũgĩe ũtukũ mwega. Challenge accepted. Nĩ tũgũbanga ũhoro ũcio. Tũgũbanga ũhoro ũcio. Na by the way kwĩna mũthenya Joy wa Macharia ĩ na Joy wa Macharia, Jomo na Gĩkonyore megũtũ join kera. Moke. No niĩ ndahoya endererire wa ngari andũ acio maingĩra harĩa niĩ ndakana nyandĩkĩre memo, areke ndonya gaceke ta nyinũke. Mĩario meke ũrĩa megwĩka nĩguo responsibility, Ndĩgakũgũrĩra tondũ we. kwatuĩka atĩ harĩ wĩhia wothe niĩ niĩ rakomera. Mũgera, ũtukũ mwega. Muthurwa. Good And night. my big question is, kitu gani hii? Naamka asubuhi, double rationing, hakuna maji, hakuna chitima, barabara imekuwa sio lami, ni saba, nothing is no longer working. Nataka kulipa bilo ya simu, accountant yuko lunch break until prompted otherwise. You know I tend to what? I cannot believe it. Polisi kitu kidogo, mtu ya simu kitu kidogo, hizi tikajo watu kitu kidogo, shifo kitu kikubwa, mokora anataka kitu yote. What am I supposed to do? Kitu gani hii? Ah! Mzee alisema hakuna cha bure, huo msemo tumeutafsiri kinyume. Hata shule kuingiza mtoto lazima utoe mchoto. Kupata simu ni bala, road license bei nafuu utanunua. Kupoteza ID ni mashaka, twarudisha jamhuri yetu nyuma. Nchi ya kitu kidogo ni nchi ya watu wadogo. Ukitaka chai ewe ndugu, nenda Limuru. Hata nyumbani ukipatwa na majambazi, kupiga 99 masema sisi hatuna gari. Lete 5,000 ya petroli, saidia utumishi. Mahakamani hela ndiyo haki, kwa elfu chache mshtakiwa ndiwe mshtaki. Utajiri huwa ushahidi, twarudisha jamhuri yetu nyuma. Jamani, nchi ya kitu kidogo ni nchi ya watu wadogo. Ukitaka soda ewe inspekta, burudika na Fanta. Nchi ya kitu kidogo ni nchi ya watu wadogo. Ukitaka chai ewe mama, nunua Ketepa. Huko Kenyatta madawa zimeisha, mashiti zauzwa marikiti 100 kwa 100. Wafanyikazi waenda miezi bila pesa, ni bahati ukitibiwa. Mzigo wetu unazidi kuwa mzito, watoto 4 na mshahara wa 2,500 ya vitabu na viatu na vyakula. Nauliza na mbotela dehuni ungwana. Nchi ya kitu kidogo ni nchi ya watu wadogo. Ukitaka chai ewe ndugu, nenda Limuru. Nchi ya kitu kidogo ni nchi ya watu wadogo. Ukitaka chai ewe mama, nunua Ketepa. Bwana, hao watu wametumaliza bwana. Mshahara anakula 1500 kwa mwezi. Mtu anakata NSSF, NHIF, levy, income tax, pay as you earn, earn as you pay, marriage tax, pedestrian tax, zebra crossing tax, traffic lights tax, value added tax, tax added value. Ile kitu bwana anapaki kwenda kuchukua ni ile karatasi ya payslip. Wewe utakataa kupewa kitu kidogo. Ah, watu nyalile bwana. Ah. Oh yes, rwĩmbo rũrũ nĩ rwega biũ rwĩtagwo inchi ya kitu kidogo rũinĩtwo nĩ Eric Wainaina, rwĩmbo rũthaka mũno, rwĩmbo very nice, rwĩmbo rũthaka biũ. Gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inooro. Karibu sana, wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo General Shohi wa Ithebethi. Nĩ mũthenya mwega ũyũ, nĩ mũthenya wa tarĩki 28 mweri wa 8 mwaka ũyũ wa 2025. Karibu sana, ndagĩkũnyita ũgeni muthenya ũyũ tũnanagia muthenya wa Racũria TBT. Na nĩ muthenya very nice tondũ nĩ tũkoragwo tũkĩingĩra kũrĩa tũgakĩmenya maũndũ 1 2 3 megiĩ mĩrĩre itũ, ũrĩa tũgũikara, tũgakĩrũmbũiyo maũndũ matiganĩte. Yes, na nĩkĩo tũkoragwo twĩna ndagĩtarĩ, tũrakuwa na daktari baadaye nĩgetha tũkorwo tũkĩaria maũndũ matiganĩte. Karibu sana, reke nyambe njokerie ngatho mũndũ ũgwĩtwo Nderitu wa Ihũra, mena mũndũ ũgwĩtwo Gordon the Voice, nĩ ũndũ andũ acio nĩ matũtwarithia wega, andũ acio nĩ matũtwarithia na njĩra ĩmwe njega. Rĩu hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ kumania na haha nĩ gũtwarithania nawe moja kwa moja wĩragwo gumosi gu nini gumosi gu hau hangĩ ndimenyaga, rĩu tũgĩtwarithanie twĩ nawe wega proper, wega nginya rĩrĩa ũrĩkĩigua nĩ ciahanda thaa cigana, thaa 10 ciahanda 10 nĩ ũkũigua mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ arĩkia kũingĩra gũkũ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo tabarĩra ya thererũka. No tũtakinyĩte hau, kabla tufike pale basi niwe ũgĩtĩkĩre tũtwarithanie twĩ nawe wega. Karibu sana, ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, gũkũ nĩ kwa Inooro. We watindia atĩa? Niĩ ndatindia wega, na ndatinda ndĩ mũhoreru biũ. Maũndũ nĩ mega, Ngai nĩ atũrorete, gũtirĩ kaũndũ tũngĩkĩrĩra atĩ tũkiuge atĩ nĩ koru mũno, nĩ tondũ maũndũ marĩa mothe mekuo rĩ, mothe nĩ maitũ. Gũtirĩ hĩndĩ Ngai angĩtũrehera maũndũ matũremerere. Nĩ sawa sawa. Rĩu ndagĩkũnyita ũgeni na wĩ karibu sana. Tũkwambanĩria nawe wega mũno, tũtwarane nawe biũ, tũtwarane o wega hatarĩ na shi kana sha. Rĩu kĩrĩa niĩ ngwenda wĩke nĩ wambe wĩingĩre kũrĩa kwa SMS ũngĩnyandĩkĩra harĩa ha 22989, niĩ nĩ ngũkena na nĩ ngũigua wega biũ. Ĩ wandĩke ũnjĩre watũthikĩrĩria wĩkũ, na mũno hau rĩ coke ũkĩnjĩre ũrenda gũthikĩrĩria rwĩmbo rũrĩkũ. Nĩ TBT, nitakupa yoyote ambayo itakufurahisha na nĩ ngũtigĩrĩra mũtũrĩre waku naguo nĩ wagĩikara wĩ mwega. Karibu sana, gũkũ nĩ kwa Inooro. Na mũciĩ ũyũ ngwĩraga ndwĩyagagia kanyamũ, nĩ tondũ ũngĩkĩingĩra oro ũguo ndumaga ũrĩa ũkire. Gũkũ ũngĩkĩingĩra kũrĩa gwa star 272 star 1 hash, ũngĩingĩra kũu ndũkana nĩ wanyita star 272 star 1 hash, ũthiĩ ũkorwo atĩ nĩ waingĩra kũu wĩna indo. Ndũkana nĩ ũranyita mũndũ wa Ngai, wewe uko na dou. Star 272 star 1 hash. Ngwĩraga gũkũ kwa Inooro ti ta kuo wĩingĩraga ũkauma ũtarĩ kanyamũ. Sawa sawa. Karibu sana. Niĩ nĩ ngwendete na nĩ njũĩ ngoro yaku nayo nĩ ĩnyendete. Karibu sana, ndĩgũkũnyita wega biũ, ndĩgũkũnyita na ndakũnyita oro wega. Rĩu rĩ, nĩ ihinda rĩaku ũke tũtwarithanie wega biũ, ũke twarangie tũgĩteretange maũndũ tũmenye maikarĩte atĩa. Ndĩ mũkenu na nĩ njũĩ onawe wĩ mũkenu. Ngai nĩ egũtwĩka wega na nĩ egũtũtwara na njĩra ĩmwe thaka. Karibu sana, ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Good morning, njĩta General Shohi wa Ithebethi. Thaa 6 ina dakika 25 na nimekukaribisha. Nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ. Tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa Racũria, tũkũria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Kwamũkĩra rwĩmbo gũtirĩ mũrata ta Jesu rwani na thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra star 860 star 277 hash. Jesu nĩoĩ mathĩna maitũ, nĩarĩtũtongoragia. Ndĩrathiaga gũtirĩ na mũrata ta Jesũ, gũtirĩ ona ũmwe. Kwamũkĩra rwĩmbo gũtirĩ mũrata ta Jesu rwa Nina thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune. Hũra star 860 star 277 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũũgĩ ũrĩa wa ma kuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhooto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene. Tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩaiyo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Narĩ korwo thĩ yamenya ũnene wa rĩtwa rĩaku. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya 9 cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune. Hũra star 860 star 282 hash. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ, takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kawoya kawoigie jehanamu, takĩmakio nĩ Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune. Hũra star 860 star 282 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ marĩngĩthie, mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ĩratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Ĩĩ nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga, tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Kwamũkĩra rwĩmbo Jesu wakwa hutia rwa Kelvolution Music thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune. Hũra star 812 star 783 hash. Jesu wakwa hutia, hutia, Jesu wakwa hutia, hutia ringe. Jesu wakwa hutia, hutia, Jesu wakwa hutia, hutia ringe. Wangorire ndĩ Kwamũkĩra rwĩmbo Jesu wakwa hutia rwa Kelvolution Music thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune. Hũra star 812 star 783 hash. Hapa Shabiki.com lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by PCLB license number PGA 0001082. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩyo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Inooro FM. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 mũno, tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩngũkwenda, ĩma, nĩngũkwenda. Wanangeria mĩkuru-inĩ nduma, ũkarĩa ũtheri ngacangarara, ngakiumĩra Ngai nĩ ngagũkora. Yes, rwĩmbo nĩ rwerũ biũ rũu rũu nĩ rwerũ nĩ rwa mũthuri wĩtagwo Hilary Njage. Oh, very nice. Rwĩtagwo nĩ ngũkwenda na kanda ĩno nĩ ya kũrĩa ũcio nĩ yana nĩ ya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kĩrĩnyaga eh? Ĩna kau Kĩrĩnyaga kidogo na anaitwa Hilary Njage muthuri mwega muno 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 nĩ ageithĩke asalimike sana ndũgĩtũkinyĩria wega rĩu thaa ici nĩ thaa thita na ndagĩka 36. Thank you na good morning. We wĩtĩkĩrĩte gũkorwo ũkĩingĩra mĩtambo-inĩ ũhoro ũcio nĩ ũhoro mwega. Nĩ ndona mũthuri mũrata wakwa mũno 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 wĩtagwo Peter Gachau aranjĩra mĩtambo-inĩ sana. Nĩ atũthikĩrĩria mena maveteran kuria kundu gugwitwo Seattle wanatusikiza vizuri sana. Peter Gachau, salimika my good friend, na ukigeithania Seattle na njĩra nene. Thank you, tunapenda hiyo timu yote sana. Ona ndona kairitu gegwitwo Mary Size eh? Mary Size ndiũĩ nĩ kwa akoretwo akiũra. Aya nĩ arĩa meragwo andũ arĩa metagwo meme lords eh? Andũ arĩa makoragwo yani matirekaga mwage gũtheka nĩ tondũ wathiĩ status kana wathiĩ kũrĩa ng'enda-inĩ ciake. Mũndũ ũcio atindaga akĩmwĩkĩrĩra tũnyamũ tũratũma mũkene mũno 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 mũno. Mary Size nimekuona sana, ndikĩũĩ nĩkĩo gĩkirĩte gĩthemba kĩu. Tiga gũgĩkira gĩthemba kĩu but mambo itakuwa sawa. Thank you very much, asante sana. Niwe witikirite gukorwo tugitwarithania nawe wega, asante ni gucagura Inoro. Thank you ni tondu wa gukorwo wi mitambo-ini kuria gwa 22989 kuria gwa 22989. Reke ngucanũre ni tondu ndirona andu aingi muno arĩa marĩkĩtie gũkorwo makĩingĩra na arĩa o mũndũ arathiĩ agĩtwaragĩria. Watu ni wengi sana, nĩ andũ aingĩ mũno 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 mũno. Reke ngwĩre nĩ amwe ao tondũ ndakĩona ndũmĩrĩri ciĩ gũkũ. Mũndũ ũgwĩtwo Skipper Maina wa Gakĩndũ mũkũrũ-inĩ aranjĩra tuned in, play for me tunaye Mungu by Sifael Mwambuka. Wewe cohi kwerwo atia? Njĩtagwo Michael Ndegwa aka Waru Waru, ndĩ chonjo. Nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Mr Githinji Saddam wa kuma kũrĩa Tutho Kagema. Ndona mũndũ ũgwĩtwo Steven Mutonyo wa Naikuru aranjĩra arenda rwĩmbo Best of Sir James eh? Mũrĩithi cia maguka wa digital ndakuona Sam akiwa Sam arauga niko ndani Toxic Love rwa Samido nĩ ruo arenda. JM Menges arĩ kũrĩa mũrĩma Totally Moro, thengio mũno. Nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ he mũndũ ũrenda rwĩmbo rwĩtagwo reke tũrĩmwo rwa Kĩarutara na arenda kũigua na andũ a Maniu nĩ tondũ nĩ makorwo magĩcemania nĩ munĩko wa gatimu gegwĩtwo Grimsby na ndaiguaga gĩgĩtwo nĩko Kibra hena kĩrabu gũkũ bũrũri-inĩ gĩtagwo Kibra United. Ndakĩigua atĩ rĩu nĩko kararingithanio na Kibra United. Koguo andũ a Manchester United poleni sana, nĩngũmũnengereria rekei tũrĩmwo nigetha ona inyuĩ mũkĩigue mwĩ thĩinĩ wa show. Vipi shohi ndĩ gũkũ mĩtambo-inĩ mũno mũno, njĩtagwo Gaicuru wa gũkũ Kenya. Ona mũndũ ũgwĩtwo Tom Safari aratwarithia ngari KDH 051X aranjĩra aratũthikĩrĩria arĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mwingi. Vipi shohi, tuko pamoja sana. Ndĩ mũrera handũ hetagwo Darasha, njĩtagwo Mora wa Marefe. Shohi nĩ ndaingĩra ndacũrithia ndereba ciothe cia Gathuthi Tea Factory. Ũcio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Maina wa Ngara arĩ kũrĩa Gĩtuiga. Mũrĩithi cema ndakuona andũ acio othe na waona kabisa. Ona mũndũ ũkũgereire kawaru, mũndũ ũkũgereire kawaru ta mũndũ ũgwĩtwo Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwe. Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwe nĩ ndamuona. Mũndũ ũgwĩtwo JM Menges, aya mekũgereire twa waru magakĩnjarĩria na makanjĩra mambo iko sawa na iko sete. Good. Hatirĩ ũrĩtanganja maũndũ nĩ mega na maũndũ nĩ very nice. Rĩu nĩ gũtwarithania twĩ nawe wega, tũgagĩpelekana pole pole, ũgakĩnjĩra ũrĩa ũrenda na niĩ ngatigĩrĩra maũndũ nĩ mega, nĩ maikara me chonjo, nawe ũgagĩkorwo wĩ mũndũ wĩ mbere, ĩ maũndũ maku magĩkorwo me maũndũ sawa sawa. Koguo no ũnyandĩkĩre kũrĩa gwa 22989 na wona wanyandĩkĩra hau nĩ ngũkena. Wanyita, wona wanyandĩkĩra hau nitakuwa nimefurahia sana. Kũrĩa gwa 22989. Rĩu rĩ thaa ici ũngĩrora rĩ thaa yaku rĩ no ĩkwĩrire nĩ thaa 6 ĩna ndagĩka 40. Thaa 6 na ndagĩka 40. Reke twambĩrĩrie na mũndũ ũgwĩtwo Jimmy wa Yune. Kama umelala amuka sasa. Nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria na twambĩrĩria ũguo. aikio mwatwagaragario Ngũgĩ nake akĩohwo matharara agwatio kĩbiriti tũmuote. Ona maikorwo nĩoĩ atĩ Ngũgĩ nĩ kĩhũngũiyo. Karenjo nĩ mũndũ ũtarĩ thoni ndangĩigua thithia akiuga mũkago tondũ akoragwo ahana ta hiti ĩrĩa ĩrũmagĩrĩra mwĩthiĩri ĩgĩciria nĩekũrekia guoko tondũ nĩrona gũcunjurĩte. Hakirite kũrutithio wĩra kĩu nĩkĩo kĩganda kĩa ngoma wĩra ũrĩa mũnene wa Karenjo nĩ kũhũrĩra akene thimũ akamera moime gwa athuri ao akamacarĩria mĩciĩ mĩega korwo nĩ rĩrĩa rĩarĩ rĩa tene Karenjo aikio mwatwagaragario Ngũgĩ nake akĩohwo matharara agwatio kĩbiriti tũmuote. Baba Karo na Mama Karo inai rũrũ. Ah. Na rwamata mũno mwĩra wake gotho ciamũteithie. Nĩnjũĩ mũndũ arĩ ũgima wake na gũtirĩ mũndũrũme kahĩ no Karenjo mena Maiko Ngũgĩ nĩmatigĩtie itherũ kaigima rĩmwe atumia nĩmũmakagia gathia ta ici mwĩranaga atĩa. Itanonana noyũ ndĩ nake ndarĩ no gĩtwendainio kũigana ndamũkoraga marĩ na Ngũgĩ ndoria nũciongerwo no mũrata agĩthiĩrwo nĩ Ngũgĩ atĩ andige agakomberwo ngari ya wĩra korwo nĩ rĩrĩa rĩarĩ rĩa tene Karenjo aikio mwatwagaragario Ngũgĩ nake akĩohwo matharara agwatio kĩbiriti tũmuote. Nĩwaigua Timona? Ĩno ndĩraigua wayune. Geithia Mberi. Ĩyo. Ĩ rũu nĩ rũrĩkũ? Mapenda makoimbũria. Makoimbũria. Aya mekwenda kũninwo Timona. Ĩ kana metherwo ndawa ya mbĩa. Ona ibeka kagwacĩ. Makoimbũria. Ona ibeka kangĩ. Makoimbũria. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Mwendwa wakwa we nĩngwendete na ndoiga ũguo ndĩ mũtĩ igũrũ andũ othe maigue nĩngwendete oma mwendwa wakwa nĩngwendete mwendwa nĩ ndwarwo kũrĩa gũtwaranagwo ndũkoime ngoro rĩngĩ switi mwendwa wakwa ndũgatũme maithori makwa nĩ moime we nĩũĩ atĩ Gwitũ kũrĩ kĩrumi atĩ arũme matirĩraga ndarĩra nĩngũnyitwo. Switi mwendwa wakwa ukwenda gwikia iga borithi thaa thita nimba watete vyo mwendwa wakwa ninge ni mbono akorwo ndanjũĩ kĩrimũ gĩa gwĩtua hanĩ mwendwa wakwa ũmenye nĩ kĩũru gũkĩra kĩa mũciarĩre. Ndĩringa mũndũ anoru mwendwa wakwa athiĩ kwĩ mũka akayũhĩrio na thubu wa njege. Ndĩmũringa under the belt, below the belt, below the belt. Na hau ti handũ hega mena mena. Oh yeah. Ndirikanaga tũkĩendana mwendwa wakwa gakuo gaku kaiyũire iraka nyingĩ wahiũkaga nako gakuma thutha ĩndĩ ti gakuo niĩ ndendete nĩ kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ gakuo gaku kairaka nyingĩ mwendwa wakwa gagwetereirie kĩhuruto rĩu ũkũina neno twaimĩte wanga nyita guoko mwendwa ti rũritũ no mĩrĩ na kuna. Nyita guoko mwendwa ũkũina neno twaimĩte kĩrĩa nĩ ũndũ wa by far. Saia. Gakuo gaku kairaka nyingĩ mwendwa wakwa tũgũtũra tũkaigĩte mĩtwe-inĩ rĩrĩa thĩna woka agatũririkania thĩna mwendwa nĩ umagwo ningĩ ndũrĩ mĩri kanyite wega tũgakũnje mwendwa wakwa no menyerere iraka itikoime nĩko mũnyaka waku mwendwa wakwa tondũ tiga nĩko ngĩahĩtũkaga mwendwa na ndikuone. Saia. Ha. Gakuo kaira kamo karĩ ka mwĩrĩ ũmwe gagĩtuĩka ka mahũa nĩ ũndũ wa iraka mo. Saia. Yameshasemwa mengi sana mpenzi wangu, mie sitaki kurundia rundia. Mngwana ni vitendo mpenzi wangu, leo ni leo, asemaye kesho mpenzi ni muongo. Machozi hayo yote mama na yaishe, tulia roho zibame guruma. Mbwa mwitu huyo mpenzi wangu ameishia jogo la chamba haliwiki mjini. Ria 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 mba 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 yeah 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 yeah. Hoya. Oh yes, Karaino. Climax ya rwĩmbo rũrũ nĩyo ĩngenagia. Kauga huria huria. Eh. Mwendwa eh. Eh mwendwa. Niĩ Romeo eh. Nawe rĩ. Nĩwe Juliet mama. Yeni biũ. Nĩ ũndũ wa gakuo kaira kamoko. Nĩ ũndũ wa by far. Ogamradu. Yoyo. Ogamradu, ogamradu. Ũguo nĩ kuga tũrarĩ Denmark. Na tũracoka kuo o rĩngĩ. Rumbe, rumbe, rumbe. Ria, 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 ria. Ria, ria, ria. Owe, tagwo mũndũ gwĩtwo Wahome wa Maingĩ. Na rwĩmbo rwĩtagwo gakuo kaira ka mob, gakuo kaira ka mini, gakuo kaira ka nyingĩ. Ah, very nice. Ah, rwĩmbo rũu nĩ rũnjakagia. Angĩkorwo he mũthuri winaga, performance ya mũthuri ũyũ by the way ndũngĩeherera. Ai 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 ai, he is on another level. Rĩu andũ arĩa mainaga onawe ũkaigua hĩ, no ũcio mũndũ nĩ aina. Mwĩta Wahome wa Maingĩ. Mũthuri ũyũ mũikaranĩtie nake by the way, kana nĩ ngari-inĩ kana nĩ ndege-inĩ kana nĩ mũgithi-inĩ, kũheaga rũgano nawe ũkaigua ũkoma mbaru. Tũrĩ tũikarania nake mũgithi-inĩ by the way, twerekeire kũrĩa Mambatha. Ah, ndoragia tũrĩkinya rĩ nĩ ũrĩa ndahũmĩte. Mũthuri ũyũ nĩ gatuni. He is a good man. Etũrũgano tũingĩ mũno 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 mũno. He is a good man. Na ageithĩke mũno mũno Wahome arĩ harĩa arĩ. Ah, asante sana, asante sana, asante sana. Ah, rwĩmbo rũu nĩ rwakenia rĩrĩ. Mũthuri ũgwĩtwo Engineer Simon Muigai arauga, ah, kairutaji gakuo, kairutaji gakuo ndĩ jamu-inĩ ngĩinũka. Rĩu nĩwamenya kũrĩa Amerika rĩu nĩ mathaa ma mĩinũko. Arauga jamu-inĩ na nĩ arathikĩrĩria by far. Atũthikĩrĩria wega mũno mũno mũno. Geithĩka mũno engineer, salimika sana ũkĩgeithania kũrĩa Minneapolis. Kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Minnesota. Mũgũre araugire atĩ ndĩragweta rĩtwa Minneapolis wega mũno ta ndĩna itanya rĩa gũkarigĩrĩria kũu. Kaĩ kũngĩagĩra atĩa? Anyway, thank you very much. Ndona kairĩtu kangĩ onako ke haha. Ndakona. Nimekuona vizuri sana. Ah, very nice. Kũrathiĩ atĩa mũnene? Nimekaona sana mĩtambo-inĩ mũno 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 mũno. Na hatirĩ atĩ ũndũ ta ngaja. Na maũndũ nĩ mega, tũrathiĩ wega vio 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 vio, tunaenda vizuri. Harĩa ha 22989 SMS yaku ndĩramĩcheki, ndĩramĩona guoko wega vio vio, ngamĩikia guoko ngamĩona, ngona wega, ngarora ngona ũrĩa kũrathiĩ, na nĩ wega nĩ tondũ waku gwĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩtwarithania na ithuĩ. Gũkũ nĩ kwa Inooro, nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Niĩ njĩtagwo Generali Shohi wa Ithebethe. Ũrathikĩrĩria wĩ mwena gani? Unatusikiza ukiwa pande gani wewe? Unatusikiza ukiwa pande gani wewe bana, eh? Watusikia ukiwa pande gani? Nashukuru sana wewe bana, eh? Wewe ni mtu mzuri. Angĩkorwo wĩ mĩtambo-inĩ nginyagia ithaa rĩu, ah, wewe wa Ngai we. Weri, ah, wewe witũ na wewe ni mzuri kabisa. Karibuni sana. Angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũraingĩra mĩtambo-inĩ ndũkaigua wĩna thĩna ona hanini. Ndiũĩ nĩkĩ kĩratũma ngaigua rĩrĩ. Ngaigua tu ta ndĩretwo nĩ biribiri. Nĩ ũiguaga gwĩtwo nĩ biribiri? Ũgathiĩ ũguo ũkaigua ta biribiri irakwĩra thaka tu rwĩmbo. Rwĩmbo rũrũ mareke ngwĩre rũkinyĩre andũ arĩa othe mũtumia ũrĩte. Rwĩmbo rũrũ rũkinyĩre mũtumia o wothe wĩna itanya rĩa gũkorwo akĩenda gũkorwo atĩ nĩ ekũra. Tafadhali mĩgirĩko ĩno ya gũgwetha mwendwa, tafadhali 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 ndũgetĩkĩre mwendwa waku agerere haha. Rwĩmbo rwĩtagwo Mercy wa Ithera nĩ rwa Mingi Mingi. Wanyonera mũirĩtu mũthaka mwerũ mũhoreri, mũirĩtu ũtarĩ inegene wombĩtwo Ngai akĩendaga. Ndaigua nĩonwo gĩkomba na nĩohete gĩtambaya na nguo ya mandoandoa na iratũ cia raba. Mũirĩtu mwega mũno na mumandũ mũno na mwendi ageni, nĩahetwo ũhoro agathũkio kĩongo akona wega no athiĩ. Harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ marakara reke marikĩre, ndũgecirie wĩke ũru macicoko mũciĩ. agathũkio kĩongo akona wega no athiĩ harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ marakara reke marikĩre ndũgecirie wĩke ũru macicoko mũciĩ. Ndĩrageria kwĩyũria gĩtũmi kĩa mwendo andige na ndirĩ ũndũ ndaremetwo kana kĩũria ngaremwo nĩ gũcokia ndirĩ handũ thiaga nyingĩ thenema cia wendo na mbugi ciothe tũthiaga nawe koguo coko mũciĩ mũirĩtu mwega mũno na mumandũ mũno na mwendi ageni nĩahetwo ũhoro agathũkio kĩongo akona wega no athiĩ harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ marakara reke marikĩre ndũgecirie wĩke ũru macicoko mũciĩ. Mũria rũnene ndwaitũ nĩerirwo ndarũrĩagĩra niĩ ndirenda mũndũ ũngĩ ndĩrenda o mace waithĩra gũikara njĩtĩkĩtie mbura ĩrĩ kĩmera nĩhiũhaga no ndikenda mũndũ ũngĩ no mace waithĩra mũirĩtu mwega mũno na mumandũ mũno na mwendi ageni nĩahetwo ũhoro agathũkio kĩongo akona wega no athiĩ harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ marakara reke marikĩre ndũgecirie wĩke ũru macicoko mũciĩ. Harĩa hothe ũrĩ Kenya maci tondũ nĩ ũhĩtĩirie ĩgũthiĩ ũtanjĩrĩte ũkĩndigĩra ruo rwa ngoro borithi ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ ũthiĩ kuo no ũhũre riboti ũmere nĩ njĩra ũhĩtĩtie na nĩ ũkwanĩrĩrwo mũirĩtu mwega mũno na mumandũ mũno na mwendi ageni nĩahetwo ũhoro agathũkio kĩongo akona wega no athiĩ harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ marakara reke marikĩre ndũgecirie wĩke ũru macicoko mũciĩ ndũgecirie wĩke ũru macicoko mũciĩ ndũgecirie wĩke ũru macicoko mũciĩ. Etagwo mũndũ ũgwĩtwo Mingi Mingi kana wahome wa maingĩ rwĩtagwo Mace wa Ithera. Rwĩmbo rũu rũthikagĩrĩria by the way ndiũ kana nĩ ũrĩ wathiĩ handũ ũgakora rwĩmbo ta rũrũ rũgĩthakwo kĩrabu wonage mũthuri no ngacibũ araihũgia ũrigagwo ũyũ ararĩra nĩkĩ aririkana magerio marĩa agereire hĩndĩ ĩrĩa mũkorĩte. Oh. Mũirĩtu mwega mũno na mumandũ mũno na mwendi ageni nĩahetwo ũhoro agathũkio kĩongo akona wega no athiĩ harĩa hothe ũngĩkorwo korwo rĩ marakara reke marikĩre. Rwĩmbo rũrũ nĩ tũinai andũ angĩkorwo wĩna mũndũ waku ũrenda gũthaitha macicoko mũciĩ. Ah, very nice. Rĩu nĩ rwakenia athuri nĩo ndĩramenya rũrũ nĩ rũramoya. Athuri nĩ ndĩramwerewa na mwelewa kabisa. Rĩu ta mũndũ ũgwĩtwo renti wa kuma kũrĩa Mwea rĩ, ai ũcio arakĩnjĩra nĩ sawa sawa eh? Ah, asante sana. Njoroge wa Kĩhuyo nake nĩ akena nĩ aririkana those days. Amenya mĩaka reke ngwĩre mĩaka reke ngwĩre mĩaka ĩgĩthianga ũguo rĩu nĩ ũgĩtigaga nĩ ũthiaga ũguo ũgagĩkora nĩ waeka atĩa nĩ watiga maũndũ mangĩ warĩ namo ũrugarĩ ũngĩ wa wanake ũgagĩthira ti ũkorage Njoroge wa Kĩhuyo nĩ araingata mũtumia mĩaka ĩyo. Hapana, ndũngĩkora atĩ ũkaigua mũthuri mĩaka ĩyo ya Njoroge wa Kĩhuyo kana Macharia Mũiga Mũkũrinũ atĩ mũndũ ũcio nĩ araingata mũtumia. That is unheard of. Ũkorage mũtumia araingatwo na mĩaka atĩ maikaranĩtie kĩhiko mĩaka 55 na no maraingatana. Ona ũramũingata athiĩ kwa mũciari akore mũciari ũrĩkũ we. Wewe angariaga maneno ingine. Thaa 7 na ndagĩka 3 gũkũ nĩ kwa Inoro. Good morning. Niĩ njĩtagwo Generali Shohi wa Itheveri. Tunaenda vizuri kabisa eh? Tunaenda very nice. Rwĩmbo rũu nĩ rwa njaka, nĩ rwa ngua. Njĩtĩkĩriai tu andũ a Ngai, nĩ rwa ngua kaũndũ keho. Wi. Niĩ marũu. Niĩ marũu nĩ rwa ngua. No ningĩ rĩ, hatirĩ atĩ kĩ kana kĩ. Aca, no gũthiĩ mdogo mdogo. Tunaenda nini? Mdogo mdogo. Onawe ũkaigua nĩ wahorera, nĩ wakena, ũgĩthiaga kũrĩa gwa star 272 star 1 hash. Kengoringithĩrie ngũhutithie ka baba cikũĩ wambe ũcike mwaki. Angĩkorwo nĩ ũgũthiĩte ũguo mwaki ũgathiĩ thĩ, ũkĩra kidogo. Angĩkorwo nĩ ũkuoete handũ mwaki ũgathiĩ thĩ, kengũnyitithĩrie gaka. Wanjerire ngiumĩra wĩra-inĩ ngacuka thitĩnji ya kwanyu njũke ngũiyĩre tũgatũranie citiĩ. Nĩnjũĩ wega ndũgũ mũnyendi ĩwũiyĩtarago na makinya no thure ngoma na ngoro yothe ũcio ũngĩkora kũingĩrĩire kana gatonyerera aciari aku makona ti wega tũhikanie no atũme niĩ ndĩrute muoyo rĩu. Kagĩa na mũka ũciararaga gĩthiĩ na tukũ ondoimĩkaga gacia kũimbũria na no agĩkora thiĩte kwanyu wĩtondũ nĩ kandũ a thumu mũrũrũ ona ndamenya matũ kwĩhumbe morĩu. Ĩyo nĩ ingĩrĩa ya rũthũra ĩikaraga irima-inĩ rĩa mũnyũ arĩa mbũri cirĩagĩra rĩrĩa cioka kũrĩa gacimakia na ũĩ wega nĩ kĩrĩa mũnyũ ndũkareke tũnũhe wendo tũhũ nĩtwĩte na rĩtwa rĩa Ngai arotoma. Makoma tuthambie na thakame ya mũriũ na tuoe ya wendi wake twakĩre mũciĩ andũ mekwĩnogia tũ. Kĩnyite guoko rĩu tũinũke tũgatũranie tigana na andũ ndeto ciao ndaritinyaga ũngĩmetĩkia citi wora ũgakoroge mũthingi witũ tondũ niĩ ndari nowe nyendete mekwaria na matũtige hamwe citiĩ. Ndũkamathikĩrĩrie. Ana mũcene ACTA, ũmarĩre njaro ndũkamathikĩrĩrie. Maragia kwene kwao keagai, ũmarĩre njaro ndũkamathikĩrĩrie. Maragia kwene kwao keagai, ũmarĩre njaro ndũkamathikĩrĩrie. Gateithĩrio Kaboci, mũturu wa Kamoa, Gĩkonyo tutu. Ah, reke ngwĩre tagwo ithe wa cikũ rwĩmbo rwĩtagwo marĩre njaro. Reke ngwĩre niĩ rũngenagĩria haha atĩ na tondũ gwitũ he mũtumia wehĩtire. Ah, ndiũĩ kana nĩ mũraigua he mũndũ wanyandĩkĩra haha njĩra rĩu coinĩ hĩndĩ ũrenda kũhutia ngoro nĩ ngwĩyũmĩrĩirie na rũu rwa wahome wa maingĩ atĩ mũtumia angĩũra no rĩu rũrũ wahutia niĩ nĩ ngũthiĩ. Iria kwanyu ndũkengũiyĩre tũgatũranie CTA. Yes, mũndũ ũgwĩtwo Dr. Kamau Lanet, Dr. Kamau Lanet mĩtambo-inĩ mũno aranjĩra ndikanariganĩrwo. By the way, ena nĩ ararugũria rũhonge rũngĩ rwerũ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gĩtare Girigiri, gakorwo akĩhingũra another branch. Nĩ akorwo na branch nene mũno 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 ya wendia wa indo nyingĩ mũno kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Lanet, no rĩu nĩ arahingũra ĩngĩ kũrĩa Gĩtare Girigiri. Rĩu Sunday ya tarĩki 7, Sunday ya tarĩki 7 mweri ũyũ wa 9 ametupangia tuthiĩ tũkarugũrie tũmĩrathimithie na tũkorwo atĩ nĩ twagĩkinya kũu na maũndũ nĩ magĩkorwo me sawa, eh? Ũguo Dr. Kamau, count me in. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Mũgũre, lazima tutakama. Wewe haha nĩho ngũkwĩraga, haha nĩ we ndũthikĩrĩrie, haha nĩho ngũkwĩraga thikĩrĩria ha mũtumia wĩ haha wehĩtire nama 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 mwanake ndagekenia. Nĩnjũĩ mũtumia wa gwitũ wĩwetire ndikagĩa na mũka ũciararaga gĩthiĩ na tukũ ondaimĩkaga gacia kũimbũria na no agĩkora thiĩte kwanyu wĩtondorĩ kandwa thumu mũrũrũ ona ndamenya matũkwĩhumbe morĩu. Nĩ kũrĩ atumia ta acio kwanyu, by the way, arĩa mehĩtire na makĩrĩa mwĩhĩtwa makiuga atĩ biũ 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 rĩngĩ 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 ũyũ mwanake ndakahikania ũyũ. Ũyũ ngũthiĩ kũrĩa guothe ngũhota, ũyũ ngũthiĩ kũrĩa guothe ngũhota, ũyũ ndakona mũka ũyũ nĩ ekuona thĩna. Ta igua iye ũrĩa ndĩramwĩkĩra selection. Ĩĩ, ndĩrakwĩra ndĩreka selection nginya ngamaka. DJ Mark George arakĩnyandĩkĩra kwambĩrĩria gũthire tene. Ĩĩ, wathaka nyĩmbo njega ũguo we cia ngogoyo nĩ ngwaga wĩra wewe wewe wewe. Iguai. Waregete kũnjĩra atĩ nĩ ũkandiga ngĩkũrutĩra wendo wakwa ritũ kinya ũrĩa warĩ thegi ngĩkũnengera na ũkainamia karamu atĩ tũtigane kũrĩa hihi wandĩkĩte kobi cigana tondũ harĩ mwe ngwenda ũtwarĩre nyũkwa na rĩa ngĩ ũtwarĩre mwarĩ wa maitũ Nyĩrĩ tondũ nĩo matũmire ndonye mũtondo-inĩ. Mwarĩ wa maitũ anjĩrĩte atĩ ũrĩ mũgima atĩ nĩ hinya mũno kũndekia bara na kũnokoreria atĩ we ndũturumaga na rĩu ũranyua kinya ũkanyua iria ndũrũ tũngĩathire kwa nyunyũ kwakenaga mũno twahanaga ta mũndũ o marĩ na nyina nĩanyonagia na ciĩko atĩ ndĩ mwene mũciĩ nĩkĩo ngũthecwo nĩ ngoro tũgĩtigana na nĩ ma. kĩgima nĩngĩgeretie kũriganĩrwo nĩwe mata marĩa wananguria thiĩ ngatahĩkio mũgagaca wa wendo ũkĩrĩ mũitĩku tondũ nĩndaigua mũgogo nĩũgũtendera korwo nĩ igoti kwa njanji nĩũngĩararĩrio nĩgetha njĩtie wakiri kuma mũrĩmo arĩa moĩ mawatho ma wendo chau nĩ tondũ rwa maheni we. Mũtondo ũyũ wa wendo ithiĩ ũrĩ hinya ndĩraigua kĩongo gĩkĩ gambata mbugi kũgeria gũkoma ngaigua ngĩtwo nĩ ngoma ndageria kũrĩa irio ngaigua irĩ mũgagaca mũtondo ũyũ wa wendo ngwaũrwo nũ na mwarĩ wa maitũ nĩathecire kĩrore no niĩ tarĩ njoya ngwĩre ndĩgũrũkaga na nĩyonaga kĩgunyũ ndĩngĩrarĩra nĩnguona mwene. Wandĩkĩte kobi cigana tondũ harĩ mwengwenda ũtwarĩre nyũkwa na ĩrĩa ĩngĩ ũtwarĩre mwarĩ wa maitũ Nyĩrĩ tondũ nĩo matũmire ndonye mũtondo-inĩ. Ici nyĩmbo iroka wega biũ iroka nawe ũkaigua yes he kaũndũ karathiĩ na mbere studio. Ngwenda kũria hihi wandĩkĩte kopi cigana. Rũrũ nginya rwa gĩkenia wa Kamano biũ biũ mũĩ wa Kamano ndakenagio nĩ nyĩmbo oro ũguo nginya ũrĩa warĩ thegi ngĩkũnengera na ũkainamia karamu atĩ tũtigane kũria hihi wandĩkĩte kobi cigana tondũ harĩ mwengwenda ũtwarĩre nyũkwa na ĩrĩa ĩngĩ ũtwarĩre mwarĩ wa maitũ Nyĩrĩ tondũ nĩo matũmire ndonye mũtondo-inĩ. Rwĩtagwo mũtondo wa wendo nĩ rwa Kamaru uga old is gold katarĩ ngakũnengereria ũguo nawe ũkaigua nĩ wenyita njohero nĩ rwĩmbo kwagĩra ũtanakirarĩ ũtanaikara ũguo niĩ na niĩ ngakũrora wa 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 wapi nduru ya baba Shiko ai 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 andũ a Ngai njĩtĩkĩriai ndĩgambe ti gwĩthamba ndauga nĩ njigambe. Kwari mũndũ angĩthũra ũrĩa ũngĩ amũrutaga mpaka iniũrũ ona gũtuĩka kũmenwo nĩ andũ tikũrĩrĩrwo nĩ hiti hĩndĩ ĩrĩa ũranyendera ũru mami ndakomaga nĩ mahoya akĩrĩrĩra mwana wake na harĩa akagĩa na mũciĩ mwega. Ngũrĩnjanĩrĩra ta mariro ndemethio ndĩrenda mũka hihi mangĩũka maiyũre gwitũ mamiandĩke mathai arĩithagie. Ndingĩona mwene tondũ niĩ ndendikitĩta ndigũtwaraga uting'i kana kũrĩa nĩ nyinaga kaĩ ũriganĩirwo twario nawe batĩa wanyu nĩ kũrĩ kũrĩa Juja ndageithio nĩ macambĩki makwa ĩ tumia wa maitĩrĩirie njoi. Ngũringanĩrĩra ta mariro ndemethio ndĩrenda mũka hihi mangĩũka maiyũre gwitũ ĩ mamiandĩke Maathai arĩithagie. Wanjikũ ũcio wonaga hau andĩke hĩrũ. Hau nĩyo ndambĩrĩirie kuona wendo waku ti wa ma nĩ bako nĩ wĩrĩgĩte kũhũra njoki ũrĩa tũrutaga wĩra nake tiga kuga nĩ ũkuma rũmande ũcio nĩ ũndũ kompasarĩ ũini wakwa nyinagĩra andũ othe no ti arũme nginya atumia. Ngũringanĩrĩra ta mariro ndemethio ndĩrenda mũka hihi mangĩũka maiyũre gwitũ ĩ mamiandĩke Maathai arĩithagie. Tondũ wonaga mĩciĩ gĩtoga yothe tũragio nĩ kwĩhokana ngoro ya mũndũ nĩyo hekarũ ũiya wenda mũrũmu ũiru ũcio waku nĩguo gakũrĩa tondũ korwo nĩwe ũragio thĩ gũtingĩciara atumia angĩ we nĩwe ũngĩrĩ wa mũico. Ngũringanĩrĩra ta mariro ndemethio ndĩrenda mũka hihi mangĩũka maiyũre gwitũ ĩ mamiandĩke Maathai arĩithagie. Kũndiga nĩ ũkũndiga ũcio ti ũndũ tondũ wĩra ũyũ wakwa ndiũtiga gĩtũmi macambĩki makwa nĩo maheaga gĩa kũrĩa maĩ ma kũnyua nginya kwĩhumba na nĩo mandĩagĩra nyũmba na kĩrĩa gĩothe ũrona ndĩnakĩo ĩ tondũ nĩmendete nyĩmbo ciakwa. Ngũringanĩrĩra ta mariro ndemethio ndĩrenda mũka hihi mangĩũka maiyũre gwitũ ĩ mamiandĩke Maathai arĩithagie. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũũgĩ ũrĩa wa ma kuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩaiyo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Narĩ korwo thĩ yamenya ũnene wa rĩtwa rĩaku. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya 9 cia rũcinĩ tũgĩthererũka, na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 282 hash. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ, takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kawoya kawoigia jehanamu, takĩmakio nĩ Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 282 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ marĩngĩthie, mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ĩratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Ĩĩ nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga, tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Kwamũkĩra rwĩmbo Jesu wakwa hutia rwa Kelvolution Music thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 783 hash. Jesu wakwa hutia, hutia, Jesu wakwa hutia, hutia ringe. Jesu wakwa hutia, hutia, Jesu wakwa hutia, hutia ringe. Wangorire ndĩ Kwamũkĩra rwĩmbo Jesu wakwa hutia rwa Kelvolution Music thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 783 hash. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Njugaga tũrĩ mũrata wakwa, mũrata wakwa. Etagwo mũtigaire Queen Jane. Rwĩmbo rũrũ rũinagĩrwo rĩrĩ best maid. We best maid aya marũgamaga haha thutha hĩndĩ ĩrĩa ũreka ũhiki. Ĩ arĩa maneka ũhiki tiga ta ithuĩ twekire karĩa gakĩrĩa. Tiga ithuĩ twakunganirie ũguo atĩ tũgĩthiĩ ũguo ndĩraria ũhoro wa best maid arĩa magĩka ũhiki. Ena mũtumia ũrũgama haha thutha waku akorwo wĩ mũtumia na he mũndũrũme ũrũgama harĩa thutha wa mũndũrũme mũthurigua. Yes, acio nĩo metagwo best maid. Na reke ngwĩre ma best maid na kugonga na kugongeana, hiyo ni story sitaongea, lakini Queen Jane ameongea. Wewe unagongea unagonga unagongewa vizuri. Thaa 7 na ndagĩka 33. Ĩno nĩ request ya kuma London ya mũndũ ũgwĩtwo Gĩcure wa Bethi. Ririkana thaa 8 ĩkĩhanda twĩ na Dr. Betty Kariũki wa kuma kũrĩa kwa Dema Prime. Mũthenya wa ũmũthĩ tũraria ũhoro wa rĩrĩ wa mathĩna ma arũme. By the way, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ weyũria atĩrĩrĩ, connection ya mũrimũ wa cukari na kĩndũ gĩgwĩtwo mũthiori rĩ ĩkoragwo ĩrĩ ĩrĩkũ? Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ weyũria ũguo. Connection ya mũthuri agĩa mũthiori, kaingĩ kaingĩ no ũrĩigua ndeto atĩ nĩ athire cukari anga kĩkĩ. For your information, nĩ gũkwĩra ndĩrakwĩra, for your information, mũthiori nĩ ũhotaga kũringa andũ arĩa mena mũrimũ wa cukari. So ndeto ĩyo nĩ tũgũka tũmĩarie wega twĩna Dr. Betty mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ ngwenda arũme mũikare thĩ nĩ tondũ performance kidogo kidogo, performance haipo haipo haipo. So lazima tuongee kidogo leo. No nginya tũngĩkorwo tũkĩaria kidogo mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo wĩtĩkĩre wĩikare o handũ harĩkũ? Wĩtĩkĩre wĩikare oro handũ hau. Nĩ ngũkorwo ngĩkũnengere, ndagĩtarĩ nĩ egũka thaa ikiuga nĩ kwĩhanda thaa cigana? Ikiuga nĩ kwĩhanda thaa 8. Gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inooro. No ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Good morning. Ndiũĩ kana nĩ ũraigua ũrĩa rĩthimũ ĩrathiĩ. Ah, rĩu rĩinĩirwo mwendo wake wĩtagwo KK. Oh yes, na ndetio nĩ gĩcure wa Njeri. Na njĩra njokere rĩngĩ gĩcure wa Njeri, gĩcure wa Njeri, ndagĩcokera matatũ. Ah, ndingĩhĩtia rĩu. Nĩ ngũmwĩtĩte gĩcure wa Bethi na akarehe thĩna mũno mũno nyuma hakuhĩ gũtũmĩrwo mbirarũ cia kuma kũrĩa akĩrĩ akĩnjĩraga ĩhĩ nĩ ndĩrenda gwĩka kĩndũ gĩtagwo defamation no thutha-inĩ nĩ acoka kũnjĩra aca nĩ ndatiga haro nĩ tondũ rĩtwa nĩ mbũkio nĩ rĩa gũkũria mwana akũra no eyethere rĩngĩ angĩgatonga etagwo mheshimiwa angĩkagĩa indo no etagwo kiongozi no agĩthĩna nĩ arĩtagwo ngĩa na maciugo iria ingĩ njũru. Oh yes, very nice. Thaa 7 na ndagĩka 40 mandĩraigua wega. He mũndũ ũranjĩra haha ĩ cohi ũmũthĩ kaĩ ũkũrĩte kĩ niĩ matiga matharũ tiga matharũ na ngima ya gĩthĩi ndiũĩ kana he kĩndũ kĩngĩhutirie niĩ rekei ndĩmwĩre iguai request ũrĩa ĩrathiĩ. Ah, 22989 Nduro wa Njogu, unasikiaje hiyo? Nduro wa Njogu nĩwe selector wakwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe ũrathiĩ akĩnjĩraga ah, ah, hingaingĩra hingaingĩra nĩ ũrora bara tũgerere gaka Peter hii. Gwakwa na makũnia njũkagĩra tene ndareikana na tũteithĩke we nawe watigwo rũciĩ wĩra waku nĩ kũhurunja njoki wahanire bubu na mona bubu nĩ kũnyakwo tondũ nĩ ĩragwo ũndũ ĩgeka mwendwa na nĩ iguaga ithe andũ aitũ kũna mwĩra wa ngoro ndũgĩkinyaga nyamu ndĩngĩikia njoki ndũrĩ tũgacokanĩria kĩndirĩ kĩnanda gĩa kumwendwa ngũinagĩra mũthenya nawe ũthũngũthage andũ a igue njoki ũgakatika. Pole sana. Ũyũ nĩ mũgũnda tũgairwo nĩ aciari tũrĩmage tarora mĩbangi ĩrakinyĩra marigũ ciongoro coke ũrore ng'ombe ĩrĩa ndĩragũrire tũkamage tionaga mahuti ĩmwĩranyĩtie ngingo ta thwariga njoki ũyũ nĩ mwana atindaga kĩgamba ta kĩng'ora tondũ ndũngĩhota oya ũmwe mũcerere tũgwacĩ nyamũ gĩũkĩra ũguo nĩũrogĩtie mĩtari kwanya wĩra ũgatinda gwake ũkĩheana njukũ gũgatuka kĩndirĩ kĩnanda gĩa kumwendwa ngũinagĩra mũthenya nawe ũthũngũthage andũ a wĩigue njoki ũgakatika. Takĩrore nyũmba yanire ta kĩara kĩa mahuti tondũ ndũhataga ũranunga ta gũkuĩrĩire mbĩa ĩwanjambithirie rutaga nguo ngamecokia mwĩrĩ tondũ ndũhũraga warinda cihumagĩra kĩrarĩ angĩkorwo njoki ndĩna kũrĩa andũ matarĩ mbuguĩro we nĩwe ũmwe wao tondũ ona ingĩkũhũra nĩũiguaga ndawĩrore mwĩrĩ wone mwendwa irema iria ngwĩkĩrĩte. ndigane nawe ndigagũtue kĩonje. Nyendire kĩnanda gĩaku mwendwa ngũinagĩre o mũthenya, nawe athũngũthage andũ a ũigue njoki ũgakatika. Reke naniĩ ngwĩre ngwĩrega kwĩrwo no rege kũĩtwo, nĩtũgũtigana kaba njikare itarĩ mũrugĩri. Nĩkũnje kĩbarĩ o mĩena yakwa thiĩ tũtigane, ona mĩena nĩna umaga rũhuho ndikwenda gĩko. Nyendire kĩnanda gĩaku mwendwa ngũinagĩre o mũthenya, nawe athũngũthage andũ a ũigue njoki ũgakatika. Nyendire kĩnanda gĩaku mwendwa ngũinagĩre o mũthenya, nawe athũngũthage andũ a ũigue njoki ũgakatika. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Menya nĩ njari yangu mũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twarĩki. Kabira nĩ wakinĩ na twathomaga nake Kagaita sekondarĩ na twarĩ kĩrathi kĩmwe. Niĩ ndarĩ kirimeti nake Kabira senior, ti hĩndĩ twamenyana na rwenji twanyuire o hamwe. Ndũkanetigĩre kũmwĩra warĩ wakwa, ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twendaine, ndũkanamũithe mwĩre nĩ wanyendete, ndũkanetigĩre kuga nĩ twakicanaga. Twarĩkia sekondarĩ Kabira kana wĩra injinia mũnene kwanja bara cia Embu, tũcokire kuonana ndĩ ndereba wa tinga akĩhe kĩbarũa kwenjaga makarabati. Kabira nĩ wakinĩ na menye nĩ wa thiomo, mũhiki wanyu nake nĩ niĩ ngarũgamĩrĩra, na anjĩra ũroigire atĩ nĩ niĩ ngamũkua, thakame nĩ nditũ kũrĩ maĩ nĩ ndetĩkĩra. Ndũkanetigĩre kũmwĩra warĩ wakwa, ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twendaine, ndũkanamũithe mwĩre nĩ wanyendete, ndũkanetigĩre kuga nĩ twakicanaga. Kabira ĩtũke nawe nĩ tondũ wĩ mũnjirũ na kwa mbarĩ ya kĩoi anjirũ nĩ aramu gwa kĩoi matihikaga. Kabira aranjĩrire mwarĩkia gĩko hiki nĩaratũmwo mũrĩmo akongerere gĩthomo na tũgatigwo nawe tũtũmage imĩrũ andũ itiana rĩa kaĩ nĩndĩtwĩraga ndũkanetigĩre kũmwĩra warĩ wakwa ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩtwendaine ndũkanamũithe mwĩre nĩwanyendete ndũkanetigĩre kuga nĩtwakicanaga. Kabira nĩ mũkeni na ndarĩ mapureca athiĩ mũrĩmo nĩ niĩ ngagũtĩkagĩra kĩa na nĩ ũĩ wabei atĩ ndiũraga waipa koguo twatigwo nawe kairĩtu ndũkamboeka. Kabira nĩ mũkeni na ndarĩ mapureca athiĩ mũrĩmo nĩ niĩ ngagũtĩkagĩra kĩa na nĩ ũĩ wabei atĩ ndiũraga waipa koguo twatigwo nawe kairĩtu ndũkamboeka ndũkanetigĩre kũmwĩra warĩ wakwa ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩtwendaine ndũkanamũithe mwĩre nĩwanyendete ndũkanetigĩre kuga nĩtwakicanaga. Sisi tumwetaga Mark Kamanda wa Kioi rwĩmbo rũu ainaira mũndũ ũgwĩtwo ngamini ya kĩama kĩama mũthuri ũgwĩtwo Kabira General Kabira akoragwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo no mũkore harĩa Heritage no mũkore na kũrĩa gũkũ kwao kũndũ gũgwĩtwo Kĩrĩnyaga no mũkore nginya kũrĩa Mambatha na rĩu rĩ ndĩrenda akinyĩrio ngeithi nĩ mũthuri ũgwĩtwo Kamau Kamau Senator wa kũrĩa Bamburi ũrĩa twĩtaga atĩa gwĩtagwo Bamburi kũrĩa Mombasa harĩa handũ hegwĩtwo Bamburi Tavern. Yes, amũkinyĩrie ngeithi mũndũ ũgwĩtwo General Kabira na mũthuri ũcio akoragwo arĩ ngamini ya gũkũ Kenya ya kĩama kĩama na akĩgeithio mũno mũno nĩ mũthuri mũtana nĩ mũthuri mwega mũno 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 ngũririkana hĩndĩ twĩrĩga kuo kũrĩa Mambatha nĩ atwĩtire na agĩtũthĩnjĩra mũthuri ũcio nĩ mũtana ya it was something else nĩ erwo nĩ ageithio nĩ cohi wa ithe bethi mena karwĩmbo mũkũrino eh? Very nice mũndũ ũgwĩtwo Kamau Senator wewe unaendelea namna gani geithanĩria kũrĩa Bamburi Tavern sana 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 na ũnjĩre nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ by the way ngũka tuone gabira ka Arsenal ĩ tondũ we ũgĩkorwo wĩ mũ Arsenal mbaya ũnjĩre nĩ rĩrĩ kũngũikũrũka ũguo tuone gabira ka Arsenal. Very nice tuko chonjo kabisa rĩu itigĩtie ndagĩka ithathatũ tigĩtie ndagĩka ithathatũ nĩgetha tũkorwo tukiingira na ndagĩtarĩ mũndũ ũgwĩtwo Dr. Betty Kariuki na nĩ wa kũrĩa Demo Prime Health and Nutrition nĩ tũgũkorwo tukiingira nake na noro rĩu na ngũkwĩrie ndakwĩra atĩrĩrĩ arũme muoragia nĩrĩ ũmũthĩ nĩrĩo tũraria na ngwenda tũkorwo tũkĩaria mũno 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 ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ twĩyũrie kĩũria kĩhũthũ mũno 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 nĩkĩ arũme arĩa kaingĩ makoragwo makĩgũmĩrwo nĩ mathĩna ma cukari no anyita arĩa makoragwo makĩgũmĩrwo nĩ mathĩna ma cukari mekoraga na mathĩna ma mũthiori why na no amenya wagĩa rĩngĩ cukari nginya performance nĩ ithiaga ĩgakorwo ĩ thĩ koguo leo ni ile siku Iga gabuku haha twarie twina ndagĩtarĩ. Ũyũ nĩ Sam Kenothia. Nyina wa mami tondũ nĩngũthiĩ California nĩngũgũtigwo na gũtuĩka ti wendi wakwa ona ngĩkorwo hena ruo tũgĩtigana ndirĩ na wĩki gĩtũmi nĩ hinya wa thĩna tũgwathĩrĩra ũrĩa kuma gũkũ kĩa ndutu kinya kĩa mbogo kwĩ maitũ wa irimũ mũnjiari tũgwathĩrĩra ũrĩa kuma gũkũ kĩa ndutu kinya kĩa mbogo kwĩ maitũ wa irimũ mũnjiari. Nĩũĩthĩka nĩande maithano ta thĩna nayo kĩa ndutu nĩana Sondomu na thutha kũndũ gũtarĩ mũtumia ũngĩtwo wa mbũri wendo wa ngoma nĩguo mũingĩ gũkĩra mbeca kaba ngũtige moko-inĩ ma maitũ wa irimũ ngĩkeananga ona mũndũ wa kũria kĩũria kaba ngũtige moko-inĩ ma maitũ wa irimũ ngĩkeananga ona mũndũ wa kũria kĩũria. Waigua Naikuru koria thitengi ya Kĩambogo koria macaria mũtakumũyega wa maina ndereba nene na ngari cia gwitũ Kĩambogo akũria wĩũ ũmwĩre wĩ kĩndũ wa Sami ũrĩa ũinaga ndakorie ndũnyũ yendagio kĩ akũria wĩũ ũmwĩre wĩ kĩndũ wa Sami ũrĩa ũinaga o ũrĩa mwana wa Wairimũ ũngĩthiĩ ũkore mũtakumwa ndarĩ thitĩnji ũkoria biciũ gũtoka ng'ethe wa Kĩmarua na rĩtwa rĩngĩ etagwo ithe wa Kameruni na ũirũ wake no ta wa nũbi cia Sudani ndarĩ wonjoki igoraigwo hana ta ũgũ no ĩndĩ ũirũ wa kĩratũ nĩ ũthaka wakĩo ndarĩ wonjoki igoraigwo hana ta ũgũ no ĩndĩ ũirũ wa kĩratũ nĩ ũthaka wakĩo. Maitũ wa irimũ ũkamũtũkia ndũkahane atumia gwitũ kũu atumia nĩo makomaga mũromo arũme maragia maheo rũtha nĩ atumia kĩmenye amenye na kĩrigwa tũrĩa rigĩtwo ndĩ na kĩbandĩ ningĩ tũrarĩ injini kĩmenye amenye na kĩrigwa tũrĩa rigĩtwo ndĩ na kĩbandĩ ningĩ tũrarĩ injini. Mairwo kĩbarũa nĩ mũcukani gĩa gũtharagia kũrĩa gwake no ngwenda ũmenye gũtirĩ mũthĩni ũthĩnaga nĩkĩ angĩthĩna na tũrĩte akĩrĩ o mũthĩni kũrĩ mũtungu ũrangĩ ũrĩa angĩĩnjaĩnja nĩ kũrĩ ũtarĩ yaga nyama na tigũciaga kũrĩ mũtungu ũrangĩ ũrĩa angĩĩnjaĩnja nĩ kũrĩ ũtarĩ yaga nyama na tigũciaga. Mbeca ningĩ nĩ ũĩ mũnyamaria ndarĩ kwa nyũmũ ndũkanatheke tondũ wakoragwo ũgĩthekwo na ndũĩ wega kana nĩwe ũrathekererwo ona wakinya kwĩ maitũ wa irimũ kamwĩra kũhe kĩrĩra kĩa mũtũrĩre wa kahuho ona wakinya kwĩ maitũ wa irimũ kamwĩra kũhe kĩrĩra kĩa mũtũrĩre wa kahuho. Nĩ kwega na nĩ kũrathime no ndakũhoya kamũthiage gathoreki tondũ ndikenda ũigua gwakwa kwĩ ngwatanĩro kana gĩthomo gĩtukũ no ngune kũgũrũ kanitha gwitũ ciũranagwo kinya ngundi andũ makĩũrania atumia ene na mĩhothi kanitha gwitũ ciũra Tũranagwo kinya ngundi andũ makĩũrania atumie nena mĩhothi. Itũ tigũreke. Ona wakinya nyamba wakwe maitũ wa irimũ mwĩre andathime thina njoke rũgendo rwega ndege yathũka nĩtũkona na kũu kũngĩ no ndirĩ ioya wendi wa Ngai ũrokĩhinga menyagĩrĩra mwana ũcio nduĩte mami witũ nĩ riri wakwa rĩrĩa rĩothe tũtarĩ nawe menyagĩrĩra mwana ũcio nduĩte mami witũ nĩ riri wakwa rĩrĩa rĩothe tũtarĩ nawe. Ona wakinya ngĩambaga kwĩ maitũ wa irimũ mwĩre andathime thina njoke rũgendo rwega ndege yathũka nĩtũkona na kũu kũngĩ no ndirĩ ioya wendi wa Ngai ũrokĩhinga menyagĩrĩra mwana ũcio nduĩte mami witũ nĩ riri wakwa rĩrĩa rĩothe tũtarĩ nawe menyagĩrĩra mwana ũcio nduĩte mami witũ nĩ riri wakwa rĩrĩa rĩothe tũtarĩ nawe. Oh yes, rwĩmbo rũu rwĩtagwo nyina wa mami part 1. Rwĩmbo rũu rwĩtagwo nyina wa mami part 1. Gwĩtĩtio nĩ mũthuri wĩtagwo John Carter wa Njohi. John Carter wa Njohi aranjĩra atũthikĩrĩirie e ngari-inĩ aumĩte oro kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyahururu kũrĩa Mavo. Na aratũthikĩrĩria me ngari-inĩ na nĩ aranjĩra wega biũ biũ mena ndereba. Aranjĩra maratũthikĩrĩria mena ndereba wĩtagwo rĩrĩ. Anjĩra mena ndereba wĩtagwo Mũrage na mena tata wao wĩtagwo Aunt Rahab. John Carter wa Njohi ako ndani sana aranjĩra nĩ atũthikĩrĩria wega biũ. Chonjo kabisa. Rwĩmbo rũu nĩ rwega na ndiũĩ by the way kana nĩ ũĩ atĩ Kĩnuthia nĩ ainĩte rwĩmbo rũrũ rĩu agĩthiĩ California rwarĩ na part 1 ĩyo nĩyo part 1 ndagũthakĩra nĩ arĩ na nĩ ainire rĩu agĩthiĩ rĩ acoka ndagĩthire agĩkora rĩu mare ndeto ũrĩa ciaikarĩte we na citiarĩ njega. Taigue ĩno nĩyo yarĩ part 2 no gũkũhutĩria hanini tũingĩre na Dr. Betty. Maithinga angĩkorwo nĩ ũgĩko nyina wa mami rĩngĩ ũtumia waku tirĩte ta ũrĩa wa Vashiti ũthamaki waku gathira ta ũrĩa wa Herode nyina wa mami nĩ waruta nguo gĩathĩ riũa rĩarĩte na nĩ makoma tika mwana nyina wa mami nĩ waruta nguo gĩathĩ riũa rĩarĩte na nĩ makoma tika mwana. Mami, oyo nĩ mũgũnda ũrĩa wakwa warĩ na riri tũikomba iria cia Jorodani karĩ kĩgĩkĩ wonire ndathiĩ California mũnyendi wakwa ũraga mathani ta Musa nyina wa mami o rĩrĩa twaima kwa Firaũ amerio nĩ thĩ tatathani marĩ na kora nyina wa mami o rĩrĩa twaima kwa Firaũ amerio nĩ thĩ tatathani marĩ na kora. Yes, athiĩ kũrĩa America California gĩcoka gũka rĩ akorire anga gũthũkĩte mũno tondũ tondũ ũngĩkĩigua mũndũ ũrehĩta ũkaigua mũndũ ũrehĩta akĩhĩta gĩthemba kĩrũthiĩ hĩtaga rĩ niĩ rĩmwe nĩ njiguaga ngenete. Anyway, wewe rĩu ndĩrenda gũkaribisha the reggae. Dr. Betty akoragwo e mũrastafari by the way. Ma nĩ ndathũkia rĩtwa na ti rĩakwa nĩ rĩa ndagĩtarĩ. Dr. Betty angĩkĩra rasta by the angĩkorwo ahana atĩa? On a serious note angĩkorwo ahana atĩa? You can imagine. Anyway, hatirĩ ũndũ rĩu rĩ ndenda gũkaribisha mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ ũmũthĩ nĩ ngwĩrire tũraria ũhoro wake na rĩu rĩ nĩgetha tũthondeke ũmũthĩ nĩ maũndũ megiĩ lazima tuongei maneno lazima tuongei maneno na nĩgetha tũthondeke mudi kidogo rĩ ĩtũthondeke mudi kidogo wapi watu ya reggae. If you're ready, make we do it. And if you're ready, make we do it. Make we do it for Jah. Make we do it Rastafari. Make we do it the roots and culture. Make we do it. And if you're ready, make we do it. Make we do it and make we do it. Make we do it and make we do it. Make we do it. Make we do it. Every nation have to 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 do it. Make them do it, yeah, make them do it. Make them do it, yeah, make them do it. Do it for Jah. Make them do it. Rastafari. Make them do it. Roots and culture. Make them do it. Do it for Jah. Jah Rastafari. I make we do it. Rĩu rũrũ ukamenya rĩu mambo sasa imeenda imewenda imegongana sasa. Sasa tunaenda kugongana sasa. Hakuna kitu kingine. Daktari. Good morning, good morning. Namenya ndauga atia umenye ndwega gwĩcuka. Nĩwekaga ũru mamu wanyu atakũhũrĩte ũkamba kwĩcuka tu nĩgetha ndũkũgĩtĩke. Wĩcuke mapema ni best. Tamaka ndauga atĩ wĩ mũrasta. Ndĩ mũrasta proper. Ngoro. Ĩ nja no gwĩnja ngoragwo ndĩu ndĩ prop ndĩ mũndũ nomo. Ma ũngĩkĩra rasta ũngĩhana. Ane mũthoni wa kĩrumba rĩu niĩ nĩndathũka. Ũngĩhana atĩa? Na ngwĩre kĩndũ kĩmwe cohi. Ĩ. Ũndũ wathaka rwĩmbo rũu rũrĩte. Ĩ. No show. Haya. Koguo uga ta njĩra atĩrĩrĩ. Ũmũthĩ twarĩ ũhoro wa sex. Wa kaimati. Na ndũngĩnjĩra atĩ tũrera andũ I can do it. Ĩ. How can we cannot do it at the end I want us to do it. You can't tell me without that song no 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 show. No make we do it no show. No show. Uga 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 pull up uga uguo. Pull up pull up pull up. Ikaroro hau ndukae gucenjia. Ndio hiyo sasa. Wameitisha ndio hiyo. Haya horera oro hau ndagitari o hau. Make we do it. And if you're ready, make we do it. Make we do it for Jah. Make we do it Rastafari. Make we do it the roots and culture. Make we do it. And if you're ready, make we do it. Make we do it and make we do it. Make we do it and make we do it. Make we do it. Make we do it. Every nation have to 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 do it. Make them do it, yeah, make them do it. Make them do it, yeah, make them do it. Do it for Jah. Make them do it. Rastafari. Make them do it. Roots and culture. Make them do it. Do it for Jah. Jah Rastafari. And culture. I make we do it, I make we do it. I make we do it, I make we do it. Oh yes, ũcio tũmwĩtaga Burning Spear, rwĩmbo rwĩtagwo Make We Do It. Ndagĩtarĩ, rĩu nĩwaigua waiganĩra? Reke ngwĩre. Ĩ, He rwĩmbo nĩ nyĩmbo ngĩinithia ũigue cia gũthũkia handũ. Ndagĩtarĩ na tondũ nĩ ngĩũĩ wĩ wa kanitha-rĩ, ndũkĩina Ngoragwo ndĩ wa kanitha na nĩ nĩ wanjĩrĩte ndĩ pastor rĩu ũhoro ũcio ndirĩ ndĩrariganĩrwo no ngũkwĩra atĩrĩrĩ Seth ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Joy. Ehe. Ngwĩraga Seth ndiendaga mahoya atĩ Ĩ. gĩtũhoere kaimati. Reke tũhoere kaimati. Niĩ ona nĩ ndahora. Ĩ? Nĩ ndũngĩnjĩra tũhoere. Ĩ. Nĩ ũke na nyamũ ĩhana kũgũrũkia kĩndũ kũrũkia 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 Gũteraini, gũteraini. Kĩga gũteraini tũgĩra kwĩra atĩ I can do it. Ĩ, let's do it. Reke ngwĩre ũhũrĩire mũthuri ona atarĩ na hinya reke ngwĩre nĩgokĩraga. Ĩ, Aya, eh, Ũkamwĩra baby I can do it. ĩ. You know what darling? Ĩ. You can do it. Eh? You, Wĩkĩrĩte karĩmbo kau kahoreire hau ũkĩona mũruthi wanjia kũgũ ndũngĩhota ndũngĩ angĩkorwo angĩkorwo kenda rĩmwe kũhithũkanĩrwo nĩguo Alafu aje kumwĩra atĩ Yesu ni Bwana. Asa. Yesu ni Aca. Hau hatirĩ. Reke ngwĩre. Sex ĩthũire maũndũ mamwe. Ĩ. Sex nĩ ĩthũire thimũ ĩkĩhũrwo. Ĩ. Nona rĩrĩa thimũ yahũrwo Ĩ. na nĩ hingo wambĩrĩria ngoma ĩno ĩkũregete kũhũra itambĩtie nĩkĩ? O hĩndĩ ĩrĩa ndĩrakĩenda kwambĩrĩria o hĩndĩ ĩrĩa ndĩkĩrĩa eh? Na hingo na mũtakwambĩtie thimũ ndekũhũrĩtwo mathaa ta merĩ. Ĩ nĩ yambĩrĩria kũgamba ng'iriririri haha. Arabu ũigua mũndũ agĩkwĩra, "Ah, pole nĩ wrong number, nĩ wrong number." No ũrume mũndũ ũru mũno ũkarigagwo nĩkĩ. Amwĩra kuba. Anyway, ndagĩtarĩ kamũira tũingĩrĩte ho rĩ we ta reke twambe tũgeithanie tondũ kũringana na mwaki ũrĩa woka naguo ndirona tũigeithania rĩngĩ niĩ nawe ĩ. Ngwĩre kĩndũ kĩmwe. Ĩ. Tũrakĩingatire ciana ciothe njoge cukuru. Ah, nĩkĩo by the way na ngari Ũmenye he morari ĩngĩ ũkaga rĩrĩa ũramenya rĩu maũndũ mamwe nĩ mamba gũkũhũthĩra meciria. Ĩ rĩu ciana nĩ ciacoka thukuru. Njĩra wambĩte gũkũrora mũciĩ wĩna maũndũ marakũgia ciana mwena haha nĩ irakũgia hena stress mũtumia mwena ũyũ nĩ arakũhe pressure. Ĩ. Rĩu wamba nĩ he rwĩmbo niĩ ngĩkwĩra ngwĩre ngũrie kĩũria kamwĩra tũgeithie andũ tondũ no tũrĩmageithia arabu tũingĩre. Ĩ ta njũria. Nĩkĩ rĩrĩa wĩna kaũndũ karakũhe pressure wendaga rwĩmbo rũhana rũrĩkũ? Eh, niĩ ta rĩu rwĩmbo rũrĩa thikagĩrĩria nĩ he rwĩmbo nĩ nyendete rwĩmbo rĩrĩ rwĩmbo rũra rũra rũranicuthe yani rũgakorwo rũtirandwara ihenya ĩ rwĩmbo rwega. Niĩ rĩrĩa ndĩna ma pressure ĩ na nĩ ũĩ tondũ nĩ ũĩ ngari yakwa njĩkĩraga rege ĩ na ti atĩ ndirĩ mũhonoku ĩ wambagia gwĩciria mũndũ ũcio ainĩte I can do it nĩkĩ? Ehe. What was the meaning? Yes. Arabu agakwĩra identity. Ĩ ai na kaĩ ndagĩtarĩ no ndĩrakwĩrorera wĩ haraihu we. Ũkenda kũmenya atĩrĩ what is the identity nĩkĩ endaga gwĩka. Ĩ. Arabu ũgeciria mũndũ wetagwo Lucky Dube ĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ aciarirwo Ĩ. kuma rĩrĩa akuire akĩina take ĩ na agagĩtũhe kũrĩa prisoner. Ĩ aya ĩ ũka ũka ũguo ũroka rĩu ndũkĩerekeire Kwĩ kũkoti. ũgakora hingo ũkoretwo wĩ thĩinĩ wa wendo wĩtagwo prisoner we love of prison. Ĩ. Amba gũthikĩrĩria ũgathikĩrĩria ũkaigua na nĩ hau nani nĩ ta ngoretwo niĩ ngwĩraga kĩhiko gĩakwa kĩa mbere ndarĩ prisoner. Ĩ we ũgoka ũgoka ũgoka. Nĩ woka ũgekĩra rĩu ĩyo prisoner ũgathikĩrĩria endaga kuga atĩa. Ĩ. Inaugage atĩ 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 mehia nĩ moru mũndũ agĩrĩirwo nĩ kwĩhia na akauga mũico wake you know. Ĩ. So sometimes ciũkaga no ndũngĩnjĩra ndĩrĩ atĩ mũthuri angiĩte nĩguo ũranjĩra atĩ ndambie kwĩri niĩ nĩ mũrĩ nĩ rwĩmbo rwa worship rũtingĩnyitĩra hingo ĩyo. Ndũngĩrwo ndũngĩrwo ndũngĩhota kũrũigua hĩndĩ ĩyo. Niĩ ndingĩigua ũrĩa ũrauga tondũ he handũ hatarenda kwaca worship. Ĩ. Nĩ ndĩrenda ndue matua makwa na njĩra ĩrĩa Ĩ ĩrĩa na ĩho. nĩkĩo nake mũtu nake mũigai agĩũka mwena ũyũ agĩtũgonya agĩtwĩra matua mangĩ mũndũ ndatuaga nĩ Nĩ kwenda. Aha, tũtikĩingĩre. Ndagĩtarĩ ambe wamũkĩre ngeithi nĩ wamba wageithio nĩ rĩrĩ nĩ mũrastafari mwenzako. Yes, ja. Wĩtagwo rĩrĩ wĩtagwo Chege wa step akoragwo kũrĩa Cocoa Beach kũrĩa Florida USA. Eh, ũyũ ũyũ kwanja ũyũ rĩu kwanja nĩ hatari. Aranjĩra atĩrĩrĩ na nĩ ngũgũtũmĩra nginya recording ĩyo atĩ rwĩmbo rũu nawe aciĩciria hamwe ũguo rĩ rwariũngũ nĩ rwarahũka rũtiraruta. Akiri kũndaigua he maũndũ akiri ingĩ kwendete gũkwama ngie ciambia kwararũka. Ũyũ rĩ esawa nĩ wageithio nĩ mũthuri ũngĩ ũgwĩtwo Joyfrey Gĩcure, wa Gĩcure wa Njeri arĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Central London. Anjĩra nĩwe etereire mũno mũno, arauga daktari ni fire sio fire rĩu. Asante. Etereire mũno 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 na nĩ andũ aingĩ mũno nginya kanda ĩtagwo cohia kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Baringo, aranjĩra ngũgeithie mũno. Nĩ andũ aingĩ, nĩ andũ aingĩ na nĩ magwetereire mũno ndagĩtarĩ ambe ũmageithie tũthiĩ Asante tũthiĩte. sana. Yes. Nĩ ngatho nyingĩ mũno, thank you so much. Ngatho nyingĩ kwamba gũgũcokeria. Asante sana. Ningĩ njoe kanya gaka nĩguo ngeithie mũthikĩrĩre witũ wa Inooro FM harĩa hothe arĩ. Nĩguo. Rĩngĩ nĩ rita rĩaku rĩa mbere ũkorwo ũgĩtũthikĩria thĩinĩ wa show ĩno itũ ya Thursday gũgĩkĩa, tũkaga tũkaria maingĩ makonainie na besides the show, Thursday health show, rĩrĩa tũkaga tũkaria maingĩ makonainie na ũgima wa mwĩrĩ. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Dr. Betty Kariuki. Ũngĩenda kũnyihia ũnjĩtagwo Betty Babe. Ũngĩenda kũnania, ũngĩenda kũnania ũguo ngaigua kĩũndũ kĩega. We ngoja, atĩ wĩtagwo atĩa? Betty Babe. Mwathani karĩ ũtũra kainjinjanĩirio Betty ũrĩa menyerete. Niĩ ndirakũra nĩ haku. Atĩ wĩtagwo atĩa? Betty Babe. Ngai mwathani nĩ njũĩ ũthomaga deliverance nĩ nga niĩ pastor has to know this nĩ oĩ niĩ mũtungatĩri ndoĩ ndeto ici. Nĩ ngũthi- nĩ ngwaria na mũtungatĩri. Tiga kwaneana ndoĩ nĩ thikagĩrĩria nginya rĩu wahũra. Eh? Ndoĩ aĩ Betty we kamba ũtige ndũgathũkie rĩtwa. Karibu sana. Atĩrĩrĩ. Daktari, eh? Ndauga rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Betty Kariuki. Ĩ na Kariuki nĩ baba. Ah, okay. Na ngoragwo ngĩoneka mũciĩ mũnene wa Nairobi, barabara yũkene ta Moi Avenue ĩrĩa yũkaga ĩgakumĩrĩria harĩa Givenchy Garden, nyũmba ĩtagwo Krishna Mansion, second floor, room 48. Ũmũthĩ niĩ ndĩkĩ ndĩna mai niĩ ndĩraimagine atĩ he mũndũ aratũthikĩra nderĩga sex. By the way. Niĩ kwanza ndaigua wanjũkire ndarigwo nĩ nyuma ya kaigana, which round? That's bad. Jehova. Rĩu mũthuri akũnjĩte atĩrĩ kĩhoko mwaki ũrĩa wĩnaguo wana ta mũtumia agĩkinya menopause. Ngai. Ehe. Na niĩ nĩ ũru mũno, niĩ ngwĩra njũrĩe kĩndũ gĩkawa gĩkanjũraga kũkena niĩ ĩndũke niĩ menyaga ũguo na njikaraga ngĩkenagia nacio and you know that. He mũthuri tũraragia nake weekend ĩyo, ndũkanjũrie nĩ atĩa tũraragia ĩ. Anjĩra atĩrĩrĩ, we angĩgathiĩ akore ndagĩtarĩ ta Betty amũgirie njohi mũratina specifically na nyama ona ndakamũrĩha no anyita rĩu nawe Betty ũngĩthiĩ ũcemanie na ndagĩtarĩ ũgũkũgiria gĩkeno. That they don't have sex. I have what? I have what? Come on. Ah, ndĩrakena ũmũthĩ. What do you want me to have? What do you want me to enjoy my life? What do you want me to do? Then go to hell. For me, and ngĩra joy na ndinyuĩte ndĩ sober ona ndĩngĩna maigu ndagĩtarĩ ũguo ararie sawa. Niĩ ona Wĩkĩre kĩmwe. Mathiko-inĩ tondũ mũndũ wothe na akahurũka final. Ona mũthĩ no ngore andũ marabanga marathiĩ mathiko. Nĩ wakora gũtiagaga irio. Nĩ ma gũtiagaga. Na hingo ona baratha ĩrĩa ĩtagwo committee ĩkorwo ĩgĩbanga mathiko maugaga no menye mathiko irio nĩ tũ no nginya mũbange budget ya irio. Mũndũ ũrĩa mmoja nĩ arĩaga to moga kũruga kũu gwake to nĩ mathiko make muoka. No rĩrĩa tũrathiĩ ũhiki nĩ kũrugagwo. Ĩgũtirugagwo. Ũhiki. Nĩ marĩaga high table ici mũhiki na ageni arĩa angĩ arĩa. Nĩguo. So mũgeni koguo na ona budget ĩgĩkĩragwo menya akorwo nĩ ũhiki wakwa no ngarĩa. Rĩu mũrabanga mũrĩe niĩ itakũrĩa. Rĩu njĩraga mũndũ kĩndũ kĩrĩa ũtakona na ũgakorwo thĩna wĩkĩte no menye without regret. Nĩ ũrĩa ndũkananyitie atĩ mbeca wĩna mbia ũkauga niĩ ndingĩrĩa ũyũ nyima niĩ nyima ndĩhinyagĩrĩria ndingĩhota kũrĩa wega. Kura proper. Tondũ nĩ tũkarĩa mathiko maku ũru. Na ko rĩu ũru wa gĩkũyũ tũtihana ta na gũkũ mwena wa mbarukia. Tondũ mathiko-inĩ kanyama nĩ kamwe twĩrĩ. Ũngĩthiĩ mwena wa Njaruo na Mbaruhia magũthagia ndegwa. Ĩĩ no nginya njiguaga by the way no nginya ĩgwe. Koguo arũmaga nyama akauga na menda akĩmenda wambe wakĩrĩaga nyama. Arĩa andũ makoragwo marĩhĩtwo marĩre mathiko. Ĩĩ atĩ by the way na ndirĩ ndathiĩ mwena ũcio koguo nĩ Nĩtũrĩra igũrũ kũu memere tibae tũriganĩtie na kabira ciothe. Koguo nĩ twathiaga kuona andũ acio makĩrĩra no ũkaigua mahĩtũkĩte no mbunge no ũkaigua atĩrĩrĩ kĩa mũndũ ũcio nĩ arakuĩte ararĩ mwende mũno. Niĩ gwitũ nyonaga mathiko ma ũgĩkũyũ andũ maringĩkaga harĩa mocarĩ makĩona mwĩrĩ. Na matikũringĩka rĩrĩa pastor araruta korwo nĩ JJ ya kũhunjagia kũu no gũtheka magũtheka. Magĩthekaga na tũmaĩ twa minero hapa na kule hapa tũmaĩ twa kule. minero eke rĩu mũndũ atwarwo harĩa irima-inĩ ho ningĩ ũkaigua nĩ manjia kũrĩra. Nĩ maringĩka rĩu ningĩ. Rĩu niĩ njũĩ kũrĩra gwa mũgĩkũyũ nĩ merĩ. Na korwo ndũnathiĩ mocarĩ mũndũ ũcio ndangĩrĩra. Ma nĩ ndathiĩ ngĩtikaga ũguo nĩguo gũkoragwo. That is the truth. I have nothing atĩ ndũrekenia. Atĩ andũ mararĩra harĩa na ũrakuire ũtagwĩkenia. Bam. Acha mchezo. Koguo wĩkenie biũ kura raha meno bado ipo. Niĩ ngakwĩra ciugo icio ciugo icio na pastor ndangĩkũhunjĩria. Rĩu niĩ hunjagia ũrĩa pastor atangĩkũhunjĩria. Nĩguo. Enjoy ndĩ na mũtumia. Ekuo. Have sex the way you want. I enjoy my life. Na sex ĩkoragwo ĩkĩũnũra mũndũ ngothi ta ũrĩa nyoka yũnũraga. You never grow old. Yes. Agafectwo nĩ ũrĩa mwĩrĩ waku ũkũmagara ũkũhana kĩhiga kĩa na gũkũ kĩrĩa kĩahana kĩa mũtumia wa Nuhu. By the way, wanjĩrire ndagĩtarĩ atĩ mũndũ ũtekĩte atĩ sex mũndũ yani ũtarĩ na sex nĩ ũkũmũmenya ũkũrora ũguo. Ona ũngĩrora ũguo ũkĩmenya ũyũ nderĩga. Koguo mũtũrĩre wake hana kũmũhĩngĩcĩra. Na number 2 andũ arĩa matahayagu sex nĩ andũ me marakara maingĩ mũno. Nĩ andũ maumaga na mũndũ akoragwo na mood. Ona ndagĩtarĩ wakora arakora rĩu ũkona ati shida ni gani? Enda ukachukue dawa pale kũrĩ kaĩ ndagĩtarĩ ũcio na ehana atĩa kumbe rĩngĩ onake nderĩga nĩ mũime kana ndarĩ. Mũciĩ nĩ kũnyitanire. Rĩu niĩ ngwĩra no mũndũ akoretwo rĩu handũ na rĩu imagine when you have a good sex. Ũkĩraga na mood ihana atĩa we? What is the mood? Njega. Nĩ ũkaigua kĩũndũ we kĩho we. We ũkaigua we mwĩrĩ ũcio waku nĩ mũhoreru. Wathiĩ wĩra ũkaigua wĩna energy ya wĩra. Ndwĩrĩga sex mwĩrĩ ũnyitanĩte kũnyitana maĩndĩ matirĩga kũgamba karagaca. Maĩndĩ matirĩ magamba karagaca. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ kunangwo. Atĩrĩrĩ ngũrire topic tũraria ũhoro wa kĩ ũmũthĩ? Tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo cukari. Na ũrĩa ĩnyitanĩte na kĩndũ gĩgwĩtwo mũthiori. How do they relate? As well as ũrĩa icũngagĩrĩria andũ kũgĩa na thĩna wa kĩndũ twĩtaga erectile dysfunction. Yes. Tũtingĩambĩrĩra hau. Toho tũgũkĩambĩrĩra andũ tũtongoria mũnene. Tũraria kĩndũ gĩtagwo link between diabetes, prostate enlargement and erectile dysfunction. Arĩa marandĩka ĩyo nĩyo topic ĩ. Na ngwambĩrĩra na kĩndũ twĩtaga cukari cohi. Na tugaga why is diabetes the greatest risk factor? Kĩndũ gĩothe gĩtagwo cukari. Yes. Ũngĩrora atĩrĩ ũiguaga kĩndũ gĩothe what are the cause? Nĩkĩ gĩatũma andũ rĩrĩa makua nĩ COVID nĩ aingĩ marakuire ũkaigua nĩ mũndũ ararĩ na cukari. Arĩa marĩ na cukari nĩ amatindĩkaga mũno. Kana ũgakorwo warora wagĩa COVID ningĩ ũkaigua atĩrĩ wagĩa COVID na cukari waku nĩ wambata. Nĩguo. No nĩ ndĩrenda tũrore atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria andũ a cukari? Number 1 nĩ macũngagĩrwo mũno nĩ kũgĩa mũthiori. Number 2 nĩo makoragwo mahinyĩrĩirio mũno nĩ wagi wa hinya wa ũrũme. Na not only women, sorry, not only men, ona atumia nĩguo arĩa me thĩna wa cukari, their sexual anxiety kana sexual mood, no nĩ gũkorwo mũndũ ena ta rĩu ũguo ndĩgua mood ĩrangia. Ah, mũndũ ũcio ũkoraga nĩ mũndũ cool, nĩ mũndũ atarĩ na maũndũ maingĩ, nĩ mũndũ ũngĩmũria korwo nĩ mũndũ akwĩra niĩ ndireigua. Tondũ he kĩndũ gĩathũkanirie system yake. No mbere ndayake twambe tũrore what is diabetes, eh? Yes. Rĩu Wa nĩ diabetes nĩ mũrimũ wa cukari. What is Kĩu nĩ diabetes? Gĩkũyũ. No rĩrĩa tũrarora define diabetes, tugaga is a chronic metabolic disorder. Chronic metabolic disorder. That's why ndawa iria ũiguaga andũ aya maraheo meragwo nĩ kũ-manage the diabetes. No matirĩ merwo nĩ kũ-heal the diabetes. Because it's a chronic diabetes metabolic disorder. Disorder. Ĩrĩa ĩcharacterizwo kana ĩrĩa ĩcũngagĩrĩrio tondũ wa high blood glucose kana cukari gũkorwo wĩ igũrũ thĩinĩ wa thakame. Nĩ tondũ wa problem tũmĩtaga insulin secretion. He kĩndũ twĩtaga insulin thĩinĩ wa mwĩrĩ. No nĩwe secretaga kana wĩra wao nĩwe ĩtĩkaga action. Na kĩrĩa gĩthiaga na mbere rĩrĩa mũndũ agĩa thĩna tũrawĩta wa cukari, ĩcũngagĩrĩria gwĩka kĩndũ gĩtagwo kũimpair kĩndũ gĩtagwo carbohydrate. Nĩigua andũ a cukari tũmeraga ũnyihie kũrĩa starch. Number two, ĩimpairaga nyamũ twĩtaga fat, na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ a cukari maheo nginya ndawa cia cholesterol. Na mũico ĩgacũngĩrĩria andũ aingĩ acio kũgĩa na ĩimpairaga nyamũ twĩtaga protein. Ĩndũ ĩrĩa tũrauga rĩa matumbĩ, rĩa nyama, ĩmwe nĩ kũrĩa protein, but the moment tuoka gũkũra ndĩrenda gũgwĩkĩra test. Mũndũ wa cukari ũkora nĩ tũmũtestaga cukari ĩyo nĩ thakame, na tũkamwĩra tũkũmũtestera mathugumo. The moment tũratest mathugumo twendaga kũrora the glucose level thĩinĩ wa mathugumo ũrĩa mahana, na protein. Na rĩrĩa mwĩrĩ ũreka breakdown ya indo ici, nĩ ũkoraga andũ acio nĩ magĩaga thĩna twĩtaga acidosis. Acidosis nĩ high acid level thĩinĩ wa mwĩrĩ wao. Nĩguo. Na what are the risk factor kana ĩno ĩcũngagĩrĩria andũ aya kũgĩa na mathĩna ma maitho, makagĩa na thĩna wa higo, na nĩkĩo mũndũ wa cukari ikaraga akĩrwo atĩ na nĩ tũrenda gũgũthimĩra higo. Number two, ĩgacũngĩrĩria andũ a cukari kũgĩa na mathĩna ma nerve. Ĩgacũngĩrĩria andũ a cukari kũgĩa na mathĩna ma ngoro. Na mũico ĩgacũngĩrĩria andũ a cukari kũgĩa na mathĩna ma mĩkiha ya thakame. Nĩkĩo ũkoraga the moment mũndũ agĩa cukari ikaraga ũkaigua nĩ akora atĩ ona nĩ ndĩranjia kũgĩa mathĩna ma maitho, ndĩrerwo nĩ ta njereri ndĩragĩa. Na ndĩrerwo atĩ rĩu no nĩrenda gũthĩnjwo, but initially kana na hau gabere rĩrĩa ũtarĩ na mathĩna ma cukari uko sawa, una shida ya macho, ndirĩ na mathĩna ma higo. So you know, if I can ask you, the last time wathire ũgĩkĩrwo nyamũ twĩtaga UCs ĩyo nĩ gũthima higo, you don't know. No andũ a cukari within 3 to 4 months wĩikara ũkora tũreka test ya higo. Andũ aya nĩwona nĩ tugaga nĩ magĩaga thĩna twĩtaga neuropathy, nerve damage. Ũkaigua mũndũ ũcio arakwa niĩ wũi kũrĩa magũrũ ndĩgua magĩakana mwaki, ndĩgua ngĩtheca thecwo, nerve problem. Andũ aya nĩwona nĩ magĩaga heart problem, mathĩna ma ngoro. Why? Diabetes. Na mũico mathĩna ma kĩa ma cukari. Na number two, acio nĩ andũ a cukari twahutia. Andũ a kerĩ tũrenda tũrore nĩ andũ arĩa magĩaga thĩna twĩtaga mũthiori, kana nĩyo twĩtaga prostate enlargement. Na mũthiori nĩ ĩrĩ toy. Hena tũmĩtaga prostate enlargement kana tũmĩtaga BPH, benign prostate hypertrophy kana hyperplasia, kana ĩrĩa tũmĩtaga prostate cancer. Those are two different diseases. Nĩguo. Mũndũ wĩna enlargement ĩyo tũmĩtaga benign. The word benign nĩ kuga it is non-cancerous. Na mũndũ wĩna cancer, treatment they are totally different. No ndĩrenda kũrora mũndũ ena kĩndũ ĩno twamĩta non-cancer, ĩno twamĩta benign kana BPH. Ĩyo ndio tũmĩtaga is a benign enlargement, prostate ĩkaneneha. And one understand the function of the prostate. Wĩra wao nĩ kũruta mbegũ. Nĩ ĩproduce kĩndũ twĩtaga semen. Koguo no nĩkĩo ũraigua tuga cukari nĩ ũrĩa affect hinya wa ũrũme. Neno twamĩta prostate kana mũndũ ũrĩa aragia mũthiori no ĩrĩ effect hinya wa ũrũ Wa ũrũme. So tũrauga mbegũ ici tũrauga ciĩtagwo semen ĩrutagĩrwo harĩa prostate-inĩ na nĩ kaimba nĩ kaimba njohi gakũruta kĩ Ona ngarigwo. Ũngĩgĩa ngaĩ nĩ hotaga kũmeria wega? Aca, ũkoragwo kwanja ũgĩturwo ũndũ ũtangĩhota. Wanjagia kuga woi hei gacũrũ ihei gacũrũ kana mũthĩe mũtikahe kĩndũ kĩũmũ ndingĩhota kũmeria. Korwo ngaĩ nĩ irakũgia tonsil. Understand now the man ũyũ ena thĩna wa prostate enlargement nĩ imbire na nĩkĩo tugaga ĩassociataga kana ĩcũngagĩrĩria arũme kũgĩa na thĩna tũrawĩta wa urinary tract symptom, mathĩna ma mathugumo, na mũico ĩgakũ kana ĩgacũngĩrĩria kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo bladder outlet obstruction, njĩra ya mathugumo kũkundera kana kũhingara. No no wega twĩyũrie atĩrĩrĩ nĩguo tũcoke tũingĩrie hinya wa ũrũme ĩno mũthiori no nginya mũndũ arware gũtirĩ ũndũ mũthuri angĩikara ũguo atakũgĩa problem. Kĩũria kĩega mũno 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 mũno. Ĩ no nginya tarĩu no ngende twĩyũrie ta atumia atĩrĩrĩ mũtumia wothe no arware cancer ya nyũngũ nĩyo twĩtaga cervical cancer. He ũndũ tũngĩrigĩrĩria. You see, maũndũ mamwe ũtangĩrigĩrĩria because tugaga mostly cancer tuga is genetic. It is genetic na korwo ndũrĩ raini-inĩ ya genetic nĩ kũrĩ hinya kũgĩa cancer. But korwo wĩ raini-inĩ ya genetic nĩ hinya kwĩthema. Koguo angĩkorwo kwanyu rĩngĩ nĩ mwagĩte kaingĩ na kaingĩ nĩ thiaga ũgakora nĩ ĩrecokera ĩgoka. He kĩndũ gĩtagwo genetic na he kĩndũ gĩtagwo family history. Family lineage kana nĩyo rĩu wahutia nĩyo twamĩta family history. Genetic nĩ ũrĩa mwĩrĩ waku ũhana. He nyamũ ciĩ mwĩrĩ waku igĩkorwo igĩgwĩkĩra risk factor kũgĩa kĩndũ gĩtagwo cancer. Na he kĩndũ njohi we ndũrĩ na genetic kĩrĩa gĩcũngĩrĩria ũgĩe cancer. Na nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ ti andũ ona family ciao itirĩ ciagĩa history cia cancer. Na no igua kana kana gaciarwo na kena cancer. Karĩa ndũigua mwana arona leukemia. Ya thakame naigua ndeto icio. Ũraigua nĩ kana ma nĩ kana kama waikara ũigua kena cancer ya mahĩndĩ. No rĩu ũngiuga atĩa mwana ũcio nĩ kwagana araganire? Aca. Nĩkĩo ũraigua the moment tũrauga ũhoro wa types of cancer ti ciothe iria tuga atĩ ciraroria mũtũ ta human papilloma virus ĩyo twamĩta cervical cancer. Number 2 tuyo twamĩta cervical cancer beside na korwo nĩ genetic yoka no ĩrehwo pia nĩ ĩno twamĩta kĩ human papilloma virus waganu mũthiro nake onokorwo nĩ twakĩmwona nake ekenie nĩ arekenia mũno na andũ aingĩ. Arora kĩero akaigua nĩ akĩenda thikati yahetũka nĩ ũguo nĩ aririe. Na he andũ makoragwo mahana ũguo naturally. Ti kwenda he mũthuri wanjĩrire atĩ nĩ mũhĩrĩga wa Ambũi. Atĩ ametaga Ambũi. Ambũi matirekagĩra ona kabendie mwana ekenie. Rĩu andũ aya nĩguo he andũ he mũndũrũme coia yake angĩkorwo ndoĩ kũhia nĩkĩ. I know there are men who are very faithful. Very faithful. Ona he mũici angĩũka kũmũtogotha but hey, sorry, I'm kindly I'm married. Yes. Nĩ imagine mũthuri wakwa, imagine mũthuri wakwa agĩthiĩ na gũkũ njeraga atĩ tũirĩtu tũka kũmũcogotha athiĩte gwĩkenia akauga atĩrĩ I'm married, sorry, I cannot entertain this. Nĩ matigarĩrĩire? Nĩ kũrĩ they are good men. Nĩ good men. Mabatara gũcario nĩ thirikari marĩrie. Rĩu kũrĩ kĩndũ gĩothe no na rĩu kĩrĩa gĩtũmaga athuri rĩu kaũndũ tondũ mũthuri fulani nĩehirie assume like my first husband. Ũguo rĩrĩa atĩ thaa ici ingĩgĩa onake ndĩrona ta angĩgĩa karo ga gũkorwo nĩ mũmaraya. No. Atĩ tondũ mũtumia wa mbere nĩ akũhĩtĩirie atĩ wĩna wĩtigĩri wa kuga ndũkahikania tondũ ũrona atumia ta mahanaine atubanani. Ndagĩtarĩ reke ngwĩre he mũthuri tũraragia haha ĩ o wiki I think like 2 weeks ago tondũ nĩ wakĩrehe ka topic kau. Aikarĩte Atarĩ na mũtumia kuma rĩrĩa matiganire rĩ, nĩ aratwĩrire nĩ 15 years, eh? Na aratwĩrire atĩrĩrĩ, atĩ ona kũngĩũka watho umĩte matu-inĩ, ĩ aigĩrwo kĩhiko haha guoko gũkũ kuorĩo na aigĩrwo jehanamu guoko gũkũ kũngĩ, nĩwe ũngĩtongoria raini ya jehanamu. Rĩu ũcio nĩ mũjinga. Ĩ, ndangĩhikania rĩngĩ, aturie never ever. Let me tell you. Mũgĩkũyũ ugire atĩrĩrĩ, wagwa rĩ, ũkĩra wĩriberibe and continue the journey. Mũiko waunĩka wa ngima rĩ, ti kuga that's the end of kũruga ngima. Ona mũiko no unĩke na akorwo wena ngirathi yarĩ ya soda kana yarĩ ya njohi, ĩkũruga ngima na ĩhĩe. Ona nĩ ũkũmĩruga na hita ka gĩciko kĩnene nehĩ. Aya, kotonaga athuri mathi na gũkũ ithaka mathiaga rĩngĩ ũguo maũndũ mao. Athuri mena cuba cia njohi ngima ndĩkwaga kũrugwo atĩ atĩ nĩ mariganĩirwo nĩ mũiko. Rĩu no ũtindĩte atĩ to mũiko nĩ unĩkire ũkorwo atĩa. Rĩu ngũrie, ngiuna mũthuri wakwa nĩ ekanaga kũrĩa athire. Ĩ, we no ekenagia. Rĩu niĩ nani ngĩona kĩndũ gĩtagwo prostate of women. Ĩ, rĩu we nawe wambĩrĩrie gwĩka atĩ? Ti tondũ mũthiori wa atumia. That no ĩyo nĩ mũthiori ũcio nĩ wa ndagĩrĩ ti ũrĩa gũtirĩ to ũcio no ũcio nĩ wa beti. Atĩ ndũrahe mũthiori tondũ kũhũrithia ihinga. Andũ makarigwo nginya ngothi yakwa kuma rĩrĩa kwanza twatigare hingo kwanza hana kairĩtu. Kana nĩ atũmaga kũrĩ atĩ atĩ my husband ndatũranjĩkĩra nguo ikinyĩte kũrĩa getagwo atĩa, uncle. Ĩ, ciahutagia tũthũng'wa. Rĩu thikũ ici am slain. Eh? Ngo nginya yandĩkire message akĩnjũria, I was humble, requesting if I can have a meeting with you. Haya, ona ya nĩ ekwandĩka. Ĩĩ, nani nĩ ngoragwo honokete ndũĩ. Ndamwĩre brare. Sitak, I don't want to hear anything from you. Eh? Ngai, reke ngwĩre. Ngwĩre kiugo kĩmwe. Orwo nĩ njugaga that's the truth. Nĩ mũni arĩa ũrehaga ngoro yake. Mũngĩkagĩa na mũndũ ndũgũ. Ĩkinye handũ ĩkue. Ningĩ wone mũndũ ũyũ kaingĩ nĩ athiĩ eikara eciria aca reke njokerere mũtumia wakwa kana njokere mũthuri wakwa. Magoka gũkũnina. Atĩ wamũcoka nĩguo njiguaga. Ũrĩaga mũndũ. Na no age gũkũraga physical. No kĩa kũgũthe na kĩmũrimũ kĩrĩa tũrarogotete na gũkũ bara. Ũke ũkĩinũka. Hihi eke tu tũcokanwo nĩ ũndũ wa ciana. Ciau. Nĩ ngũrera. Children, they can be have another father. Father is about the whoever is seen in the picture. Not about biological. I can go and look for mbegũ over there. Kwendi kwa twauga matwara no tuitwethe mbegũ. But we have a father figure. Hey. Ndio kigira tete tete ke tũrere ciana. Kera mũrũ mũrimũ. Ũhaga atĩa? Kaba ciana ũtarĩ ithe na ũikare mĩaka igana. Ikara ũigua wa gũthwo na kĩhuman papilloma. Orũrĩte orũrĩte ahikĩtie na nĩ ũkarora coĩ. Athuri arĩa matiaga atumia. Aingĩ ao marĩkagia matarĩ atumia. Arĩa mateaga atumia aingĩ ao marĩkagia matarĩ atumia. Na nao aingĩ ao mahikagia atumia magĩteaga makĩũraga. Ũkaigua atĩrĩ weciragia wĩ wa kaigana we. Ĩ ũcio ndahota gũikara na atumia ahikagia magĩthiaga. Twĩ athuri mũthuri ũcio nĩ ahikagia atumia no ndangĩhota kũma maintain. Ndahotaga. Njĩraga atumia number 1. The moment ũrenda kũhika ta rĩu to ng'ombe. Niĩ ndingĩhikia mũthuri atete mũtumia. Ateire niĩ ahote kũnjiga. Ateire ahote niĩ kũnjiga. Koguo nĩ ũkwamba kũrora rĩu hau. Rĩu he tũndũ tũmwe wagĩrĩirwo kũ understand. Ateire mũtumia athire nĩkĩ? Tũngiuga rĩ kĩmaramari kĩũru mũno. Arabu weciria rĩu we nĩwe wahonoka watuĩka mũraika. Ũkaigua ningĩ waikaraikara ũninĩte rĩngĩ wĩna ihu, ningĩ ũkaigua ningĩ nĩanjia kuma nja na atumia. Rĩu ũkaigua rĩu nĩ kũngwĩka nĩ gũthiĩ rĩu ningĩ ũtigane na ũyũ andũ makuga atĩa. Ah, atumia aya andũ tũgũkinya rĩu tũkinye ĩrĩa tũmĩtaga the sixth sense. Tũkũragia atĩ nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria arũme kũgĩa na thĩna wa mũthiũ? Nĩ nĩ nyamũ tũmĩtaga hormonal factor. Na rĩrĩa tũraria ũhoro wa hormone, so itugaga beside atumia ũrĩa tugaga atumia nĩ magĩaga thĩna twĩtaga hormonal imbalance. Ona athuri nĩ magĩaga thĩna twĩtaga hormonal Imbalance. Imbalance. Imbalance ya atumia tu, atĩ atumia tu no magĩe thĩna wa imbalance, ona athuri nĩ magĩaga. Na mũtu rĩrĩ yũkaga ĩgacũngĩrĩria athuri kũgĩa nyamũ ĩno tũramĩta hormonal imbalance, nĩ nyamũ tũmĩtaga testosterone hormone. Testosterone hormone. The moment testosterone yaikũrũka, yũkaga ĩkagĩa na conversion ĩngĩ tũmĩtaga DHT, kana nĩyo tũmĩtaga dihydrotestosterone hormone. Nĩyo tũmĩta DHT, nĩyo convertaga kana sorry, ĩcharacterizaga kĩndũ gĩtagwo growth. So the moment DHT ya bata kana ya increase thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũrũme, yambagia kũrehe kĩndũ gĩtagwo growth, na mostly nĩyo ĩteithagĩrĩria prostate growth. Tuga rĩrĩa kamwana ge kanini gatitaga no nĩ karũgamagia, gatirĩ kĩndũ kangĩruta. But the moment kamwana gakinya kĩndũ gĩtagwo puberty or adolescent stage, nĩo magĩa kĩndũ gĩtagwo wet dream. Makambĩrĩria kũihũgio rĩrĩ. Kĩrĩ kĩu maihũgagia na to ti gũthuguma. Macio ti mathugumo cũi. Aca. Ici kwĩ mbegũ. No menye mwanake ũyũ ndarĩ arakinya, ndarĩ aratuĩka sexually active. Exactly. So rĩu nĩkĩo tũcitaga nĩ ararota. Nĩ ararota agĩkenia. Rĩu mũndũ ũcio akĩrĩ mũgima, mũndũ ũcio menye mwanake ũcio rĩu ũcio kwanza ararota nĩ wanja kũmenya mũthuri waku ti kĩũgũ kana mwana waku ti kĩũgũ. Ko sawa? No nĩyo tauga ĩyo rĩu nĩguo mwanake akinye stage ya wet dream, ĩrĩa ĩteithagĩrĩria ĩno prostate kũmature, nĩyo nyamũ tũmĩtaga DHT, kana nĩyo tũmĩtaga dihydrotestosterone hormone. So the moment ĩno dihydro nĩ ĩkinyaga handũ na ĩgaikũrũka, because prostate nĩ ya mature, so mũtumia nĩ akũra nyondo. E mĩaka ĩrĩa ya puberty ndũna nĩho tũthi twambagia kũmera nyondo. Ngiugo niĩ nyondo yakwa no mere handũ hangĩ ũguo na mĩaka yakwa, hatirĩ handũ nyondo yakwa ĩngĩmera. Nĩyarĩkirie kũmera. Hatirĩ handũ hangĩ ĩngĩongerereka, yo nĩ ndĩ. Nekĩongo, nekĩongo ambĩririkane one gĩka atĩa. Ĩkĩongwo. Nekĩongo. So, atĩ ko nyondo yakwa atĩ homoni ĩgakinya atĩ nyondo ciakwa itirĩ ciarĩkia kũmera, atĩ mwĩrĩ wakwa mũrigo wa mũtumia ndũrĩ warĩkia kũmatua, atĩ noguo nĩ ũkĩenderea kũneneha kuna iria iteithagĩrĩria that period of those organs to grow ikinyaga handũ ikarũgama. Na nĩkĩo wonaga mũndũ ĩ andũ akinyaga ndaraihaga, tondũ ĩnji ĩrĩa yateithagia growth kana indo iria ciateithagia growth thĩinĩ wa system yaku nĩ ciakinyire handũ. Rĩu coi we wĩ mũraihu na no wage kũraiha rĩu kuma hau ũguo ũkinyĩte. Niĩ Beti ndirĩ mũraihu mũno, na nĩ kũrĩ atumia araihu, na andũ with my age niĩ ndigwĩciria nĩ ngaraiha. Harĩa ũkinyĩte ndũrona ta ũkaraiha. Ĩhĩ, hau ndingĩrĩa. No ciana ici tũrarera rĩ, mĩĩrĩ yao nĩ ĩranjia gũkũra. No nĩ ũrona kana nĩ karagũkinyaga njohero. Thaa ici iria iratũkinya ciande, ona imwe rĩu ona uge ti mwana waku nĩ ũrĩa araihĩte gagũkĩra, because e thĩinĩ wa stage ya kĩndũ tũragĩta growth. This is what I'm saying: the moment mũndũ ũmwe agĩa na nyamũ twamĩta hormonal imbalance, mũndũ nĩ twamĩta testosterone, ĩrĩa ĩthiĩ ĩgatuĩka converted to estrogen, ĩcũngagĩrĩria twamĩta DHT kũ-elevate kana kwambata, kũ increase. Na the moment ya increase with the age of 40, 50, ngaĩ ĩno ĩkanjia kũneneha. Kanjĩrĩria kũimba. Ũguo nĩkĩo tugire atĩrĩ mũndũrũme nĩ egirĩrĩrie, he maũndũ ũtangĩhota kwĩgirĩrĩria if they are hormonal. Na nĩkĩo twĩraga athuri nĩ wega ona ũtarĩ na thĩna wa prostate, ũkaga ũkambia gũthimĩrwo indo ta testosterone tuone ũrĩa ĩhana, ndũramenya kumbe yaku nĩguo ikũrũke ĩreka atĩa. Ĩraikũrũka. Tugaga as well as atumia nĩ makinyaga menopause, athuri matikinyaga menopause per se, no nĩ magĩaga thĩna twĩtaga andropause. Ĩno testosterone hormone ĩgeka atĩa? Ĩkanyiha. Na rĩrĩa yanyiha, na nĩ tũmenyaga the function of the testosterone hormone. Number one, tuga is a sex hormone, hormone organ, ah, hormone na sex hormone ya arũme. Number two, nĩyo ĩcũngagĩrĩria athuri gũkorwo very muscular. No no athuri wona mũthuri ũcio nĩ very muscular, ĩyo nĩ testosterone. Ũrĩa ũronire harambĩ magũthana gũkũ nĩ marahũrire, marahũra, marahũra. Mũico mũico tũratuĩka disappointed by the coach ũrĩa arĩ harĩa Madagascar. Referee wa Madagascar. Nĩ mahe penalty, ona nĩ ũĩ Sonko nĩ ararehete mũcemanio ũcio akauga he handũ matũcinire. Ah, ti hega hau, ti hega, ti handũ hega. Rĩu anake aya ũrona Harambee Star, ũrĩa ũrona mena mĩĩrĩ yao, tondũ nake mĩonire hana that those musculars kĩrĩa body, they are testosterone. Mũndũrũme kũgĩa kĩhara akĩrĩ testosterone ĩkoragwo inyihĩte. Aya kĩhara? Yes. We ngoja, kĩhara nĩ wathe? Kĩhara nĩ wathe. Ah, kau nĩ kega rĩu, kau rĩu nĩ kanjoya rĩu. Koguo kĩhara nĩ testosterone? Ũngĩona mũndũ rĩu ũcio kĩhara atarĩ- nĩ kĩanjia gũikũrũka, kĩndũ kĩa mbere wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩkũrora, tiga gũteng'era kuona ndagĩtarĩ etagwo dermatology kana ya njuĩrĩ. Wambĩrĩire kwamba gũcikora how is your hormonal the man. Yota gũkorwo nĩ kũnyanya njuĩrĩ kamunyũka. Number four, ĩno tũmĩta testosterone nĩyo ĩteithagia bone density. Testosterone? Tugaga yes. Na nĩkĩo ũkoraga no choĩ tondũ we ndũrĩ mũritũ, niĩ no ũthimwo nĩ mũndũ ona mũritũ gũgũkĩra. Etagwo atĩ ũyũ arĩ wa Citizen, rĩtwa rĩake rĩora tondũ arĩ mwĩrĩ huge mũno, mũraihu. Raburu kana ũ? Raburu. Wongĩigua na Raburu, nĩwona thaa ici nĩ aruzĩte wĩ, but no akorwo mahĩndĩ make nĩ maritũ mũno, kana ithe ũkorwo we ũkorwo we wĩna mahĩndĩ maritũ kũmũkĩra, we kĩrĩa nakĩo nĩ fat weight. Are you getting the idea? Yes, Ndĩrenda kũheana example. Nanyita. Na nĩo tugaga athuri manjia kũgĩa na thĩna wa wĩtaga testosterone hormone, nĩo mambagia kũgĩa thĩna wa mahĩndĩ. O ta ũrĩa tugaga, the moment mũtumia arakinya kĩrĩa ĩtagwo menopause, nĩho mahĩndĩ mambagia kũgĩa thĩna. Nĩ hinya ũigua mũtumia ena mĩa kairĩtu kana magatinda atĩ ena arthritis. Aca, your hormones are very active as a lady within that 20 to 30 to 35. Hau nĩ hinya ũigua mũtumia ũcio nĩ ararĩa mathĩna ma mahĩndĩ. Mahĩndĩ mambagia kũgĩa atumia manginya manjia kũgũtha mĩaka 40 as she approaches menopause. Reason, the moment mũtumia akinya menopause, ici tũraciĩta progesterone na estrogen nĩ gũikũrũka cikũrũkaga, na nĩcio citeithagĩrĩria mahĩndĩ ma mũtumia. Nĩo ngwĩraga nĩ wonaga atumia acio magĩkua mwana mbere, thutha agakua ngũ na akaigĩra mũtũngi wa maĩ igũrũ. Nĩ akinya mĩaka 45, wone kana akue ũguo. Ndangĩhota. Nĩ akinya mĩaka 50, njĩre kana na athiĩ mũri athiĩ oke na mĩrigo ĩyo ndĩrakwĩra. Hormone ici, hormone they are very active. Koguo mũtumia, the moment bado wĩ thĩinĩ wa kahinda gaku ka mweri, ũgacokeria Ngai ngatho kamwe, woi nĩ thengiũ, hormone yakwa ndĩraikũrũka ĩrĩ o wĩra-inĩ. Na nĩho wonaga the moment mũtumia akinya menopause, ngothi yake yambagia gwĩka atĩa? Nĩ Gũkũra. Nĩ gũkũra ĩkũraga. Exactly. Ndona mũtumia ngia akinya menopause, ngothi ĩyo ĩranguruaga. You know when we women, we have a growing skin. Ĩrĩa Ona angĩhaka maguta marĩkũ. ĩracainaga na kũnyoroka na kĩ. Exactly. Wanjagia kuga atĩ onokorwo no arehaka makeup, kaĩ nĩ akũrire ĩ. Ũraigua mũthuri aretwo atĩ mũthuri ũrĩa, ah, tugaga mũtumia, there's a word twĩtagwo. Nyarari. Ya mũtumia. Aha, mũtumia akũretagwo atĩ he kiugo tũmetaga gĩa gĩtĩo. I'm looking for that word. Yoka mũtwe nĩ ngũkwĩra. Kĩrĩa gĩtũmaga mũtumia ngothi yake grow, they are those hormones. But the hormone ciaku cianjia gũkũgia, wona nginya ngothi yaku nĩ yanjia gũcenjia automatically. Same thing tũramĩta testosterone. Tugire testosterone nĩ ĩcũngagĩrĩria the moment ya decrease kana yanyiha, ĩyo nĩyo ĩcũngagĩrĩria athuri aingĩ kũgĩa mũthiori, tondũ moragia atĩrĩrĩ, nĩkĩ na nĩkĩ kĩratũmire ngĩe prostate? That's a question mũndũ ũragia mũno, tondũ rĩngĩ ũrakora mũndũ ena mĩaka 40, ĩrĩ ena mĩaka 40 arona bado no mũndũ young. Na nĩ ũigua nĩ atuĩka diagnosed na prostate enlargement. Ĩĩ. Number two nĩ nyamũ tũmĩtaga age. Ĩĩ. As you hit 50, automatically there's kĩndũ gĩtagwo decrease in growth. Ĩĩ. Na growth ya mbere yũkaga Ĩĩ. the moment growth ya decrease, kĩrĩa kĩ increaseaga nĩ ĩno twakũra twamĩta DHT, kana ĩno twamĩta ĩno twamĩta hormone twamĩta dihydrotestosterone. Ĩĩ. Na nĩho wonaga o ũrĩa mũthuri arakinyia mĩaka, tarĩu nĩ hinya wone cohi we wĩna mũthiori. Ĩĩ. But the moment wakinya mĩaka 50, ũkona ambĩrĩria kuma mĩaka 50 kwambata ĩ, Ĩĩ. ngaĩ ĩno nĩ ĩmagiaga mũno. Ĩĩ. No nĩ hinya mũno wone mwanake wa mĩaka 30 kana 25 atĩ aratuĩka diagnosed atĩ oke na thĩna wa prostate, tondũ atĩ mathugumo nĩ marakuma. Ũcio aroka na mathĩna ma gũthuguma ena gatego. Kana kiugo kĩrĩa ũcaragia nĩ nyakĩnyua kana kang'ei? Kiugo ndĩretha njoka no gũkwĩra ti kĩu. Aya, aya, nĩ But I tell you, Yes. ndĩrenda gũkwĩra andũ erĩ moka thibitarĩ. These are the patients. Yes. Oka mwanake wa mĩaka 25 kana 30. Ĩĩ. Arakwĩra nĩ mathugumo makwa matirauma wega, na gatũthuma ndĩraigua mathugumo makĩndaraka Ĩĩ. na marauma kahora kahora. Ĩĩ. Same na mũndũ oka na mĩaka 60 na ndũra ona ndũrathiĩ gwĩka test. Ĩĩ. Mwanake ũyũ wa mĩaka 30 ũkũmũtũma test ĩrĩkũ? Oka na mathĩna ma mathugumo, mathugumo matirauma wega, Ĩĩ. mathugumo nĩ maramũcina na mathugumo matirĩ na pressure. Ĩĩ. Ũcio nĩ mwanake wa mĩaka 25 kana 30. Ehe. Oka mũthuri wa mĩaka 50 kana mĩaka 60, mathugumo matirauma wega, marauma kahora kana tũnini, Ĩĩ. nĩ maramũcina. Nĩwanyita? Nĩguo. Na nĩ mauma kahora. Ũkũmatũma test ĩrĩkũ aciniĩ ndagĩtarĩ? I think nĩ tani ĩkorwo nĩ niĩ no ndĩmũtũmire athiĩ akarorwo UTI. Ũcio nĩ okay, UTI both is okay. Ĩĩ. But ũyũ mũnini Ũyũ mũnini nĩwe ingĩciria, ingĩhiũka mũno gwĩciria ndeto ĩyo. Kana wĩcirie no ngwĩna infection, either gonorrhea kana ya kĩndũ Ĩĩ, kĩngĩ. Kana STD kana kĩndũ ta kĩu. Mostly STD. Kĩrĩa mũno gĩgũka in your mind, it is STD. Yes. Ũyũ wa 60 kana 50 nĩ hinya wone STD ĩgĩũka. Ĩĩ. Ndingĩka nĩ anyita. Ona hinya wa kĩrĩa ndagĩtarĩ, mũndũ ũcio wa kũrũra, mũthuri ũcio wa 60 araruta kũna nĩ hĩndĩ ambĩrĩria kwamũkĩra ino cia andũ akũrũ. That is it. Nĩ ngwenda gũkunĩra kũrehera andũ erĩ arũme. Ũyũ nĩ mũnini, no ũngĩ mĩaka yake nĩ mĩndu, no moka na the same symptom. What is the diagnosis? Atĩ ũratũma mũthuri wa mĩaka 60 atĩ athimĩrwo STD? Atĩ athiĩ akarorwo hapana, asa hiyo imekataa. Nĩ ũigua ngiuga atĩrĩrĩ, ĩtarĩti ya mĩaka 60 and above nĩ ngiaga na mathĩna ma mathugumo. No ũyũ mũnini aroke na mathĩna ma mathugumo, ngũkorwo ngĩrora UTI and STDs. Na so nĩ ndĩrenda tũrore maũndũ mangĩ macũngĩrĩrio nĩ genetic kana iria twĩtaga family history. Na ndikũrira hau nĩ ũndũ wa mathaa, tondũ ndĩrona mathaa maitũ me hakuhĩ gũthiĩ na ndĩraria topic ya sex. Ndĩrenda tũkorwo tũkĩrora atĩrĩrĩ, ũrĩa cukari ũyũ na mũthiori ũyũ ũrĩa ũgũthaga hinya na nĩ ũru mũno cohi. Mũthuri atinde akĩng'ang'ana akĩng'ang'ana gũkũ nja, akang'ang'ana atĩ mwana nĩ athoma, Ngai nĩ amũteithia, akang'ang'ana akang'ang'ana, mwana athiĩ university. Rĩu ambia gwĩcokeria ngatho akinya mĩaka 50, tugaga life start at Ĩĩ, 40. 50. Aca bote bado. Aya. Bote na arekenia na gũkũ nja. 40. Bote No. Bado aja ndeto. No aratembeanga mũndũ. Ĩ nĩwona thaa ici ingĩkorwo tũingĩ nyũmba ya ngoroba 8, wambagia kũigua wakinya ngoroba gatano wanjia kũhũma. Ĩĩ, ũkambĩrĩria kũ Koguo mũthuri wa mĩaka 40 ndagĩrĩirwo gũkorwo na mũthĩgi. But the moment yakinya mĩaka 50, nĩ aheagwo mũthĩgi, birthday yake gũkorwo akĩheo mũthĩgi, tondũ rĩu harĩa nĩ akinya, rĩu angĩkinya mĩaka harĩa cia cia igũrũ na eke atĩa? Nĩ enyitire tondũ nĩ ahũma, umĩte first floor, second floor, third floor, fifth floor, so rĩrĩa tugaga nĩ akinyia fifth floor, nĩ kuga mũndũ ũcio nĩ is where life starts. Nĩ ĩĩ. But now I have passed life ĩrastart nĩho mayũ marora. Rĩu ndĩrĩa tũrore ũrĩa marora. Number one, Ĩĩ. kũrora indo ithatũ arabu ũhinge show. Ĩĩ. Tũrarora kĩndũ gĩtagwo vascular damage. Vascular damage ya mĩkiha. Andarani hau nĩenda na rĩu haha tũrarora either wĩ nomo we ndũrĩ na mũthiori na ndũrĩ na cukari na ndũrĩ na hinya wa ũrũme Ĩĩ. kana wĩikie thĩinĩ wa kĩratũ niĩ ndĩ na mũthiori ũmũthĩ menya hinya wakwa kũrĩa wathire ũmũthĩ ndĩ na cukari reke menye kũrĩa hinya wakwa ũrĩire niĩ ndĩ nomo but still I have issue with erection. Number one, nĩ maũndũ maya mũthiaga mũkagũra ũguo tũblueprint mũgatũcambithia hingo ya kĩndũ twĩtaga kwandĩka death certificate. Kwĩwakirica reke tũmĩkĩre tu nĩ tuge nĩ kwĩwakirica ndagĩtarĩ. Ngwĩraga maũndũ maingĩ haha nĩ wega gũbundithagia kamũira ũgakua Ĩĩ. na mũthuri wothe kamũira agakua. Mũico mũico nĩ mũheagwo kĩndũ gĩtagwo death Certificate. yandĩkagwo no nginya mandĩke cause of death. Ĩĩ. Yes. Died in the course of line, in the course of war. Ararĩ ararũagĩra bũrũri wake. Eh, arabu makandĩka in quote blue piece. Ĩĩ. Arakuire arũgamĩte ta mũjeci. Ah, reke ngwĩre gũtirĩ mathiko makoragwo me moru mageragia gũthikanwo na gĩkũyũ makarema rĩu mũgathiĩ na gĩthweri nĩgetha gũtikamenyeke ĩ kĩrĩa mũhithĩrĩre. Rĩu reke twambe tũmenye rĩu we wateng'era blue pill no ndũramenya kĩrĩa kĩracũngĩrĩria kwaga Ĩĩ kwaga hinya. Ĩĩ. So let us understand, let us learn today Yes. kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria athuri kũgĩa na thĩna twĩtaga erectile dysfunction. Number one, ndauga nĩ nyamũ twĩtaga vascular damage. Ĩĩ. Number two, andĩka hau ũrĩa marandĩka nĩ nyamũ twĩtaga neuropathy. Neuropathy. Underline that one. Ũka tũrore what is neuropathy na how neuropathy ĩra affect hinya wa ũrũme. Number three, nĩ kĩndũ gĩtagwo low testosterone. Low testosterone levels. Yes. Ĩĩ. Icio ithatũ. Ĩĩ. Hatirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩkũthaa mũthuri akaremwo nĩ kaimati wĩna mbeca na ũthiaga tu ũkai you Ĩĩ. kĩngwĩrĩ cohi Ĩĩ. ona ũthiĩ tu ka holiday ũmenye rĩu nĩũrathiĩ ka holiday ũguo Ĩĩ. ũguo kĩendoe family yakwa Mombatha ndi mũndũ ũkoragwo ũthiĩte mũno kuona Ĩĩ. gĩcũa nĩ mũkinyeru mwĩrĩa Ĩĩ. mwambe mwĩkenie rũcinĩ kamũri ngũni kega ta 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 Ĩĩ. au mwathiĩ harĩa beach nĩ wakora beach boy Ĩĩ. makora boat ride. Ĩĩ. Tunakupeleka huko unajua huko. Ĩĩ. Kule ndani kabisa. Rĩu imagine watwara mũhiki watwara mũhiki Mombatha kana wathiĩ na mũtumia waku Mombatha atĩ athiĩ kuona iria tondũ onaga maĩ gwake nyũmba. Ĩĩ. It's beyond that. The moment watwara mũtumia kĩrĩa gĩũkaga meciria, I'll have a good sex. Ĩĩ. No imagine atĩrĩrĩ, anyway nĩ magũgĩthiĩ no nĩ akũ understand niĩ hinya wakwa nĩ worire. Ĩĩ. Worire ũgakinya nĩ kũra rĩ worire atĩa wakinyire atĩ ũgĩkorwo wĩ empty atĩ wĩ kaput. Ĩĩ. What is the problem? Ena tũrora what is vascular damage before tũrũge gĩthaa. Ĩĩ. Rĩu nĩ tũraria mũthuri nĩ aragĩa na thĩna tũrawĩta vascular damage nĩyo nĩ kuo nĩ mathĩna ma mĩkiha ya thakame. The blood vessel na what happen assume mũndũ wĩna cukari chronic hyperglycemia high sugar level. Yes. Mostly ĩcũngagĩrĩria mĩkiha ĩno gũtuĩka very stiff na ĩgathike na ĩgatunguha Ĩĩ. ĩgate kĩndũ gĩtagwo elasticity. Mĩkiha ya thakame ĩkoragwo elastic mũndũ gwĩtwo cohi. Ĩĩ. Na nĩho ndĩrenda kwĩra mũtumia wothe korwo ndũrĩ warora the moment mũthuri atarũhũkĩte Ĩĩ. ndũngĩona those things. Ĩĩ. But when the man is very the man, the husband is ena kĩndũ gĩtagwo a good erection Ĩĩ. we nduonaga mĩkiha Ĩĩ nĩguo. Ĩkoragwo yumĩtie guo ta mĩri because it's elasticity nĩ ihoria thakame. Ĩĩ. So what happens the moment mĩkiha ĩno yatuĩka stiff na the moment mĩkiha ĩno ya thicken, what happens nĩ atĩ yambagia kũnarũ Ĩĩ. yambagia gũkundera Ĩĩ. na the moment mĩkiha ĩno yakundera kĩwango gĩa thakame kĩrĩa gĩkwendekanaga assume Yes. thakame yagĩrĩirwo gũthiĩ harĩa thĩinĩ wa penis nĩ lita ĩmwe ĩkũingĩra nuthu lita. Ĩĩ. Do you, tell, do you want to tell me mũthuri ũcio nĩ egũkorwo na good erection? Angĩgĩa Aca. agũka na no tige kwana ta ũrakinya nĩ erection ũkanjia gũcoka thĩ coĩ. Ĩĩ. Kambĩrĩria kũheana excuses. Answer. Ĩĩ. Na nĩkĩo igua mũndũ agĩkora atĩ niĩ ndagĩtarĩ ndĩna problem ĩmwe. Ĩĩ. Niĩ ndakinya nĩ kũgĩa na erection yakwa yũkĩraga ĩngogoyu. Ĩĩ. Mwĩrĩ wakwa nĩ ndũmagaraga wega. Ehe. Na ona nĩ ũkũigua nĩ ũigua mũtumia agĩkũra niĩ ndiraigua ta wĩ kuo we. Ĩĩ. You know, a good penis kerwo for a cock. Ĩĩ. Nĩnanyita nĩwona mũcinga, you know how they cock it. Nĩguo. Ũguo ũkorwo kĩndũ kĩũmũ. Ĩĩ. Ũkaigua he kĩndũ kĩ handũ. No ũkoraga mũthuri atĩ atĩ anyitĩte mwĩrĩ ũcio wake akĩũtindĩkĩrĩria. Ĩĩ. Tugaga John ndarĩ maitho no nĩethagĩra bara. Ĩĩ. Rĩu wakwa atuĩkĩte gĩtumumu na anyitĩrĩirio onio aneo kamũtĩ. He kamũtĩ atĩ agĩthiĩ akĩroraga nĩkũ ndagakĩhĩngwo. Ĩĩ. Akĩonagĩrĩrio nduma-inĩ. O mũthuri aneanĩte Ĩĩ. na moko. Ĩĩ. Moko matakĩrĩ ũhoro nginya mĩĩri ĩyo. Acinati kũndũ kũrĩa Joy nĩ gũtuĩkire wet. Ĩĩ. Mr. John will give it way. Yes. Nĩ ekũmenya No. njĩra. Ah, proper. Ĩĩ. Eh, nĩ ekwĩyethera. Ĩĩ. Ona mbura yaura we nĩ ũmenyaga kũrĩa maria maumaga. Aca na na ndũcokaga kũmenya kũrĩa mathiaga thutha-inĩ. Na nĩkĩo tuga nĩ kũrĩ tũciĩtaga seasonal river. Ĩĩ. Ĩguo tirĩ seasonal. Ĩĩ. Wakora kĩna mbura nĩ ura rũĩ rũu nĩ rweka atĩa? Ĩĩ Nĩ rwaihũra. Ĩĩ. Rwethagĩra atĩa bara? Eh? Rwethagĩra atĩa rũĩ bara? Ndingĩcoka kũmenya. Arabu ũnjĩre John aimwo nĩ kwĩyethera. Ĩĩ atĩ nĩwe ũramuonia. Ũramuonia nĩkĩ? Ĩĩ? Ũramuonia nĩkĩ? Why show the person? Ĩĩ? Let the person. Ũmũthĩ ũmũthĩ ndagĩtarĩ. Let me tell you, Joy. Ĩĩ? Vascular damage. Ĩĩ. Mĩkiha ĩno yagĩa na problem. John ndangĩhota kwĩyethera bara. Ĩĩ. Agũkorwo John mũgoigoi. John Goigoi. John goigoi. Tondũ ndaracoka kũmenya kũrĩa aragera. Rĩu tondũ meciria maku nĩ makokire ũhoro wa sex. Ũrageria kũmũhatĩrĩria aingĩ Ĩĩ, aingĩre. no nake akwĩra atĩ niĩ I don't want it. I don't like it. Ĩĩ. Nawe ũkamwĩra I told you will do it. Ĩtagwo watũũrĩra rwĩmbo I can do it. Yes. You have to do it. Rĩu I can do it ĩrehagwo nĩ vascular issue. Ĩĩ. That's one problem. Ĩĩ. So the moment ĩno tũramĩta mũndũrũme nĩ aragĩa na poor blood flow to the penis. That man cannot have a good erection. Ĩĩ. Rĩu andũ matindaga magĩkwĩra rĩu nĩo mathiaga gwethera blueprint tondũ nĩ arenda atĩ one mwĩrĩ wake nĩ warahũka. Eganithie. Ũrenda kwĩganithia no ndũramenya kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie we kwaga kwarahũka mĩkiha yaku nĩyo ĩgĩire na thĩna. Ĩĩ. Ndiũĩ kana ũrenda tũrũge ithaa kana ũrenda ndĩkie. No itarĩkĩtie ndĩrenda kwĩra mũndũrũme ũrĩa sex yambagia. Rĩkia point ĩyo ĩmwe ĩ. Number one. Yes. The moment mũndũ eciria sex Ĩĩ. ĩtigaga kĩndũ gĩtagwo brain. Na nĩkĩo tugaga sex ndĩambagia atĩ tondũ mũndũ nĩwona mũndũ atĩ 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 nĩ arepu mwana. Ĩĩ. Aca. Ĩĩ. Ũndũ ũcio ũkoragwo wĩhandĩte meciria-inĩ na ũgakũra. Nĩ ũndũ ekĩte. Ũndũ ũcio nĩ eciria na nĩ ũigua mũndũ ekondo kana mũndũ nĩ agũtha mũndũ oraga ambagia kuga atĩ na ndeka atĩa. Ĩĩ. Ũcio nĩ mũndũ macio metagwo marakara na mathirĩ. Nĩ ũndũ mwĩrĩ wa mũndũrũme ndũngĩarahũka atagwĩciria ũhoro wa sex. Nĩ tondũ thĩinĩ wa nĩguo for men to have a good sex Ĩĩ. a good erection sorry ĩtige gũtirika nyamũ tũmĩtaga the pituitary gland. Ĩĩ. Pituitary gland ĩ thĩinĩ wa mũtwe waku coi. Ĩrĩ kũrĩa testis-inĩ Ĩĩ. na ndirĩ penis-inĩ. Ĩĩ. Ehe. The moment nayo ĩno ya signal ĩkĩra atĩrĩ arahũka kaũtarona thetige yaka yo hana atĩa acha ujinga bwana. Ĩĩ. Arabu ĩkĩra ĩngĩ ĩtagwo hypothalamus gland. Ĩĩ. Rĩu nawe ũkĩra. Ehe. Na hypothalamus gland ĩkĩra testosterone we nawe ndũgĩũkĩre kũrĩa tondũ nĩ ũrĩtũrwo mariboti. Ĩĩ, nĩ ũgũtũtarĩria ũrĩa gũthire. A man kũgĩa na erection nyamũ ici ithatũ no nginya irute wĩra. Number one, ndakwĩra no nginya ĩcigino the brain. Na kĩrĩa gĩciginagwo thĩinĩ wa brain nyamũ tũmĩtaga pituitary gland. Nayo pituitary gland ĩgacigino nyamũ tũmĩtaga hypothalamus. Nayo hypothalamus ĩgacigino nyamũ twĩtaga testosterone. Testosterone ndĩkĩrĩ kũrĩa mbegũ-inĩ. Mũthuri agathamara. Rĩu nĩ tũgũka tũrore atĩrĩ tuma break. Yes. Mũthuri na mũtumia maingĩra ũrĩrĩ rĩ, mwagĩrĩirwo nĩ kwambia sex kana kwagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩra ha? Tondũ ndũngĩũka ũguo ta gĩcogo kokokokokokoko. You must have a good preparation. No nginya. Twacoka nĩ tũkũrora preparation ĩyo nĩguo tũke tũrore nyamũ ĩtagwo neuropathy. Ah, kabisa. Yes. Sawa sawa ndagĩtarĩ, ndũkĩmahe namba mũndũ ũngĩenda kwaria nawe kana ona kũmenya kũrĩa ũgĩkoragwo kamũira tũthiĩte. Thank you so much, Showi. Namba citũ cia thimũ we ũngĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kana wahota gũkorwo wĩna kĩũria kana ndũmĩrĩri nguhĩ ũngĩenda kũndũmĩra, namba nĩ 07 24 Yes. 200 700 kana nĩyo tugaga nĩ 0 nĩ 0 7 2 4 200 700 07 24 200 700. Arĩa mangĩenda gũtũcerera tũkorwo tũkĩoneka mũciĩ mũnene wa Nairobi, barabara ĩtagwo yũĩkaine ta Moi Avenue, yũkaga ĩgakumĩrĩria harĩa Givenchy Garden. Wakinya Givenchy ũkĩambĩrĩria Givenchy ũkoragwo twĩ nyũmba yũĩkaine ta Krishna Mansion. Yes. Second floor, room 48. Kana ũngĩũka ũkinye harĩa Givenchy wĩna namba ĩyo hũrĩra njĩra ndĩ haha Givenchy kana wĩ Nairobi, tondũ he ũngĩ angĩkwĩra ndiũĩ Givenchy harĩa ĩrĩ. Wĩna namba just call. Yes. Aya, good. Thank you mũno mũno ndagĩtarĩ. Wambe ũhurũke ũkunde tũmaĩ nĩ tũgũcokereria. Okay. Na reke ngwĩre ũmũthĩ. Hi, diaspora fans marauma wa mburu. Eh? Yes. Haiya, ũmũthĩ anga he handũ wahutia we. Ngwĩrire we have to do it. Haya. Sawa, ikaroro hau nĩ tũroka ndagĩtarĩ. Sawa sawa, nĩ 9:00 rĩu ĩna ndagĩka 8, 9:08 gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inooro. Good morning, niĩ njĩtagwo General Shohi wa Ithabethi na no tũrathiĩ wega, tũkwamba tũkorwo tũgĩikĩria oro hanini, wona twaikĩria nĩtũgũkorwo tũgĩcokereria oro rĩu nĩgetha tũgĩthiĩ hau hangĩ tũtigĩtie na ndagĩtarĩ. 22989 22989 gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inooro na nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Good morning. Kwamũkĩra rwĩmbo gũtirĩ mũrata ta Jesu rwani na thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra star 860 star 277 hash. Jesu nĩoĩ mathĩna maitũ, nĩarĩtũ tũgoragia, gũtirĩ na mũrata ta Jesu, gũtirĩ ona ũmwe. Kwamũkĩra rwĩmbo gũtirĩ mũrata ta Jesu rwani na thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra star 860 star 277 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũũgĩ ũrĩa wa ma kuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhooto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩaiyo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Narĩ korwo thĩ yamenya ũnene wa rĩtwa rĩaku. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma 10:00 cia rũcinĩ nginya 4:00 cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra star 860 star 282 hash. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ, takĩmakio nĩ Ngai Oragaga mwiri Agacoka kawoya Kawoikia jehanamu Takimakio nĩ Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 282 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ marĩngĩthie. Mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ĩratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Ĩĩ nĩtũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga, tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Kwamũkĩra rwĩmbo Jesu wakwa hutia rwa Kelvolution Music thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 783 hash. Jesu wakwa hutia, hutia, Jesu wakwa hutia, hutia ringe. Jesu wakwa hutia, hutia, Jesu wakwa hutia, hutia ringe. Wangorire ndĩ mũrwaru. Kwamũkĩra rwĩmbo Jesu wakwa hutia rwa Kelvolution Music thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 783 hash. Hapa Shabiki.com lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by PCLB license number PGA 0001082. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩyo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkũrĩtwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Wega, Oh yes, rwĩmbo rũu rwĩtagwo kĩrĩa ũheaga na ndigũtĩtĩrithia mũno nĩ rwa kĩgia wa Esther, rwĩmbo rwega mũno. Ah, rwĩmbo very nice, hatirĩ ũrĩtanganja, maũndũ nĩ mega biũ biũ. Rĩu nĩ twacokereria thaa 9 na ndagĩka 18. Good morning, nĩ njũĩ nĩ warahũka na ena mũndũ ũranjĩtia namba ya ndagĩtarĩ. Yes, ya Dr. Betty nĩ 0724 200 700. Ĩhũthũ ũguo, 24 200 700. We wenda wamwarĩria nĩ egũkorwo agĩgũteithĩrĩria. Rĩu rĩ, nĩ gũcokereria ndagĩtarĩ haha emta akodani leo amewaka moto. She is on fire, she is on fire, ndagĩtarĩ. Yes, Shohi. Hey, kinya maroka gũthaithĩra rĩrĩ. Yes. Inbox-inĩ, woi soi mwana witũ, please si unipe namba tu ya huyo mama. Matiendaga maũndũ maingĩ, si unipe namba ya huyo mama tu tafadhali, eh? Eh, reke ngwĩre, githĩ nĩ kũrĩkinya nĩ ndĩthaithwo andũ a Ngai. Eh, nĩ harĩa tũramatitwara wega. Nĩ tunaguza pale ndipo. Nĩ igo tũguzĩte mũrima. Ĩĩ. Ah, ngwĩciria Na nĩ maũndũ maya, Ĩĩ. nĩ maũndũ maya tũkaga kwaria matiagio kanitha. Na maũndũ maya nĩmo marathũkia mĩciĩ. Mĩciĩ. Ũkaigua rĩu mũtumia nĩ orire mũthuri nake anga kĩ wĩciragia mũtumia ũragakoa nguo atĩ nĩ tondũ nĩ aragire atĩ mwana ciana itinacoka cukuru. Na aticoke ndũgũthiĩ kwĩra mwarimũ ndirĩ na mbeca thaa ici, no before tamwe kinya gatagatĩ nĩ gũkorwo ndona kĩndũ. No ngĩre mũtumia atĩ ndũrahota gũ perform, you are not performing, nĩ mũtumia agũkora wethiĩ na kũu nĩ njangiri na mawe nacio na kũu ũguo we ona haha ndĩ mũjinga mũno. Think I'm a fool. Brari ene athire kĩndũ kĩrumanagĩrwo ta sex. Nĩkuo nĩma. Ũtarĩ warumĩrwo we. Reke tũtige kũingĩra gacĩra kau ũrenda tũgerere ndagĩtarĩ, tondũ niĩ no ngĩkĩgereirie maũndũ maingĩ. Ah, ũngĩgakorwo we njohi ndũrĩ ndũrĩ werwo warumĩrwo we mũtumia waku nĩ akũhenagia kĩndũ gĩkĩ, no nginya wambe ũigue ruo wakĩo, nginya wĩyũrie atĩrĩrĩ, haya, koguo nĩ iguaga wega. Ĩĩ ĩĩ, Ngai, mũndũ ũyũ rĩ. Ũngĩona mũndũ atatindaga gũkũria ũndũ atĩ ona waga kũmũhutia nda e sawa, na nĩ mũgũikara mweri ndagũkũria ũndũ, mũtumia ũcio waku he handũ athiaga kũhũna. Unagongewa na njĩra nguhĩ. Ah, We, kahiũ nĩ gũkũria, are you unagongewa. okay? Are you okay? Ni kwani kuna shida? Amwe hapana, sina shida. Na nĩguo njĩraga atumia rĩmwe mũngĩenda gũthima ma pressure ma atumia, ndũkamũhutie na ndũkamwarĩrie. Ĩ, ona ũgetua na wĩ serious, ona ndũrenda ũhoro wake, ũigue akĩanjia kũrĩa, babe, uko sawa? Uko sawa kweli? Eh, kuna shida? Nimekukosea. Kwani nimekukosea? Ambagia nginya kwĩyũria ũrĩa ambagia kũrora nginya ndakwĩhĩire, no we nĩ ũramenya ũrenda kũmũrora e sawa. Wendo ũthimagwo na sex. Ĩ, wendo tiga atĩ tũgũkora atĩ mũtumia atĩ aragũkenia atĩ na gũkũ, it's about sex. Na nĩho ũkoraga, nĩho wonaga mũtumia ahika ndaroraga atĩ mũthuri wake mbia kana ndarĩ. Aca. No mũthĩ ũyũ niĩ cohi mũndũ ũmwe akĩnyenda ngwamba kũmenya nĩ arĩ mbia na kana tima. Either the truth. Thikũ ici tũkwamba ngwamba kuga atĩ mũndũ ũyũ nĩ tũkũhotana, nĩ akũhota kũnjiga kĩrathi gĩakwa. If I need sex, I can get it out. You see, mũndũ atahikĩte iba nĩ arenda sex icio yaracogothagwo nĩ arũme aingĩ mũno. Nĩguo. But the moment rĩu mũtumia rĩu akĩrĩu arenda kũhika mbakorwo arĩ mũndũ ũyũ e mbia. But already a married woman ona nĩ yaga gũtigĩrwo kĩndũ na 200 nĩ sawa. Ako sawa. Arakĩmenya kũu gũtikwaga mũtu wa ngima, rĩngĩ kwĩ mboga maragũrĩte, koguo gũtikwaga irio. No niĩ ngũka kwĩyũria ta rĩu niĩ rĩu coi wa ndwara out date, kĩndũ kĩa mbere no nginya nyambe kũrora nginya hoteli ĩrĩa ndĩ wandora hoteli ĩhana atĩa. Nĩ ya kĩrathi kĩrĩkũ? Ngamba kwambia gũkũrora ũguo kuma kĩratũ, ngamba gwĩka kĩratũ gĩa thoko nĩ kĩa mbia cigana ĩkĩrĩte. Rĩngĩ. Ũguo nĩguo tũthimaga arũme tũgĩthiĩ out date icio ũigua nĩ date tũratwarwo. Ũrathiĩ ũkĩroraga ũguo. Alafu kama mũndũrũme ati atĩrĩrĩ, ah, nilikuwa nauliza mi weza ni serve chai na samosa. Hĩndĩ ĩyo we wetia nyamũ cia 8,000. Ye ũkaigua mũndũ ũcio wona ũguo acoka wa wambagia kwĩyũria atĩ nda spend beyond capacity yake, tondũ agĩrĩirwo nĩ kũrĩa ũrĩa tũrarĩa, korwo tũgũthiaga kũrĩa rĩ, ĩndĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩtia irio, no ndũngĩnjĩra ũretia atĩ cai thaa 11 na thothi ya maguta. Na yuma lunch date. Yes, it was a lunch date. Ndũnanjĩra rũcinĩ, can we meet, have a coffee? You know, if it is in the morning, that's okay. Nĩguo. Ona ũngĩnjia samosa, it's okay. No ndũngĩnjĩra yuma lunch date arabu ũcie cai na samosa. Atĩ arabu njone mbirũ yaku yoka 150 kana 200. Niĩ ndĩrarĩa 2000 plus. Nĩwanyita? So, Ndanyita ũhoro. Point yakwa ngwendaga kuga mũtumia ũngĩenda kũmũthima hau nĩ ũkuona atĩrĩrĩ, ai, mũtumia haha rĩ, ũyũ ndĩrona ona ena shughuli rĩu, hau nĩho wambagia kũ understand. But back to the topic itũ cohi na mbere ndaya, tondũ ndaigua he mũndũ arauga tumpe namba. Tũmahe namba, twahota kwaria tũriganĩrwo nĩ namba, na rĩngĩ he ũndũ aigua arenda kũria personal. Namba mũthikĩrĩria nĩ 0724 200 700. Namba nĩ 0724 200 700. Namba ĩyo ko ĩhorwo mũno cohi. Nĩguo, nĩ ma. Yes. Good. So tuga thĩna wa mbere nĩ thĩna twawĩta wa mĩkia na kana nĩyo tuga vascular damage. Ĩrĩa tuga one thing kĩrĩa gĩhappen thĩinĩ wa mĩkia ĩno, ĩthiĩ ĩgatuĩka very stiff na ĩgathike. Na what happen, the moment yatuĩka stiff, it narrows, ĩgakundera. Koguo thakame ĩrĩa yagĩrĩirwo kũingĩra thĩinĩ wa penis ndĩraingĩra thakame ya kũigana. Na the moment thakame ĩno ya kũingĩra ya kũigana, mũndũ ũcio ndangĩkorwo na a good erection. Number two, kĩũria gĩkĩ nĩ kĩũragio mũno na ndanakora kĩũria gĩkĩ ngĩcemania nakĩo. Ũkaigua mũndũ agĩkũra, niĩ ndagĩtarĩ nĩ ndonaga ũrĩa Kamau e mũnene, thaa ici ndĩrona nĩ akuĩte. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Kamwĩrĩ ũthiĩ ũkanjia kũnyiha. Ti kũnyiha ũnyihaga, but if there's a poor blood flow, mwĩrĩ ũcio ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na good erection ndũngĩkĩra the centimeter ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩkinya. Rĩu mũndũ ũcio akwĩraga atĩ rĩu nyonaga ona karahũka karoneka karĩ o kani. So kĩrĩa kĩngĩcũngĩrĩria kuonekana kwa mwĩrĩ waku ũkĩnyiha, kana we ũkona atĩ kũnyiha, ti tondũ atĩ hena problem mwĩrĩ waku ĩ affectĩte atĩ nĩ kũnyiha ũranyiha, but when there's a poor blood flow, ũguo wagĩrĩirwo nĩ kwarahũka na gwathimara na gũtambũrũka, ndũngĩtambũrũka. Na nĩho mũtumia arĩkwĩraga, he thikũ ici kaĩ ndũrakinya harĩa ũrakinyaga ĩ, ona thikũ ici ndĩraigua ndakorora ũkauma. O tondũ waigua athuri meragwo mina kwa unachomoka. Eh, inatoka, nasikia huko nje. Eh, na nĩ rĩmwe nĩ tũkororaga depending. Namba ngwĩrire ngwenda tũrore tũingĩre ũrĩrĩ na nĩguo twauma hau tũingĩre nĩ tũramĩta neuropathy. Mwaingĩra ũrĩrĩ coi, tondũ tũraria general rĩ, na tũtinaingĩra gũkoma, twaria ũmũthĩ tũraingĩra kũ have sex. Mũndũ twagĩrĩirwo gwĩka atĩa twaingĩra ũrĩrĩ? What are we supposed to do? No wega tũ share mind. Na ti kuga ũguo nĩguo wĩkaga, but you can share your mind. What do you think? Ndagĩtarĩ, mũtungatĩri witũ nĩ athikĩrĩria. Tũtarĩrie tu tafadhali. Ndũrĩ mũndũ mwega. Tũtarĩrie. Mũtungata nĩ ũmĩonea twaranĩria na tũcire. Nĩ aregire. Kĩndũ kĩa mbere kĩaraga andũ, ndũkanethambe mũtumia. Tuga mũtumia, ĩhĩ, mũtumia agĩrĩirwo gũkorwo wĩ mũtheru. Na njĩre mũtumia, before twambe tũingĩre bedroom matters, nĩ twambe tũcoke harĩa kitchen kana table room. Nĩ wambirie kũhe appetite mũthuri harĩa sitting room, because sex yambagia kũraihu mũno coĩ. Sex ti ũrĩrĩ pa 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 ũrĩkie ũkome. Sex yambagia kũrora mũtumia nginya ũrĩa waingĩra nyũmba akũhe smile. "Ah, sasa watinda atĩa? Ah, karibu sana." Next ũgakora miri ĩrĩa mũthenya ũcio irio iria cirugĩtwo Icio onacio nĩ irakwĩra mũndũ ũyũ akona. Nĩ iratia gũkũbanganĩria maũndũ. Kana ũkathiaga kĩrabu ũkona mũirĩtu ũrĩa arakwarĩria, ũrĩa ekĩrĩte, ũkona ũyũ haha niĩ korwo ti Ngai akũnduta, haha ndiĩruta. Haha ndingĩcomoka. Aya, haha ndũthiaga ũkona haha niĩ korwo ti Ngai agũka, haha niĩ nĩ ngũgwa magerio-inĩ. Nĩ preparation. Mũirĩtu ũcio nĩ amenyire the way to seduce a man. Rĩu na ithuĩ tũrenda twĩ atumia, Athuri aya twakinyire tũkĩhikio nĩo. Yes. Tũkĩona rĩu nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ njagĩrĩirwo nĩ gwĩka? I'm his wife. Aca, aya twagĩrĩirwo nĩ kũmaseducaga every day. Kaĩ we ũtonaga hingo ya Bibilia Esther? Eragwo okage hakĩte maguta maranunga wega. Agatambũrũkĩrirwo nĩ mũbarume akamwĩra ũka. Mwĩrenda gũkuona kũrĩa sex ya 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 andũ aya metagwo kings ya Bibilia ndĩhana ta ya thaa ici. We rĩrĩa etanaga ndetagwo hingo ciothe. Aca. No kage mũthaka egemetie. Kĩnungaga wega. Ah, akĩnungaga wega ekĩrĩte nguo sexy. The moment ũroka kũmenya mũthuri waku nĩ mũreka maũndũ macio, tiga gwĩkĩra stocking mũtwe. Na ndera ndera nĩ yake arona kĩ ndera-inĩ. What is the function of the ndera in the house when you are prepared for the thing? Wĩkĩre nguo nguo ciĩna appetite. Appetite tũmĩtaga appetite. Mũthuri ũguo akorwo akauga atĩrĩ, Ngai, ici no ciakwa ndĩ nacio nyũmba. Ũyũ angĩhĩtia ume ũũ nja, ũyũ ndathiĩ. Ũyũ nĩ gũikara mũthuri waku ikarage akĩonaga we nĩ time ta ũngĩthiĩ. No nginya ũkorwo wĩna kĩndũ gĩtagwo appetite. Coihe irio ũngĩreherwo nginya wage appetite. Irio ciĩkĩrĩtwo mathubu. Waru cihana o ũguo. Arabu yani mũthere, ĩndĩ mũthere nĩ mbembe theri. Nĩguo. Aca. Kanjĩra katheri karugĩtwo wega, gagekĩrwo itũngũrũ, gagekĩrwo hoho, ndania. Inakũhe appetite. Ndamba kuga kĩndũ kĩa mbere, when mũtumia na tondũ nĩ njũĩ nĩ marathikĩrĩria. Sex ndĩambagĩrĩria bedroom peke yake. Aca. Sex yambagĩrĩria kũrĩa thĩ. Kũrĩa kĩrĩa ũrahe mũthuri, harĩa table room, kana harĩa dining. Mũthenya ũcio ũkorwo ũmenyete onokorwo nĩ ngima ũraruga. Ngima ĩno ĩharĩ ona tũboga twega kana tũnyeni twega na ka side ka whatever the side. Rĩngĩ rĩngĩ ona no ũkorwo to nyama ũrugĩte, but irio icio iria ihana rĩ, nĩ irio irarehe appetite. Number two, korwo tiga mũthenya wa sex tiga kũtũrugĩra gĩtheri. Na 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 pasta. Pasta nĩcio tũciĩtaga, ciĩtagwo atĩa? Spaghetti. Wenda mũthuri arute koma hinya wa mathaa merĩ. Ũmenye kĩrĩa ũrabindi mũthuri bedroom nĩkĩo karĩa situ nĩkĩo gũkũrengereria bedroom. Nĩkĩo gũkũrutĩra harĩa wega. Twĩragwo input is equal to output. What is the input? Turuge mũthuri irio ciĩna energy. Mũthenya ũcio korwo nĩ ngima, tiga athuri matiendete macabaci, eheria macabaci. No, they don't like chapos. I think ndiũĩ kana toi we nĩ wendete cabaci. Athuri aingĩ matiendete cabaci. Ona wonaga oya tũpiece twĩrĩ agatũtiga. Rora kĩrĩa mũthuri waku endete. Watu okorwo mũthuri waku nĩ endete gatheri. Mũthuri waku endete kĩna. Na nĩkĩo wonaga andũ aya na gũkũ rũgũrũ ngima ndĩagaga. Ruga ngima, ruga ka dry fry kega harĩa. Mũthuri ũcio akiuma gũka agakũria atĩ ndeithia na ngirathi ya maĩ. Nĩ ũraigua mũthuri waku agĩgwĩtia ngirathi ya maĩ ũmũhete spaghetti? Aca. Ona angĩkĩgĩrĩra. Tondũ rĩu icio rĩ. Ona atanakĩigua tarĩa. Nĩ mĩcobe, niĩ ndĩmĩtaga mĩcobe, ndiendaga itherũ rĩayo. Rĩu nĩ twauma bedroom, nĩ twauma kĩndũ gĩtagwo kĩ? Table room. Mũthuri ũcio nĩ wamũhũnia nda. Mũthuri ũcio nĩ wona nĩ ta arenda gũcũngĩra gĩtĩ-inĩ, ũkamwĩra we baba ũkĩra tũthiĩ tũgakome. Twende. Ndũgethambe mbere ya mũthuri. Reke mũthuri ambĩrĩre gwĩthamba. Mũthuri nĩkĩ ũngĩona kĩnene? Ũrĩ weterera nĩwe agoka kwĩra kĩo rĩrĩa agwetereire. Rĩu ruta nguo. Na mũtigage wana wa kwĩyohaga taurũ. Wĩ bedroom. What are you funikaring? What are you hiding? Wenda gũtũtembea ũguo, ndagĩtarĩ? Ruta nguo citiga wa, ona njugaga nguo ciakwa ciambagĩrĩria gũterwo haha mũrango-inĩ wa bedroom, mũtumia nĩ akũrogota. Ũkithia nguca. Na mũtumia waingĩra bedroom, atĩ nyonaga atumia maingĩra bedroom, atĩ akeoha taurũ athiĩ bedroom. Nĩkĩ mũthuri atarĩ ona? Gwake atĩ nginya kwaga kũmũhe appetite. Rĩrĩa wakunĩka rĩ, appetite yanjia, libido yanjia gũikũrũka. Gatarĩ ũgaikara wĩ kũu ũtarĩ nguo, ũkĩũrũra ũguo. Nginya ũmũragia atĩrĩ, kaĩ njigire kũ maguta ndiramona na nĩũĩ harĩa marĩ. Akauga Ngai rĩrĩ no rĩakwa. Ngai Kaĩ rĩrĩ ndirega kũrĩona you know. Athuri macendicagwo na kĩrĩa marona. Ta kĩrĩa mũndũrũme nĩ maitho. Na nĩkĩo ona mũthuri ahĩngĩcagwo kĩndũ kĩnini mathiĩte nake akona kĩici kĩrĩa kĩratũgokora mwĩnake na nĩehũgũra. Nĩkĩ kĩu kawe atagũkwĩhũgũrĩire ona ũngĩmũria njĩkĩrĩte nguo ĩrĩkũ mũthuri ũcio ndangĩmenya ũrĩa wĩkĩrĩte. No ũhe ũndũ wĩkĩraga na nĩkĩo wonaga mũtumia mĩkĩrĩre yaku mĩhumbĩre nĩ ĩtũmaga mũthuri waku nginya akaigua na wasiwasi nawe. Ona gũkũria atĩrĩ wehumba ũguo nĩ kũrathiĩ. Wathiĩ kwĩ kana ũtarĩ ũigua kiugo kĩu wehumba ũguo nĩ kũrathiĩ ũkamwĩra kaĩ ndĩkĩrĩte ũru. Ĩhĩ nguo nĩ ũkũruta tondũ nake nĩ aramenya kũrĩa wauma nja ona wĩ mũtumia wake he arũme marĩhũgũra ngingo. Ndũngĩrica. Rĩu nĩ mwethamba. We mũtumia ũtigwo ndagĩka ta 20 ũkĩhaka maguta ũkĩũrũraga ũguo ũkĩndungũkaga ũguo akarora side side front behind ciĩtagwo atĩa ũrĩa twĩragwo tũrore bara before tũhetũke. Look left, look right, look left again. Then look left again, then cross the road. Let the man look to the right. Let the man look to the left. Then come to the bed, no crossing the road. Kaĩ nĩ tũkuona thĩna ĩ. Wakinya ũrĩrĩ mũtumia wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Wagĩrĩirwo nĩ kũigĩrĩra guoko kĩĩga-inĩ. Tiga kwambia ta kũmũria na rĩu rĩ nĩwamenya ciana nĩ ciokire cukuru na namenya nini umire tene ndinagĩkwĩra matirĩ irio. Tiga kũrehe topic ya wana. Wacha. Shibwe. Cukuru to tũtiũĩ nĩ njoku. No toĩ. Atĩ ndĩthiĩ ngwendaga rũciũ rũciũ handũ ndĩrendaga gũthiĩ ngwendaga ũkane mbeca. Tiga wana topic nĩ ũkarerwo nĩũĩ nĩ ũkamwĩra. Akorwo ndagagũtigĩra mbia to nginya akona mbia. Rehe kĩndũ kĩndũ kĩrarehe attraction kĩndũ kĩrathiĩ na mood. Understand the mood. Tiga kũrehe nĩ waingĩra ũrĩrĩ ũkaigĩrĩra guoko harĩa. Arabu ũkamwĩra nĩ ũrĩa baby ũkoragwo wĩ mwega. Do you know how you are sweet? Guy. Johnny ambia kwambia kwĩra mũthuri ũrĩa ahana. Mũtarĩrie. Kũmwĩra ngohana ka ohana gĩkonyore ũrĩa nyonaga hingo ciothe nĩ mũrebi. Haro ĩrĩa ũrenda nyambĩrĩrio nĩ gĩkonyore we. Ndikũingĩra. Hingo ciothe we ũkohaga mũrebi. Nĩ ũnungaga kanua. Rehe kiugo romantic. Bring romantic word. Rĩu ũkanjia kũigua na mũkĩaria tu kũrĩa nĩ mũthuri nĩ ambia gwĩka atĩa. Mũthuri ko ndarakũhutia gucia guoko gwake. Mũtware harĩa kwagĩrĩire. Haiya haiya ehe. Ũguo nĩguo yagĩrĩire. Na ngwĩre sex ndiendaga andũ makoragwo me bubu. Aca. Sex need talking. How do you feel it? Hapo iko sawa. Hapo unaguza ni hapo. Niue nifikishe je. Niue. Kill me if you want. Umuthi riu Ngai riu ndi wa umuthi ni Ngai. Kill me, I want to die today. Kill me. No tijoi ate mundu ate nĩ sex marabwabwa ekĩte atĩrĩrĩ. Waigua ndakira ũmenye nĩguo makiraga ũrĩrĩ. Ba. Niĩ ndingĩenda wana ta ũcio. Niĩ nyendaga na nĩ nyendaga mũikara mũkĩmenya niĩ rumu yakwa ĩkorwo ĩ haraihu na ciana tondũ no ndĩriuga mbu. Tondũ ĩrĩkagia oro. Ĩkorwo ĩ haraihu na ciana tondũ mbu no ũrĩkandũra. No ti to scream. You know, ndĩngwĩrire sex is appetite. Yes. Ĩrĩ gũkiranĩra. Aca. Ambia kwĩra baby you are sweet, babe hapo. I tell you I've never felt this in my life. Ambia kũmuonia ona ũrĩa arekĩte ira ti ta gwĩka ũmũthĩ. Ũmũthĩ ĩkĩre extra. Mwĩte ithe wa bũrũri. Mwĩte ithe wa bũrũri. Mwĩra korwo na ũmũthĩ Ruto na ume we nĩwe ingĩenda ũtuĩke president. Hey. Nĩ ũguo niĩ ndagĩtarĩ. Niĩ ũngĩndiga kaba ndĩyũrage. Haiya. Niĩ ũngĩndiga kaba ndĩyũrage. Niĩ ndiatie mũndũrũme angĩnjiguithia ũrĩa ũnjiguithagia. I want to die. Kill me today. Rĩu mũndũ ũngĩ wĩiguaga agĩkwĩra atĩrĩrĩ. Warĩkia humbĩra. Ĩĩ. Warĩkia humbĩra. Kana mwĩ gatagatĩ ũkaigua agĩkwĩra ndĩraigua ngĩturwo nĩ igego rĩ haha. Rĩu mũndũ ũcio ndarĩ bũrũri-inĩ wa andũ marĩ muoyo. Ũngĩ nake wa ngware rĩ. Ĩĩ. Atĩ niĩ nĩ nogire uma. Ĩĩ. Hĩ, na na Mũndũ kaĩ- ũcio angĩatha? Ĩĩ, mũthuri ũcio ndegũthiĩ na kũu nja kwĩhang'ia. Atĩ nĩ nogire. Ĩĩ. Sex atarĩ una ngũma hĩndĩ ũgĩũkĩra rũcinĩ hatirĩ kĩga kĩ harĩa ngĩrĩ. Ehe. Ũkĩra ũkaigua nyama ciothe nĩ nduange nginya gũkũ nĩ kũratura. Ĩĩ. Rũcinĩ wambagia kũmomoya na maĩ na gataurũ. Ĩĩ. Ũkauga niĩ ona ndikaima ũgateithia mũthuri wakwa ũguo anyananga ndagakorwo nĩ anangaga mũndũ ũngĩ ũguo. Ĩĩ. Ĩĩ. Ah! Ah, ndagĩtarĩ mathaa namo mathire ĩ. Tũraria kĩndũ gĩtagwo neuropathy. Yes. Na rĩrĩa tũraria kĩndũ gĩtagwo erection. Erection tugaga is a neurovascular event. Ĩĩ. Tuga erection is a neurovascular event. What does that mean? Ĩĩ. Rĩrĩa mũthuri ena thĩna tũrawĩta wa chronic blood sugar, high blood sugar. Ĩthiaga kũ damage kĩndũ twĩtaga the peripheral nerve. Ĩĩ. Na tugaga where is the penis? The penis is at the peripheral. Ĩĩ. Ũngĩrora harĩa kĩga kĩa mũndũrũme kĩrĩa gĩtirĩ kũrĩa kĩanda thĩ. Ĩĩ. Na kwĩna tũnabu tũrĩa tũtwarĩire kĩga gĩkĩ. So the moment cukari wĩ igũrũ mũno, Ĩĩ. ĩthiaga ĩka damage mĩkihe, I mean the nerve. Na the moment nerve ciatuĩka damage, Ĩĩ. what happen nĩ atĩ there is a failure to initiate and to maintain an erection. There is a failure. Mũndũrũme ũcio ndangĩhota kũ-initiate mwĩrĩ ũcio kwarahũka is a problem. Yes. Mwĩrĩ ũcio kũ maintain erection for the entire sexual intercourse Ĩĩ. is an and it's a problem. Nĩ ũkora mũthuri ũcio aingĩra akĩnina ndagĩka ithatũ nĩ uma. Ĩĩ. He cannot maintain erection for a longer period. Ĩĩ. Why the issue? Why this problem? Ĩĩ. Tugire kĩndũ kĩa mbere neuropathy tuga nĩ nerve damage. Ĩĩ. Na tugire for a man to have a good erection, it begins from the brain. Yes. So what happens? There is a poor signaling. Message ĩrĩa ĩratũmwo kũrĩa ĩroka ta rĩrĩa ũguo tũraria ũkanjĩra haro haro nĩ ũranjigua haro ũiguaga nĩ credit yaku ũrarĩa nĩkĩ wĩkaga nĩ kũrenga mũndũ ũcio ũtarakĩmũigua na nayo rĩrĩa signal iraga gũkinya kũrĩa thĩinĩ wa penis na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Yes. Number one, mũndũrũme ũcio aingĩ nĩ ũkoraga mũndũ ũcio arang'ang'ana na kwa na ndaraita. Ĩĩ. Impaired ejaculation. Ĩĩ. Number two, akagĩa na kĩndũ gĩtagwo decreased arousal. Ĩĩ. Nĩarenda biũ kwarahũka ona nĩarĩa mũtumia hutahutia. But erection is very weak. Ĩĩ. Weak erectile reflex. Ĩĩ. Mũtumia ũcio akageria, mũtumia akageria kũmwĩra ũi wĩgerie geria geria gũ concentrate tia kweria meciria maku haha. Ĩĩ. Geria gũ concentrate, mũtumia akageria gũ concentrate, gũ concentrate, there is no erection. Ũkaigua mũtumia akiuga atĩ don't mind, tutajaribu kesho. Ĩĩ. Tondũ arageria gũgũthaitha one mwĩrĩ waku kana nĩ ũkwarahũka. But it is this poor signaling. Ĩĩ. So kĩrĩa kĩcũngagĩrĩria athuri kwaga na good erection is when the nerve they are damaged kana when there is a nerve problem. Koguo tiga kũgĩra blue pill. Yes. Blue pill ndĩngĩũkĩria nerves korwo nĩcio cirehete thĩna wa mũndũ ũgwĩtwo joy. Ĩĩ. Understand the cause of your problem. Nĩguo. Last week tũraririe ũhoro wa arthritis. Ĩĩ. Na ndĩrera andũ tiga gũthondekwo arthritis. Understand which type of arthritis wĩ nayo. Tondũ tũraugire kwĩna kĩndũ gĩtagwo kĩndũ gĩtagwo misdiagnosing. Ndĩragũthondeka rheuma, ndĩragũthondeka osteoarthritis na wĩna thĩna twĩtaga rheumatoid. Ĩĩ. Kana wĩna gout. So ndĩrakũhe ndawa itarĩ cia mũrimũ ũcio tũngĩhona mũndũ ũcio no gũturwo ũraturwo. Nawe ũrageria kũthi gwetha tũtawa twa hinya wa ũrũme. Ĩĩ. No ndũramenya kĩrĩa kĩracũngĩrĩria we hinya waku kwaga. Ĩĩ. Number one, could it be poor blood flow? Kana thĩna ũyũ twĩtire vascular damage. Ĩĩ. Number two, wahota gũkorwo nĩ ĩno tũramĩta ya neuropathy, Ĩĩ. nerve damage. Ĩĩ. Ya mũico ngĩrĩkia nĩguo tũhingie nguoya ndagĩka ithatũ cohi. Nĩguo. Nĩ thĩna tũrawĩta low testosterone. Rĩu haha wũi haha rĩu mũndũrũme arũme arĩa magĩaga na thĩna wa testosterone. Ĩĩ. Ona kau karathaithwo gatingĩũkĩra. Ĩĩ. Tugire Testosterone is a master kana nĩ kingpin ya arũme ĩrĩa tũmĩtaga for sex, sex is a sex drive. Yes. Ĩyo nĩyo ĩtũmaga mũndũrũme arahũke. Ona thaa ici he mũndũrũme arahũkire already, eciria ũhoro ũcio, mwĩrĩ wake wĩrĩndĩ wĩrĩndĩ ho wĩra. But when this hormone cohi yaikũrũka kana yanyiha, ũrĩgeragia nginya kũgĩa na hamu, you know. Ndũngĩhota. Sex nĩ ĩrĩ hamu, ta ũrĩa twarugaga atĩ na nĩ njikarĩte itarĩte nyama choma. I miss rĩu irio ũikaraga ũkaigua nĩ wamisi kũrĩa. Nĩguo. Hii nĩ ndamisi kũrĩa thamaki yau, nĩ ndaikara mũno itarĩte thamaki. Thamaki ona ĩriko ĩkĩrugwo, hakiri ciaku i hau tondũ ũrenda kũrĩa kĩ? Thamaki. Yarehwo hau thĩinĩ wa gĩprata, he kĩngĩ gĩprata gĩũkaga na thamaki ĩragamba tatatata ihiũ ũguo, ihiũhĩtio ũguo ĩragamba tatatata, mata mambagia gwĩka atĩa? Gũitĩka, because wĩna hamu. Nayo sex, mũndũrũme nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo appetite kana kũgĩa na hamu. Tũkũroga he mũndũrũme ona araikara mweri atarĩ shughuli wa sex, hana hamu hata kidogo cohi. Ndarenda ũhoro, ndarĩ ũhoro ũcio. Kiugo ti ndarĩ na ũhoro, kiugo hũthĩra nĩ atĩ ndarĩ na hamu. Ndume ĩthiaga ta reke tuge na example na ngui, tondũ gwitũ na ikuũ nĩ ndona ci itũra ciumanĩte, tondũ nĩ ĩmwe tu ĩna kĩ ĩrenda, ĩrenda ndume. Ũraga ma ngui ciumĩte gĩcagi fulani gĩkĩ, ikauma mũrĩmo ũrĩa, igakora ngui ĩrĩkũ? Ĩno. Ũkoraga ngui ya mũtumia ĩthugũkĩrwo nĩ ngui ta ithano. Njohi ũrakira nĩkĩ na umĩte kũndũ ũĩ maũndũ maya? Ndagĩthikĩrĩria ndagĩtarĩ, ngũria ũmũthĩ, ũmũthĩ rĩu, ũmũthĩ nĩ wĩkuo. Ndahe mũrambo na ngui to mwana gĩciona. Ngui na bunda itirĩ handabu ciĩkagĩra handũ rĩu nginya mũtumia akauga ũi nĩkũraga ĩrĩa. Citirĩ maũndũ, cio citionaga ũndũ mũnene. Itirĩ ũndũ mũnene. Rĩu ũkoraga ĩno, tondũ rĩu ĩno nĩyo ya yoka he mũtumia ĩno, ici ingĩ nĩ kũ ireka nĩ kũmĩrĩa, tondũ irenda ĩke atĩa? Yehere. And you understand, intercourse ya ngui ndĩhana ya nyamũ ici ingĩ. Aca. Intercourse ya ngui nĩ irĩmanagĩrĩrwo kaũndũ we. Koguo ĩno ya njamba ĩrarĩo nĩ ici ingĩ na nĩ ĩremanĩrĩirwo ha? Haha. Nĩ ĩremanĩrĩirwo ha? Nacio ici ũreciria iramĩrĩa nĩkĩ? Nĩgetha yehere. Ziko ziko na hamu. Ziko na hamu. Wena wewe kule nyumba no hamu, hakuna hamu. Ona mũtumia ona ekĩre petit, Nĩguo. hakuna hamu. Ona atinde agĩkwĩra twauga bara ĩkĩragwo atĩa? Angalia ruku wauga ĩtagwo atĩa? Ruku left, ruku right, ruku left again and then Ona angĩ ruku left na ruku right na atĩ then go to the bed, ona hatirĩ kĩndũ arona, arona ũrĩa sawa ũrĩa mũtumia. Ĩyo nĩyo tũramĩta low testosterone level. Nĩguo. Icũngagĩrĩria athuri aingĩ kwaga hamu kabisa. Ũndũ ũcio agakwĩra atĩ niĩ rĩmwe nĩ njikaraga ũgakora ndi wiki igĩrĩ ona ndireciria ũhoro wa sex, ona ndeciria mwĩrĩ wakwa ndũrarahũka. Rĩu niĩ njĩke atĩa rĩu handũ ndinde ngĩgia na mũtumia? Rĩu ndamwĩre hame rumu ĩyo thiĩ ĩno ĩngĩ. Niĩ ona niĩ ona ngomaga gĩtĩ-inĩ gwakwa, gwĩ bata ũrĩkũ thiĩ ngome ũrĩrĩ na hatirĩ ũndũ ngũhota? Nĩyo nĩyo ĩtũmaga mũthuri akanjia kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo fear, tondũ amenya athiĩ harĩa ndarĩka atĩa? Ndarĩ perform. Nĩguo. Na the moment ũcio wamenya you cannot perform, ũgĩaga kaguoya fulani. Nĩ tani menya atĩrĩ, ngai ndathiĩ show rĩu niĩ man ngũthiĩ kwaria atĩa na ndiũĩ kwaria, ndirĩ ndathiĩ show, mũndũ aragia atĩa? No there's that fear atĩ wathiĩ interview ũkarigwo atĩrĩrĩ, ũkeharĩria na ciũria ciaku iria we ũreciria ũgũthiĩ kũrio. Ndiũĩ kana wanathiĩ embassy, tondũ ndanathiĩ ngagwa. Nĩguo, nĩguo. Mathiaga wĩharĩirie, ona nĩ ũkũnjagwo nĩ andũ arĩa mena kũu US. Ũrĩa Magũra- ũgũka kuga. Ũkoragwo na hatirĩ kĩmwe ta kĩgorio na nĩcio ũrabangĩte. Nĩ nĩguo ĩhana. Ũmenyaga handũ niĩ thiĩ thĩ eke nyone mũbira. Nĩguo. Rĩu ũkoraga andũ acio nĩo magũrire ma DSTV, nĩo magũrire kĩrĩa, na ti mũbira endete mũno, nĩ ũrĩrĩ aretigĩra. Nĩguo. Athi na gũkũ nja ũgakora mũndũ ũcio na bia now my ngĩrĩkia my touch up. Nĩguo. Nĩ one understand kĩrĩa kĩngĩcũngĩrĩria kwaga hinya. Kĩndũ kĩa mbere yahota gũkorwo nĩ mathĩna ma mĩkiha. Ũreterera nĩkĩ nginya mĩkiha ĩkora? Wahota gũkorwo nĩ thĩna ũyũ tũrawĩta wa nerve, kana nĩyo twĩta neuropathy. Nĩguo. Nerves ciaku nĩcio ciragĩa na poor signal, itirahota gũkinyia mwaki na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. He handũ mwaki ũratinũkĩra haha gatagatĩ. Nĩguo. Nĩkĩo ũrakora mũndũ ũcio nako niĩ ndagĩtarĩ niĩ ndathi harĩa niĩ ndinina ndagĩka 5. Aca. Ona njitaga na ndingĩarahũka, niĩ ndarĩkia gũita nĩ ũguo mwĩrĩ wakwa nĩ wahora, ndingĩarahũka rĩngĩ. What is the problem? Nĩguo. Kana ũguo nĩguo kwagĩrĩire mũndũrũme arĩkie rumiki na rũcinĩ. He mũndũrũme njohi arĩkagia gũturũrĩra na ndarauma, arĩ o hau bado he is still pumping. Nĩguo. Nginya mũtumia akamwĩra we mũndũ nĩ ũkũnjũraga. Nĩkĩo ndĩrakwĩra ũigua makiuga kill me. Thank you ndagĩtarĩ, ithaa ritũ nĩ rĩthire biũ. Yes. Ngwĩciria ndũgĩtwĩre mũndũ angĩkuona kũ ndagĩtarĩ tũkĩrĩkia. Thank you so much. Ithuĩ tũkorwo tũkĩoneka mũciĩ mũnene wa Nairobi Shohi. Nĩguo. Barabara yũkĩte ta Moi Avenue ĩrĩa yũkaga ĩgakumĩrĩria harĩa Jivanjee, nyũmba yũĩkaine ta Krishna Mansion. Tũkorwo tũkĩoneka nyũmba ĩno ngoroba ya kerĩ room 48. Namba citũ cia thimũ nĩ tondũ wa mũndũ angĩenda gũtũmarĩria kana atũtũmĩre ndũmĩrĩri yake nguhĩ. Namba nĩ 07 24 200 700. Namba nĩ 07 24 200 700, kana nĩyo tugaga nĩ 07 24 200 700. Na cohi nĩ tondũ athuri tũrenda tũmathondeke. Tũtirenda mĩciĩ ĩthũke, tuga mĩciĩ ona twĩra mũndũ kĩrĩa mwĩrĩ waku ũngĩhe na wĩcokerie ngatho nĩ irio na gwĩkenia. Na tondũ wa maũndũ mana no ende gũka gũtũcerera, we will have a free check up for men. All men, tiga gũikara kũrĩa atĩ ndahota gũkorwo ndirĩ na mbia cia gũthiĩ gũthimwo testosterone, ndahota gũkorwo ndibangĩte, just come. Okay. Rũciũ tũgakorwo na free check up, we wĩbange ũke uge ndere rũkũ tũtirarĩha. Free check up kuma rũciũ mũthenya wa Friday na mũthenya wa Saturday. Woka nĩ tũgakorwo tũgĩcukĩria nĩguo tũkorwo tũkĩmenya kĩrĩa kĩracũngĩrĩria we thĩna waku nĩ ũyũ, na tũgatigĩrĩra thĩna ũcio nĩ watuĩka sorted. Koguo cohi Thank you. nĩtwacokia ngatho, Asante. gũkorwo na kiumia kĩega. Yes. And have a beautiful week ya mweri ũyũ wa August. Asante sana, nawe ũkĩgĩa na ihinda rĩega ndagĩtarĩ. Ngai Thank you. agwĩke wega na akũrathime. Have a good good day. Thank you so much. Asante sana. Ũcio tũmwĩtaga Dr. Betty, nĩwe tuma nake mũthenya wa ũmũthĩ na twagĩthiĩ wega. Rĩu ndĩrona ĩtigĩtie o ndagĩka 11 ĩhande wega thaa 10. Mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ nĩ egũkorwo akĩingĩra haha. Wanjirũ wa Theuri Wanjirũ wa Fosto nĩ egũkorwo akĩingĩra haha nĩgetha akorwo agĩgũtwarithia hau hangĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa tabarĩra ya thererũka, na hatirĩ ũndũ ta nganja. Kĩrĩa niĩ ndĩrenda we wĩke nĩ ũkorwo ũkĩingĩra kũrĩa gwa star 272 star 1 hash, star 272 star 1 hash. Wona wathiĩ hau wekĩra wagũra tigiti waku wa ciringi 100, maũndũ megũkorwo me sawasawa. Thaa ici nĩ thaa 10 ĩtigĩtie ndagĩka 10. Good morning. Rosime, Okanya, Gekeno. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Oh yeah, so tumwitaga mundu ugwitwo Chege wa Wiri, Chege wa Wiri rwimbo rwitagwo Ndiũĩ Ũndũ Ũngĩ, rwimbo ruthaka muno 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 riu haha, na niĩ rĩu nĩruo ngumĩra naruo na ngũgũtiga moko-inĩ mega ma mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ wa Fosto nĩgetha agĩgũtwarithie wega ikereka-inĩ rĩa tabarĩra ya thererũka gũkũ kwa Inoro FM. Asante sana nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na niĩ. Ngai akwende na agwĩke wega, mũthenya waku ũkorwo wĩ mwega, mũthenya waku ũkwagĩrĩre. Ngai nĩ agũtongorie, nĩ akũhe hinya kĩrĩa ũkũmũhoya, akũnengererie o ũrĩa ũgũkĩenda. Good day. Gĩkeno gĩakwa nĩ atĩ nĩ ndĩrona. Acenjanĩtie kĩrathimo maita ikũmi no kwĩ handũ Ngai atanamũreka kinye. No Ngai Ngai wa baba nĩũkĩnjiguĩte na ndũigana kũndura ihoya rĩakwa. Kĩgeranio kĩa Labani nĩ mũhĩtũku. Ti wega, ti wega, tondũ ndũigana gũthekeria ũtugi waku. Erika Jorodani na Rotha Juruiti, aciĩranĩro cia Ngai wa baba witũ. Mũthenya kwarĩ riũa tukũkorwo nĩ toro, no Ngai wa baba witũ nĩahonokagia. No Ngai Ngai wa baba nĩũkĩnjiguĩte na ndũigana kũndura ihoya rĩakwa. Kĩgeranio kĩa Labani nĩ mũhĩtũku. Ti wega, ti wega, tondũ ndũigana gũthekeria ũtugi waku. Ndĩmũrathime, ndĩmwĩke wega, ũndũraga ĩthakanoneke ma ciakwa. Ũndũ Labani nĩ mũndũ mũkonoka, akĩanyinũkithia gwitũ moko matheri. No Ngai Ngai wa baba nĩũkĩnjiguĩte na ndũigana kũndũra ihoya rĩakwa. Kĩgeranio kĩa Labani nĩ mũhĩtũku. Ti wega, ti wega, tondũ ndũigana gũthekeria ũtugi waku. Nĩũtoketio nĩ Ngai wa baba witũ, agagwĩka wega ona niĩ akanjĩka wega. Mahiũ ndĩnamo atumia ciana, Ngai wa baba witũ nĩanjĩkĩte wega. No Ngai Ngai wa baba nĩũkĩnjiguĩte na ndũigana kũndura ihoya rĩakwa. Kĩgeranio kĩa Labani nĩ mũhĩtũku. Ti wega, ti wega, tondũ ndũigana gũthekeria ũtugi waku. Tiga Ngai wa baba akoretwo hamwe na niĩ, gũkũ kwa Labani ngĩinũka moko matheri. Acenjanĩtie kĩrathimo maita ikũmi, no kwĩ handũ Ngai atanamũreka kinye. No Ngai Ngai wa baba nĩũkĩnjiguĩte na ndũigana kũndura ihoya rĩakwa. Kĩgeranio kĩa Labani nĩ mũhĩtũku. Ti wega, ti wega, tondũ ndũigana gũthekeria ũtugi waku. Ti wega, ti wega, tondũ ndũigana gũthekeria ũtugi waku. Ti wega, ti wega, tondũ ndũigana gũthekeria ũtugi waku. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 789 hash. Kũrĩ ihinda na rĩkinyagio nĩ Ngai, ihinda rĩa kwaga gwetha andũ magũteithie, ihinda rĩa kwaga gũkombakombaga andũ, ĩrogũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena. Nĩ ihinda rĩaku njetagĩrĩra ĩ. Ndũngĩtharia maithori. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 812 star 789 hash. Wambateire maini, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo, ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. O rũcinĩ gwathera tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Angĩkorwo nĩ mũrenda bũrũri wagĩre, no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere, korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya o mũthenya, rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icicio nĩ ciongereirwo 200 pa kilo, kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400,000 ekũrĩha 6 million. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Ĩ hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ ha tũtinde gũkũ no kwaria tũraria rĩ, nĩkĩ gĩgũtũma ndigandĩka mũkũnji ta ĩyo njikare thĩ ndute mawoni makwa? Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 860 star 282 hash. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ, takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kawoya kawoikia jehanamu, takĩmakio nĩ Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 860 star 282 hash. Aikari a gatũra nginya gĩtũra, gathangari o nginya mũthangari, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Atũira tiguaga ũhoro wa Jesũ mawĩko marĩa ekaga, na ndimenye atĩ wega wake ndũngĩtarĩrĩka nginya rĩrĩa nyitire. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo, ũratũnyita kũgerera 107 FM, ceceni hakuhĩ nawe. Mũthamaki mũnene, Ngai witũ, hallelujah. Ceceni hakuhĩ nawe. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 282 hash. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ, takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kawoya kawoikia jehanamu, takĩmakio nĩ Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 282 hash. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Mwathani Jesu makĩringa mũrĩmo wa iria, no Jesu nĩamenyire andũ acio matiagucĩrĩirio nĩ hinya wa Ngai, nake ndaigana kũmaitha merire waziwazi andũ aya thikĩrĩriai, niĩ nĩnjũĩ oro wega icio mamũrenda kuona nĩ mĩgate mũgwatie, niĩ nĩnjũĩ oro wega icio mamũrenda kuona nĩ mĩgate mũgwatie. Acio matiarũmĩrĩire Mwathani nĩgetha mahonoke, no nĩ kuona monire arĩa Mwathani arĩ maũndũ matiũkaga ũru. Andũ acio makĩaga kũmenya Mwathani ndokire nĩguo mĩgate ĩingĩhe, gĩtũmi ona ĩngĩingĩha ndĩngĩhota gũtũma mũndũ agagĩtũra muoyo, gĩtũmi ona ĩngĩingĩha ndĩngĩhota gũtũma mũndũ agagĩtũra muoyo. Makana ngarora ngona anga mũndũ ndacenjagia, ndono ngĩgĩcenjagia ndangĩenda mĩgate tacio marũmĩrĩire Jesu, angĩ magĩkũrana Mwathani Jesu nĩwe mũgate ũrĩa woimire igũrũ, na ngũgũkena mũno nĩ ũrĩa ũrĩte mũgate ũyũ ndakahũta ona rĩ, na ngũgũkena mũno nĩ ũrĩa ũrĩte mũgate ũyũ ndakahũta ona rĩ. Andũ aingĩ marũmĩrĩire Jesu nĩgetha marathimwo, makĩheo mĩgate o mũndũ kũringana na ng'aragu yake ũrĩa ĩtariĩ. Mĩgate ũmũthĩ nĩ mbeca, manyũmba manene, mĩgũnda na madaraka. Ũiya wakwa ĩ, ngate muoyo wakwa nĩ ũndũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Ũiya wakwa ĩ, ngate muoyo wakwa nĩ ũndũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Irathimwo na maciaro maguo wendi wa mĩgate nĩũrehete ngũĩ na ngorwo kuga tiguo ta wĩrorere maciaro ma wendo ũyũ wa mbia thĩna yothe ndĩrĩ thayũ tondũ gĩtonga na mũthĩni matikaiganana matigĩrĩranĩra ici nĩ mbũra matũ cia ũiguanĩri tha matigĩrĩranĩra ici nĩ mbũra matũ cia ũiguanĩri tha. Wĩthime ngoro-inĩ yaku kana wendaga Ngai o rĩrĩa wahuna mĩgate wona nĩguo wĩrire kũrĩ irathimo na gũtarĩ Jehova nĩ Ngai. Habakuku 3:17 nĩratarĩria wega Ngai no akĩgocagwo hĩndĩ ya bũthi na ng'aragu we nĩ mũhonokia Ngai no akĩgocagwo hĩndĩ ya bũthi na ng'aragu we nĩ mũhonokia. Rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Nahashon Maina rwĩtagwo Mĩgate. Wĩthime ngoro-inĩ yaku kana wendaga Ngai o rĩrĩa wahuna mĩgate wona nĩguo wĩrire kũrĩ irathimo na gũtarĩ Jehova nĩ Ngai. Habakuku 3:17 nĩratarĩria wega Ngai no akĩgocagwo hĩndĩ ya bũthi na ng'aragu we nĩ mũhonokia Ngai no akĩgocagwo hĩndĩ ya bũthi na ng'aragu we nĩ mũhonokia. Na akĩina akĩgweta ũhoro wa mĩgate araria ũhoro wĩgiĩ irathimo araria ũhoro wĩgiĩ kwamũkĩra irathimo mũtũrĩre-inĩ waku kana rĩrĩa maũndũ maragĩthiĩ wega rĩrĩa maũndũ marĩ mega we ũririkanaga Ngai o rĩrĩa maũndũ marathiĩ wega hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ũkoragwo ũmwendete hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ũkoragwo ũrĩ wa kũmũhoya hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ũririkanaga atĩ nĩma nĩ kũrĩ Ngai o hĩndĩ ĩyo maũndũ makĩrĩ mega ihinda-inĩ rĩu o tũkerwo Ngai witũ nĩ Ngai mahinda marĩ mothe kwĩna mĩgate kana gũtirĩ na mĩgate tukagocaga rĩtwa rĩake na ũyũ ũheanaga mĩgate tũkamwambararia na tũkamũtĩĩa tondũ nĩ atũhete kĩroko kĩngĩ rũcinĩ rũngĩ nĩ tũrauga nĩ thengio gũtuĩka matigari make nĩ kĩrathimo kĩa mwanya. Nĩ TBT ya mũico mweri ũyũ wa August na nĩ tũrera Ngai nĩ thengio nĩ TBT iria ciothe tuonete mweri ũyũ nĩ akoretwo arĩ mwega na agakorwo arĩ mwĩhokeku na karibu sana nĩ ũndũ wa TBT ĩno ya tarĩki 28 mweri ũyũ wa kanana mwaka wa 2025. Ngĩrora thaa yakwa ĩranjĩra Wanjirũ nĩ mathaa mega ma kwĩra mũthikĩrĩria atũme ndũmĩrĩri yake kũrĩa gwa 22989 nĩ gĩthaa kĩega gĩa kwarĩria mũthikĩrĩria na gũkĩmwĩra aingĩre kũrĩa gwĩtagwo WhatsApp atume message na agĩtũmenyithie we nĩ arahũkĩte kana arahũka ĩhana atĩa na to ũguo tu ona ũgĩtũmenyithagia kwarahũka wega na gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩroko gĩkĩ ndũkariganĩrwo kũingĩra kũrĩa kwa Rembesha Maisha kũrĩa tũraria ũhoro wĩgiĩ mbeca tũgagĩkũririkania no ũinũke na ciringi 10,000 mũthenya wa ũmũthĩ mbeca cirĩ kuo na thĩinĩ wa tabarĩra itiganĩte ũhotani mũthikĩrĩria no ũwamũkĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ingĩra na star 272 star 1 hash twambe tũmenyithio mathaa gĩthaa gĩkĩ arĩ thaa 11 ĩtigarĩtie ndagĩka 27. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra memerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro. Mũciĩ wa Tũginotana. Ĩni narĩ mũthenya wa TBT ndũkariganĩrwo. Nĩ ngũthakagĩra nyĩmbo iria citũmaga ngoro yaku ĩke atĩrĩrĩ, ĩririkane ũrĩa Ngai agwĩkĩire. Nĩ ngũthakagĩra nyĩmbo ciana hau kabere iria ciongagĩrĩra kĩrĩgĩrĩro mũtũrĩre-inĩ waku, igakuongerera wĩtĩkio mũtũrĩre-inĩ waku, rwĩmbo rũkwaragĩria, rwĩmbo rũkũririkanagia atĩ we wĩ mũndũ mũrathime, ona kũngĩkorwo gũikaire atĩa, kũhana atĩa, we wĩ mũndũ mũrathime. Na he mũrata witũ ũranjĩra Wanjirũ, niĩ rũcinĩ rũrũ no nyende tũthakĩre rũmwe rwa Mother and Son, na niĩ ngagĩkiuga tũthikĩrĩrie rũrũ rũgwĩtwo Ithe wa Mwathani witũ. Bataire maini. Ithe wa Mwathani witũ, nĩtuoka haha tũtigĩte mothe maitũ, tũkũbataire tondũ tha ciaku nĩ nyingĩ, kwĩ marakara twagũthaitha wĩtĩkĩre o manene ithuĩ ũnĩrĩrie twagũthaitha, ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe, we Mũmbi witũ, reke tũrĩe na tũnyuĩre metha-inĩ yaku, ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo. Ĩndĩ tũgũconoka mũno twĩ mbere yaku, tũtihotete gũikara ũrĩa wendaga, na tondũ wĩ watha nyingĩ gĩtũrekere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩtwakũhoya ũndererie twagũthaitha, ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe, we Mũmbi witũ, reke tũrĩe na tũnyuĩre metha-inĩ yaku, ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo. Nĩ ithima cia maĩ, noguo ngoro ikũnyoteire, Ngai Ithe witũ, gĩtũme kũmenyeke atĩ twĩ ciana ciaku, ĩka ũndũ mwerũ wa gũtuonia wĩ hamwe na ithuĩ, ũnenĩrie twagũthaitha, ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe, we Mũmbi witũ, reke tũrĩe na tũnyuĩre metha-inĩ yaku, ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo. Gĩtongia mũndũ wa na thĩinĩ, Ngai Ithe witũ, tondũ angĩtonga no agwatie mũndũ wa igũrũ, riri waingĩhomeragia mũndũ wa igũrũ, mĩthiĩre na mĩkĩre-inĩ nanagia Jesũ, nĩ rĩrĩa twagũthaitha, ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe, we Mũmbi witũ, reke tũrĩe na tũnyuĩre metha-inĩ yaku, ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo. Ceceni hakuhĩ nawe. Iũngano ũyũ tũnganĩte, Ngai Ithe witũ, o ũmwe witũ na mabata matiganĩte, na tondũ twĩ ciana ciaku nĩtwagũthaitha, tũhonie nĩithuĩ tũkũine na rwĩmbo rwerũ, nĩrĩria twagũthaitha, ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe, we Mũmbi witũ, reke tũrĩe na tũnyuĩre metha-inĩ yaku, ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo. Inoro FM, ceceni yaku we. Tũndererie twagũthaitha, ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe, we Nĩma ngoro citũ cirogĩa na hinya nĩgetha tũhote gũthiĩ rũrũ rũgendo. Thengiũ mũno na nĩ mũtigaire nĩ mathaa, asanti sana. Ũcio ũngĩ nake agetwo Ensan. Rũcinĩ rwega tũgakiuga nĩ TBT Manenos gũkũ kwa Inoro FM, tũgĩcokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa TBT ĩno ya kĩrathimo, TBT ya mwanya. Na we waingĩra thaa ici, we wahingũrĩra radio yaku gĩthaa gĩkĩ, nĩ ithaa ritũ rĩa mbere rĩrĩ kũrĩa ndĩrakwĩra kũrĩa gwa star 272 star 1 hash kwarembesha maisha, no ũinũke na 10,000. Ona mũthikĩrĩria ũrĩa nake ũrathiĩ na mbere na kũingĩra kwarembesha maisha ena mweke wa kũhota kũinũka nginya na ciringi 100,000 mbere ya thaa 2 cia rũcinĩ. Ciringi 100,000 mũthikĩrĩria nĩ mbeca ũngĩka kaũndũ nacio, nĩ mbeca ũngĩingĩra kũrĩa biacara-inĩ wonjorithie na ũhote gũkorwo ũgĩtwarithia maũndũ maku wega. Ciringi 500,000 nacio no ũinũke nacio mbere ya thaa 4 cia rũcinĩ. Ũrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩ ũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Rembesha Maisha na ndũgatuĩka mũndũ wa kwĩrira ona hanini. Wĩhotanĩire ũgĩtagwo mũhotani, aingĩ manetwo ahotani, we ũkwaga gwĩtwo mũhotani nĩ ũndũ wa kĩ? Kwa Rembesha Maisha ni star 272 star 1 hash. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya, no nyende turore ciugo Daudi aririe thĩinĩ wa thaburi 138 mũhari wa mbere na mũhari wa kerĩ, atĩ nĩ ngũgũcokeria ngatho na ngoro yakwa yothe na nĩ ngũkũinĩra ngĩkũgoocaga Ngai ciothe irĩ oho. Ngũinamĩrĩra njerekeire hekarũ yaku theru, njokeria rĩtwa rĩaku ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi waku na tondũ wa wĩhokeku waku. Amen, amen, amen. Atĩ mũthenya ũrĩa niĩ ndetanire, mwathani nĩ watuĩkire wa kũnyamũkĩria. Mũthenya ũrĩa mwathani ndahoire kũũmĩrĩrio, Ngai nĩ wokire na ũkĩnyũmĩrĩria, nĩ wokire na ũkĩnyongerera hinya, nĩ wokire na ũgĩtuĩka wa kũnjirĩra cira na kĩhoto. Gũkũ thĩ no wage mũndũ ũragũcirĩra cira waku na kĩhoto, no wage mũndũ ũgũkaĩra mũthenya wa ũmũthĩ, no wage mũndũ ũgũthikĩrĩria gũkaya gwaku, no wage mũndũ ũrĩa ũgũkwĩra nĩ gũkwagĩra, no wage mũndũ ũrĩa ũgwĩkĩra mwĩhoko ngoro-inĩ yaku, no wage mũndũ mũthikĩrĩria ũrĩa ũgũkũnyitĩrĩra rĩrĩa ũrĩ thĩ, no wage mũrata. No ũrĩa ngwenda gũkũririkania rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũyũ ũrerwo Ngai ũyũ ũrerwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Daudi. Ngai ũyũ Daudi aranĩrĩra agĩcokagĩria ngatho akĩmwĩraga ũtugi waku mwathani nĩ ndĩwonete na nĩkĩo ndĩracokia ngatho. Nĩ ũyũ ũtũmaga maũndũ mothe magakorwo marĩ merũ, auga merũhe. Ũyũ nĩ mũrata waku wa hakuhĩ, atĩ maũndũ make mothe makoragwo marĩ ma ameni, maũndũ make mothe makoragwo marĩ ma gũkinyanĩra. No ũcio ũgũbatara mahinda-inĩ maya tiga Ngai ũyũ ũtũheire kĩheo kĩa muoyo. No ũcio ũrabatara mahinda-inĩ ma gĩkeno, mahinda-inĩ ma kĩeha, tiga Ngai ũyũ ũtũheaga kĩrathimo kĩa mĩhũmũ. Reke tũmũkaĩre rũcinĩ, nĩ agũgũtũthikĩrĩria. Reke tũmũtĩe rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tondũ nowe tu ũrĩa wagĩrĩire gũtĩo. Atĩ mũgambo witũ no tũthaithane mũno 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 makĩria kũrĩa tũtagĩrĩire gũkorwo tũgĩthaithana, na mũico ona thutha wa gũthaithana gwitũ kana kwĩrutanĩria gwitũ kana kwĩnyihia gwitũ tũgatuĩka gũconoka. No harĩ Ngai ndũkanariganĩrwo gũtirĩ na ũhoro wa gũconoka kũrĩ andũ arĩa ehokeku, kũrĩ andũ arĩa marũgamaga na rĩtwa rĩake, kũrĩ andũ arĩa marũgamaga na maathani make na ciugo ciake. Gũtirĩ hĩndĩ matuĩkaga a gũconoka. We wĩhokete Ngai ihinda rĩrĩ rĩothe ũmwĩhokete, we wetereire Ngai mĩaka ĩyo yothe, we wetereire ihinda rĩa mwathani rĩkinye, thiĩ na mbere na gweterera na gũtirĩ hĩndĩ ũgatuĩka wa gũconoka. Koguo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya, ndũkariganĩrwo atĩ makũmbĩ maitũ manaiyũra nĩ ũndũ wa Ngai. Kwĩ hĩndĩ makũmbĩ maitũ manaiyũra nĩ ũndũ wa mwathani, na kwĩ hĩndĩ makũmbĩ maitũ manakorwo matarĩ, na ihinda-inĩ rĩu matarĩ Ngai ndarekire tũthire. Koguo angĩkorwo wĩ ihinda-inĩ rĩrĩa ikũmbĩ rĩaku rĩtirĩ, wĩ ihinda-inĩ rĩrĩa ikũmbĩ rĩaku ũrarora ũguo ũkarigwo ũgũikara atĩa rĩ, kana warora ũguo ũrona mũtũrĩre waku ũrĩ empty, ririkana kũrĩ na Ngai wĩ nawe. Na ũrĩa ingĩkwĩra na ũrĩa ingĩkũmĩrĩria, nĩ ngũririkanie atĩ ũcio watũmĩte ikũmbĩ rĩiyũre no atũme ikũmbĩ rĩrĩ rĩiyũre rĩngĩ. Ngai ũyũ wakũhete na ũmũthĩ Ũrona ta ũtarĩ, ririkana nĩ kũrĩ Ngai ũrĩhaga mũndũ kĩndũ na kĩngĩ. Ngai ũyũ aratwĩra na aratwarĩria tũmwĩhokage mahinda mothe, twĩhokage ciĩranĩro ciake, ciĩranĩro iria citũraga muoyo tene na tene. Amen, amen, amen. Koguo ona ithuĩ nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho na ngoro citũ ciothe, na tũmũinĩre na tũgoce rĩtwa rĩake, na tũgaikara tũinamĩrĩire twerekeire hekarũ yake theru, na tũcokerie rĩtwa rĩake ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi wake na nĩ ũndũ wa wĩhokeku wake. Amen, amen, amen. No nyende tũnyitanĩre na ndungata ya Ngai ũrĩa twĩ nake mĩtambo-inĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ. Karibu sana. Thengiũ mũno, Wanjirũ wa Fausto. Ndĩ mwega, we wĩ mwega? Niĩ ndĩ mwega mũno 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 mũno. Wĩ mũndũ mũkenu? Ĩĩ mũno, nĩ tondũ wa Ngai, Madam Wanjirũ. Ameni, ameni, Mwathani agocwo. Amen. Ona niĩ ndĩ mũkenu nĩ ũndũ wa Ngai. Na ngakena mũno mũno tondũ ona mũthikĩrĩria ũrĩa twĩ nake mĩtambo-inĩ, ũrĩa ũratũthikĩrĩria onake nĩ mũndũ mũrathime. Nĩ wega kwĩ Ngai. Tondũ nĩ arakĩndũmĩra message, eh? Amen. Na karibu sana mũthikĩrĩria, onake nĩ aragũthikĩrĩria, akĩmũgeithie. Ĩni. Asante sana, Madam Wanjirũ. Mũthikĩrĩria mwega na mwende wa Inoro FM, nĩngwenda gũkũgeithia mũno na ngeithi cia wendo wa Mwathani witũ Jesu Kristo, harĩa hothe ũrathikĩrĩria mĩtambo-inĩ ĩno, ũrĩ bũrũri wa Kenya kana ũrĩ nja ya bũrũri ũyũ. Njuge marĩtwa makwa, njĩtagwo Reverend Deacon John Macharia wa Mũgambi, ndungataga na kanitha wa AIPCA. Ihinda rĩrĩ ndĩratungata rungu rwa bishop witũ David Kĩboi, Nyandarua North Diocese. Ngatungata parish itũ ya Rĩcau West ĩrĩa ĩratungatwo nĩ mũtungatĩri Maina wa Kanyi, na ndĩratungata kanitha witũ wa AIPCA Kĩandege gũkũ Rĩcau. Nĩ kwega, na nĩ ngwenda njoe mweke ũyũ nĩgetha tũhoe, tondũ mahinda marĩ mothe nĩ tũbatiĩ kwĩneanaga mbere-inĩ ya Ngai, nĩgetha mũthenya tũkaũiga mbere ya Ngai, nĩgetha Ngai agatũtongoria harĩ maũndũ mothe marĩa tũbatiĩ gwĩka, na agatuĩka hinya witũ, na agatuĩka wa gũtũgitĩra na gũtũtongoria. Na rĩrĩa kũrĩtuka, no tũririkana kũgoca Ngai na kũmũcokeria ngatho, nĩ tondũ nĩ tũrĩmenya ti kwĩgitĩra gwitũ kana kwĩmenyerera, no nĩ tũrĩmenya o wega atĩ nĩ guoko kwa Ngai gũtũtindĩtie no gũgatuĩka wega. Nĩ wega kũmenya, we mũthikĩrĩria, wĩ mũthuri, mũtumia, mwanake na mũirĩtu ũkomete, na nĩ aingĩ marakomete o tawe hwaĩ, no mahinda maya matirĩ muoyo. Ũguo nĩ wega gũikaraga mahinda mothe ũgĩcokagĩria Ngai ngatho. Na ũguo kiugo kĩa Ngai gĩatũririkania tũgĩthomerwo atĩ Daudi augire nĩ egũcokeria Jehova ngatho. Ithuĩ na ithuĩ nĩ tũbatiĩ gũikara tũgĩcokagĩria Ngai ngatho mahinda marĩ mothe, na ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Maũndũ ma Matukũ ma Tene, mũrango mũnene 24, nĩgetha tũhoe kwambĩrĩria kamũhari ka 25. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, Hezekia ndaigana gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio amwĩkĩte wa kũmũguna, nĩ gũkorwo nĩ etũgĩririe na ngoro, na tondũ ũcio Jehova agĩkĩmũtũkũyanĩra we mwene ona Juda na Jerusalemu. Tũcokere, no rĩrĩ, Hezekia ndaigana gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio amwĩkĩte wa kũmũguna, nĩ gũkorwo nĩ etũgĩririe na ngoro, na tondũ ũcio Jehova agĩkĩmũtũkũyanĩra we mwene ona Juda na Jerusalemu. Mũthikĩrĩria, nĩ kũrĩ andũ makoragwo matũkĩtie mũndũ ũyũ wetagwo Hezekia. Hezekia rĩ, nĩ wega kũmenya nĩ mũthamaki ũrĩa wakinyire ihinda akĩrwo egae, nĩ tondũ ihinda rĩake rĩa kuma thĩ rĩarĩ ikinyu, no akĩgĩa na ihinda handũ ha kwĩgaya, akĩroria ũthiũ wake rũthingo-inĩ, akĩambĩrĩria kũrĩrĩra na gũkaĩra Jehova, akĩmwĩra, ririkana ũndũ ũmwe mwega ndaneka wa gũgũkenia. Nake Jehova, nĩ tondũ nĩ arĩ tha, nĩ akinyire hĩndĩ ya kũmuongerera mĩaka. Na Bibilia nĩ yatũririkania, yatwĩra nĩ maũndũ maingĩ ndungata ĩno ya Ngai Hezekia, nĩ tondũ Ngai nĩ amwendete, nĩ aikaraga akĩmwĩkaga o maũndũ mega. No kiugo kĩa Ngai gĩatũririkania, gĩatwĩra atĩrĩrĩ, Atĩ Hezekia ndaigana gũcokeria Ngai ngatho, no gwĩtũgĩria etũgĩririe we mwene, nake Jehova we mwene akĩmũtũkũyanĩra. Ndĩrenda gũkũririkania ngwĩre we mũthuri, ndĩrenda gũkũririkania ngwĩre we mũtumia, we mwanake wĩkĩtwo wega nĩ Ngai, we mũirĩtu, hĩndĩ ciothe rĩrĩa wekwo wega nĩ Jehova, nĩ wega gũcokeria Jehova ngatho. Nĩ tondũ mahinda marĩa ũngĩaga kũmũcokeria ngatho, nĩ agĩaga na ihinda rĩa gũgũtũkũyanĩra, nĩ agĩaga na ihinda rĩa gũkũrakarĩra. Ũguo akũigĩte muoyo, ũguo akũhete biacara, ũguo akũhete mũciĩ, ũguo akũhete thayũ wa mũciĩ, ũguo akũhonetie, ũguo agũtwarĩte rũgendo na agagũcokia rĩ, nĩ ũbatiĩ gũcokeria Ngai ngatho mahinda marĩ mothe. Tiga gũtũkia mũndũ ũyũ wetagwo Hezekiah, tondũ mahinda marĩa agĩire na ihinda rĩa kũrathimwo na gwĩkwo wega nĩ Jehova, ndaigana gũcokeria Jehova ngatho, no nake Jehova agĩkĩmũtũkũyanĩra, akĩmũrakarĩra. Ndĩrenda gũkũririkania ngwĩre, mahinda marĩa Jehova agwĩka wega rĩ, no kaga kũmũririkana kũmũcokeria ngatho rĩ, Jehova nĩ akũrakarĩra, nĩ akũrakaragĩra. Reke tũhoe. Ngai mwega na mũtugi, Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩngwenda gũgũkumia kĩroko kĩega kĩa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa wega waku mũingĩ na hinya na ũmenyereri waku mũingĩ. Na nĩ twamenya gũtwarahũra nĩ wega waku, gũtwarahũra nĩ guoko gwaku, gũtwarahũra nĩ irathimo ciaku. Ngai Ithe witũ, tũrakomire hwaĩ, na Ngai Ithe witũ mahinda ma rũcinĩ watũringaringa, watũũkĩria. Ngai wa muoyo, nĩ tũragũcokeria ngatho na tũgakwĩra nĩ wega. Ngai Ithe witũ, nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho ithuothe, o mũndũ ũrathimĩte na kĩrathimo kĩa mwanya. Na Ngai Ithe witũ, nĩ tũkwenda gũkũhoya na gũgũthaitha tũtikae gũtũkia mũndũ ũyũ, mũthamaki ũyũ wetagwo Hezekiah, tondũ warĩkia kũmwĩka maũndũ mega ma kũmũguna, ndaigana gũgũcokeria ngatho, nawe ũkĩgĩa na ihinda rĩa kũmũrakarĩra. Mwathani, ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũndũ ũyũ na mũthikĩrĩria ũyũ ũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũmwĩkĩire. Angĩ ũmatwarĩte rũgendo na ũkamakinyia na ũkamacokia, angĩ nĩ ũmarutĩte itanda-inĩ cia arwaru, angĩ nĩ mararĩ na hatĩka ya mũthemba na mũthemba, no Ngai witũ ũramateithia na ũrameka wega. Angĩ matirarĩ na kĩrĩgĩrĩro gĩa gũcokia ciana cukuru, na ihinda rĩrĩ Ngai Ithe witũ ciana ciao nĩ ithiĩte cukuru, Ngai Ithe witũ na ikariboti na ikambĩrĩria gũthoma. Ũcio nĩ ũndũ wa gũgũcokeria ngatho na gũkwĩra nĩ wega. Ngai witũ, nĩ ndakũhoya nĩ tondũ wa mũndũ ũyũ wĩ hatĩka-inĩ ya mũthemba na mũthemba, kana nĩ kũrwara, kana nĩ gũcaya, kana nĩ ũndũ o wothe ũmũritũhĩire. Ngai wa muoyo, nĩ ndagũthaitha ũmũteithie na ũmwĩke wega na ũmũnyite guoko. Mũndũ ũyũ Jehova ũtarĩ na thayũ, ũtarĩ na gĩkeno mũciĩ wake, ararigwo kana nĩ kuma ekuma na mĩrigo yake ethiĩre. Ngai wa muoyo, nĩ ndagũthaitha we ũteithanagia, we wĩkanaga wega, ĩka mũndũ ũyũ wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, aya marĩ rũgendo-inĩ makiumagara, Ngai Ithe witũ, kana nĩ mbathi-inĩ kana nĩ ngari-inĩ o yothe, Ngai Ithe witũ, kana marathiĩ na njĩra ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ, matware Ngai Ithe witũ no makinyie, ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na makinya nĩ marĩgũcokeria ngatho. Aya matarĩ na gĩa kũrĩa, aya matarĩ na gĩa kwĩhumba, aya matarĩ na bithi, Ngai Ithe witũ, ndamahoera kĩroko kĩa kĩa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra Ngai Ithe witũ ũyũ ateithanagia, ũmateithie na ũmahe. Ngai Ithe witũ, no tũtindie na thayũ, na ũrathime Royal Media, na ũrathime chairman witũ Dr. SK wa Macharia, na ũrathime famĩlĩ yake yothe. Ngai Ithe witũ, rathima aruti wĩra othe a Royal Media, rathima amemerekie othe a Inooro TV, rathima amemerekie othe a Inooro, rathima Ngai Ithe witũ ndungata yaku Wanjirũ wa Fausto. Ona niĩ ndagũthaitha ũndathime na ũnjĩke wega na famĩlĩ yakwa, na ũtungata ũrĩa ũnjĩhokeire wĩtĩkĩre kũndathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩkĩo twahoya, twetĩkia na twacokia ngatho. Amen. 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 Thank you mũno mũtungatĩri. Thank you mũno Madam Wanjirũ. Ĩĩ, nĩ twakena. Ĩĩ, nĩguo nĩguo. Ameni, ameni. Ndũkĩhe mũthikĩrĩria namba yaku ũrĩa ũngĩenda mũnyitanĩre mahoya thĩinĩ wa Ĩĩ. mahoya. Nĩguo. Ona mũthikĩrĩria ngoro yake ĩinamĩte na no ende mũndũ ũkũmwarĩria, mũthikĩrĩria ũragerera maũndũ matiganĩte na no ende Ĩĩ. mũndũ wa kũmwarĩria na kũmũmĩrĩria. Ĩĩ. Ngwĩhoka ũkĩrĩ na Mũthikĩrĩria. namba. Ĩĩ, mũthikĩrĩria namba yakwa niĩ njĩtagwo Reverend Deacon John Macharia wa Mũgambi na ndungataga na kĩũngano kĩa AIPCA gũkũ Rĩcaũ. Ũngĩenda twaranĩrie, namba yakwa nĩ 0727 983061, 0727 983061. Njĩtagwo Reverend Deacon John Macharia wa Mũgambi. Madam Wanjiru, ũngĩenda no nyendithĩrie andũ akwa, ciana ciakwa cia haha irathiĩ o kũrĩa Girigiri kwa NYS, ikagĩre kazini, igakenere kazini yao ĩgwĩtwo Wambũgũ, ũrĩa ũrakoragwo kũu na nĩ agĩte na ihinda rĩa kũhotanĩrwo nĩ Ngai. Koguo Wanjiru wakwa e haha na Mũgambi na arĩa angĩ megũtwarana hamwe nao mathiĩ rũgendo rwega na makinye na matinde wega na macoke. Asante sana. Amen, amen. Thank you. Thank you. Ũtinde wega. Thank you mũno. Na ũcio nĩ mũtungatĩri Deacon Gĩcahi akĩnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa mahoya. Nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa session ĩyo kana ihinda rĩu tuma nake, na tũkera Ngai nĩ thengio. Mabataro maitũ Ngai nĩ agũcemania namo thĩinĩ wa rĩtũ iria tũramũcokeria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Arotuĩka wa gũciamũkĩra, ona kũmũgoca tũramũgoca, kũmũtĩa tũramũtĩa, kũmwambararia tũramwambararia, tũkehoka na tũkagĩa na kĩrĩgĩrĩro atĩ nĩ akwamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Amina. Ndĩna mũrata wĩ haha wĩtagwo Simon Jehia na rwĩmbo rwake rwega rũgetwo Kĩrĩro. Thank you ũkĩnyitanĩra na ithuĩ ũgĩtũma ndũmĩrĩri nguhĩ kũrĩa gwa 22989. God bless you. Facebook Inoro FM, YouTube Inoro FM, WhatsApp 0722 200 720. 11 gatigaria o ndagĩka inya tu. Nĩma nĩ gũthererũkaga. Ngai nĩ atũmaga gũgatumana. Twaugire nĩwe mwene nduma, nĩwe mwene mũthenya. Wathererũka wikĩotigai Sanduru shini gwathererũka gũkwarahũra ũtahana rĩa wagũthaithago mũhe kahĩ kĩmũhe kana getwo Samueli. Uti, uti kayuke. Marahukarushine rirenyanira kuinira karwimbo uhesharonyuge wikihoti tondu nĩ kuinyeshiraniro. Nĩnjũĩ kĩrĩro kĩa ngoro yakwa gũtirĩ ithererũka, Baba ũtandagĩkire. Nĩnjũĩ kĩrĩro kĩa ngoro yakwa gũtirĩ kinya hwaĩ-inĩ, Baba ũtaiguĩte ihoya rĩakwa. Yatiwiwiyuyereri Ukaye Nikwenda kae Tondu wikehoti Urochigwa tahana Ninyararitu tahana Rĩrĩa waga igongona-inĩ rĩaku Akĩgũthaitha na maithori Kĩmũigua ũkĩmũhe Samueli. Nĩnjũĩ kĩrĩro kĩa ngoro yakwa gũtirĩ Ũhe Samueli Nĩtũragũcaria Nĩngwenda kahĩ mwathani Kĩrĩro gĩakwa gĩkinye mũico Na niĩ kũgetagwo Samueli Kĩrathimo gĩa tene na tene. Gĩkĩ kĩrĩro gĩakwa gũtirĩ kinya. Hwaĩ-inĩ ũyũ Ĩtondũ wĩkĩhoti kĩhoti kĩhoti we Amen, amen, amen. We wĩ Ngai ũhotaga maũndũ mothe, tũgagwĩta kĩhoti. Ĩni gũti gũthererũka kũrĩ o ũrĩa kũrarĩ, aca. Nĩ ũkũrũgama, mũthikĩrĩria wakwa, mũthenya ũmwe mbere ya kĩrĩndĩ. Nĩ ũkũrũgama mbere ya andũ a Ngai na ũmere atĩ niĩ kũrĩ hĩndĩ ndarĩ thĩ mũno, atĩ niĩ kũrĩ hĩndĩ ndahinyĩrĩrĩkĩte mũno, kwĩ hĩndĩ ndarĩ na ũhoro wĩgiĩ kũrĩra kũrĩra kũrĩra, kũrĩ hĩndĩ ndageragia gwetha toro, no nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magiũranagia mũtũrĩre wakwa, maũndũ marĩa matindĩkaga mũtũrĩre wakwa matingĩarekire nginya ngorwo ndĩna thayũ. Na niĩ nĩ njũĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ ũrĩrũgama ũheane ũira, ũrute ũira, ũheane testimony ya ũrĩa Ngai akoretwo arĩ mwĩhokeku mũtũrĩre-inĩ waku. Ihoya nĩ aiguĩte, rĩu ũhoete kwa ihinda, ihoya nĩ acoketie, rĩu ũhoete kwa ihinda, na gũtiraugire gũtirĩ njĩra Ngai atangĩgera nĩgetha akũrathime kana nĩgetha kĩrathimo gĩake gĩgũkinyĩre. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ, ririkana we ũrĩ na ũrĩa ũhotaga maũndũ mothe. We Ngai arĩ mwena waku rĩ, ũgũgĩtigĩra nĩkĩ? We Ngai arĩ mwena waku rĩ, ũkwaga gweterera nĩkĩ? Na ũkwaga gweterera ũcokerio mahoya maku nĩkĩ? Ngai arĩ mwena waku, mũrata wakwa rĩ, Ngai akwaga gũkũrathima na Samueli waku nĩkĩ? Kũrĩ ihinda rĩa kwamũkĩra Samueli na kũrĩ ihinda rĩa kũrĩ ihinda rĩa kũhoya Samueli oke mũtũrĩre-inĩ waku. Kũrĩ ihinda rĩa kũhoya, ihinda rĩa kwĩnyihia, rĩa gweterera, rĩa gweterera kũhoya, ũkahoya ũkauga, Mwathani, ndathima na Samueli wakwa. Nawe ũkerwo gĩa na ihinda rĩa gweterera Samueli ũyũ, na kũrĩ ihinda rĩa kwamũkĩra kĩrathimo gĩa Samueli mũtũrĩre-inĩ waku. Thank you so much. Rwĩmbo nĩ rwa mũndũ gwĩtwo Simon Njehia na rwĩmbo rwĩtagwo Kĩrĩro, rũgĩtũkinyithia wega thaa 11 na ĩna ndagĩka cigana, Wanjirũ? Thaa 11 ina ndagĩka 3 tu. Karibu sana, gũkũ nĩ kwa Inoro. Tũmenyithio mathaa. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. O rũcinĩ gwathera. Tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Angĩkorwo nĩ mũrenda bũrũri wagĩre, no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũta. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere, Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya o mũthenya rĩngĩ, tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icicio nĩ ciongereirwo 200 pa kilo, kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400,000 ekũrĩha 6 million. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Ĩ hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ ha tũtinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ, nĩkĩ gĩgũtũma ndigandĩka mũkũnji ta ĩyo njikare thĩ ndute mawoni makwa? Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ. Na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi. Ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ĩyo na ũndũire witũ, ona biashara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Aikari a Naivasha na matũũra marĩa marigicĩirie nĩ mũramenyithia atĩ wabici ya Inoro Naivasha taũni ĩrĩa yũĩkaine ta Ragia Communications nĩ ĩthamĩire nyũmba-inĩ ya Park View ngoroba ya thĩ kũrigania na Municipal Park. Rehe imenyithia ciaku ciothe na nĩ ũgũteithĩka. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ 0722 826 280 waranĩrie na Njũgũna kana 0711 778 600 waranĩrie na Wambũi. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni mũciĩ ũyũ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Aikari a Naivasha na matũũra marĩa marigicĩirie nĩ mũramenyithia atĩ wabici ya Inoro Naivasha taũni ĩrĩa yũĩkaine ta Ragia Communications nĩ ĩthamĩire nyũmba-inĩ ya Park View ngoroba ya thĩ kũrigania na Municipal Park. Rehe imenyithia ciaku ciothe na nĩ ũgũteithĩka. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ 0722 826 280 waranĩrie na Njũgũna kana 0711 778 600 waranĩrie na Wambũi. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni mũciĩ ũyũ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ĩ nĩ ma tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũtana gũkũ tũgakorwo tũrĩ namba ĩmwe tondũ tũreĩta atana nĩ gũkorwo atĩ we nĩ tũkũheaga ihinda na mweke na opportunity ya mwanya mũno ya gũkorwo ũkĩhotanĩra mbeca gwa Rembesha Maisha. Tũririkanagia mũthikĩrĩria hĩndĩ ciothe tũkamwĩra nĩ mbeca ũrabatara cia biacara no ũcione gũkũ, nĩ mbeca ũrabatara mwena-inĩ wa ũrĩmi mbeca ici no ũcione gũkũ, nĩ mbeca ũrabatara gũtwarithia mũtũrĩre waku na mbere, gũthakaria mũtũrĩre waku, kũrĩha tũ bills ũngĩkorwo wĩnacio, kũrĩha tũ maũndũ, shopping yaku, tũgakwĩra ici mbeca nĩ twĩnacio. Na nĩgetha wamũkĩre ici mbia rĩ, tondũ ti cia mũndũ ũmwe, aca, nĩ nyingĩ, mbeca ici nĩ nyingĩ. Ta rĩu gũkũ kwĩna 10,000, ta rĩu mũciĩ wa Hagaria nakuo kwĩna ahotani erĩ, ũmwe ainũke na 100,000 mbere ya thaa 2 cia rũcinĩ, ũcio ũngĩ nake acoke ainũke na kĩndũ gĩgwĩtwo ciringi 500,000 gĩthaa kĩa mbere ya thaa 4, kuga thaa 4 ĩtigarĩtie ndagĩka 5 tu nĩ gũgũkorwo na mũhotani. No ngakũria nĩ kana we nĩ ũgwĩtĩkĩra kũingĩra kwa Rembesha kana nĩ ũgwĩtĩkĩra onawe kũgeria wone kana maũndũ ma gũkwagĩrĩra mũthenya ũyũ mwega wa TBT. *272*1# taingĩra kũu Ũrũmĩrĩre mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire na wahota kwĩhotanĩra mbeca mũciĩ wa Rembesha Maisha. Thengiũ mũno kũrĩa Facebook Live, ũgakĩnjĩra niĩ Wanjirũ nĩ njarahũkire, Ngai nĩ aheire kĩrathimo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na ũndũ ũcio ndiraũkua na ũhũthũ, ũndũ ũcio ndirawona o ũguo, aca, nĩkĩo ndirarahũka ndĩna gũcokia ngatho ngoro-inĩ yakwa na kwĩra Ngai nĩ wega nĩ kũndua matigari ma mũthenya ũyũ wa Thursday. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũndũ ũmwe aranjĩra tuko pamoja, etagwo Njoroge Kaimenyi, makanika wa Thĩka, kũrĩa Inoro FM Facebook Live. Charity Mũrĩithi e mwena wa kũrĩa Kĩrĩnyaga. Aha, nake Rachel Jenga akoragwo diaspora kũrĩa gwĩtagwo Iraki Baghdad. Mwaniki wa Hana nĩ ngatho. Joyce Kuria, asanti sana. Musa Bao Bao kamenyithia kũrĩa kwa Nyunyĩrĩ mĩtambo ĩ igũrũ, mĩtambo nĩ mĩega. Joyce ngũgĩtũma na ngeithi kũrĩa kwanyu Lari, ona ndũkĩgeithĩke. Esther Akaraja, good morning. Naomi Michael, onawe good morning. Sami wa Karura wa Kamunyaka, ndũgĩtinde wega, ngakwendithĩria ihinda rĩega. Tito wa Cai wa Marigiti, ona Theuri wa Engineer, tinda wega. Godfrey Gĩkundi wĩ kũrĩa mwena wa Cogoria, ũrauga wĩ tuned na wĩ mũrathime. Jamrata Joseph wĩ maji mazuri ya Elda Maravin, ũkamenyithia wĩ locked, ona mwe mũrata wĩ haha ũkũnjĩtia rwĩmbo rwa John Disho rwĩtagwo Ndikomaga, nĩ ngũgũthakĩra. No harĩ ũngĩ ũkũnjĩrĩte niĩ Wanjirũ ũngĩthakĩra rwa Jane Mũthoni mwatũka-inĩ. Ĩĩ, nĩma nĩma kũrĩ mũndũ ũraina rwĩmbo rũrũ ũmũthĩ akauga niĩ kũrĩa Ngai andutire, Ngai ũrĩa ahonokirie, niĩ ndikariganĩrwo maũndũ marĩa Mwathani anjĩkĩire, niĩ ndikariganĩrwo, niĩ nĩwe ngwenda gũtũrĩra, niĩ nĩwe ngwenda gũtũra mũtũrĩre wakwa ndĩmũtungatagĩra. Niĩ ndarĩ mũndũ wanyararĩtwo nĩ andũ, niĩ ndarĩ mũndũ wararaga nja warigagwo nĩ gwatuka, ningĩ ũtukũ wothe, ũtukũ wothe ngũrara heho-inĩ. He mũndũ waugaga niĩ nĩ thomete no mĩrango ĩrĩa nyingĩrĩte, wabici iria nyingĩrĩte, nĩ thiũrũrũkire mũno mũno na maratathi makwa na ndirona gũgĩũka ũndũ, no Ngai nĩ okire. Nĩ akũrutire hau warĩ na rĩu nĩkĩo ũraina ũmũthĩ ũkauga niĩ ndigũkua, niĩ nĩ ngũtũra muoyo. Thank you so much. Kũrĩa gwĩtagwo kwa SMS, ngũcoka mũciĩ ũcio wa 22989 kana atĩa, Ciro wa Makũyũ, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Asante sana kũnyitanĩra na niĩ ũmũthĩ. Evans Kamau. Ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria nĩwe ũrĩ kuo ũmũthĩ, rũciũ nowe. Ranirie andũ atatũ mwaki-inĩ, ũrĩa ũngĩ irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria nĩwe ũrĩ kuo ũmũthĩ, rũciũ nowe. Ranirie andũ atatũ mwaki-inĩ, ũrĩa ũngĩ irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Nĩwatũmorire mwatũka. Jane Muthoni. Ĩ nĩ ma no nyende tũkorwo na ihinda rĩa kũririkana ihinda rĩa ũrĩa Ngai anatũhotanĩra mbara anatũrũĩrĩra kũndũ kũingĩ mũno mũno anatũhitha anatũkua kĩndayaya anatũhonokia atakũnoga anatũhonokia atakũnegena nĩ ũrĩa ithuĩ rĩmwe tũmũrakaririe no nĩokaga hĩndĩ ciothe nĩokaga hĩndĩ ciothe na twĩna ngoro cia gũcokia ngatho tũkĩririkanagio Ngai ũyũ nĩ Ngai ũhonanagia Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtũmaga thũ cigatuĩka cia kũriganĩrwo cikariganĩrwo thũ cigatuĩka cia kwaga hinya rĩngĩ tondũ nĩ kũrĩ arĩa metagwo kũrĩ andũ metagwo agũka tu kũhurunja agũka tu kwananga agũka tu akũiya ona nginya kũraga. Ngai anatũhonokia mũno moko-inĩ ma andũ ta aya. Ngai anatũhitha moko-inĩ ma andũ ta aya twanamũkaĩra nĩ ũndũ wa maũndũ 1 2 3 maũndũ matiganĩte na Ngai agakorwo arĩ mwĩhokeku agatũruta kũrĩa kũndũ gũtarĩ na maĩ kũndũ gũtarĩ na nginya kĩruru ta Hagari no auge niĩ Ngai nĩ ahonokirie na mwana wakwa na akĩtũma kũgĩe na maĩ kũndũ gũtarĩ. O nawe Ngai ũcio warĩ kũ ũcio wonire Ishumaeli onire Ishumaeli akĩona Hagari akĩona reke ndĩmahe maĩ nowe wĩkuo ũmũthĩ ũyũ wamaheire maĩ nowe wĩkuo ũmũthĩ. Na ithaa rĩrĩ ritũ rĩa kerĩ thaa 11 rĩu ĩna ndagĩka 19. Ngai akũrathime mũthikĩrĩria wakwa ngakũhoera TBT njega a blessed TBT ngĩgũtereba njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto na no nyende tũthome ciugo cirĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 41 na nĩ njũĩ ciugo ici nĩ cikũrathima ngoro citũ. Isaia 41 mũhari wa 8 kiugo kĩratwĩra atĩrĩrĩ atĩ no rĩrĩ we Isiraeli ndungata yakwa o we Jakubu ũrĩa thurĩte o inyuĩ njiaro cia Ibrahimu mũrata wakwa ndakũrutire kuma ituri cia thĩ ngĩgwĩta kuma koine ciayo iria irĩ kũraya mũno ngĩkwĩra atĩrĩ we ũrĩ ndungata yakwa nĩ ngũthurĩte na ndikũregete nĩ ũndũ ũcio tiga gwĩtigĩra nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe tiga kũmaka nĩ gũkorwo niĩ nĩ niĩ Ngai waku nĩ ndĩkuongagĩrĩra hinya na ngũteithagie na ti itherũ nĩ ndĩtuĩkaga wa gũkũnyitĩrĩra na guoko gwakwa kwa ũrĩo kwa ũthingu. Ũkiumagara mũthenya wa ũmũthĩ mũthikĩrĩria wakwa ũkĩambĩrĩria mũthenya waku ũkĩambĩrĩria kĩroko kĩa ũmũthĩ he mũndũ ngoro yake ndĩkenete tondũ arauga niĩ ndirarora ngarigwo nĩkĩĩ gĩa gũkena nĩkĩĩ gĩa gũtũma ngene nĩ ndiratahirwo indo ciakwa ngari ciakwa indo ciakwa cirendirio special indo ndagũrire na thigino yakwa nĩcio icio nĩ ciratahirwo. He mũndũ ũrarigwo nĩkĩĩ gĩa gũtũma ngene ũmũthĩ mũtumia ndirendete mũtumia itararekaga age na rĩu nĩ wocio nĩ ambitirĩte kana nĩ ekĩte ũndũ wa gũtũma ngoro yakwa ĩiname. He mũtumia ũraria akauga niĩ na nĩguo ndĩrutanĩirie nĩguo ngoretwo ndĩ wa kwenda mũciĩ wakwa mĩaka ĩyo yothe na rĩu thaa ici nĩ ndĩronirio matharau kana na rĩu thaa ici nĩ ndĩraingatirwo kana rĩu thaa ici nĩ ndĩrahũrirwo kana maũndũ marĩa matũmaga mũndũ akayũria nĩkĩĩ gĩa gũtũma ngene tondũ maũndũ mothe ndirarora ndirona ũndũ ona ũrĩkũ ona ũndũ ona ũmwe wa gũtũma ngorwo ndĩ mũndũ mũkenu. No rĩrĩ ũndũ mwega nĩ atĩ tũraugire ira Ngai witũ ndariganagĩrwo ithuĩ tũngĩmwĩrĩra ũndũ kana tũngĩhĩta na tuge nĩ tũgwĩka ũndũ Ngai ithuĩ nĩ tũriganagĩrwo tũrĩ ta andũ no Ngai ndariganagĩrwo. The same way o ũrĩa akwĩrĩra kĩrĩa akwĩrĩra kĩu akwĩra nĩ gĩgakorwo gĩ gĩaku kana kĩu Ngai akwĩrĩte nĩ ngakũrathima nakĩo no aririkanaga ndariganagĩrwo. Ithuĩ no tũriganĩrwo maybe no ũriganĩrwo Ngai nĩ akwĩrire nĩ agũkũrathima nĩ akwĩrire niĩ wandungatĩra nĩ ndĩkũnyitaga guoko ona kwaritũha atĩa ndikareka ũthire ona wokĩrĩrwo atĩa ndikareka ũtuĩke wa kũninwo. Ũyũ ũriganĩirwo nĩ ũyũ ũrauga nĩ kĩĩ gĩa gũtũma ngene ũmũthĩ. Rĩu nĩ kĩĩ gĩa gũtũma mũndũ akenerere mũtũrĩre ũyũ? Ngwenda gũkũririkania Ngai ndariganagĩrwo. Haha Isaia nĩ arerwo wega biũ, akerwo atĩ niĩ ngũkwĩra atĩrĩ, we ũrĩ ndungata yakwa, ehe, na nĩ ngũthurĩte na ndikũregete, nĩ ũndũ wa ũguo tiga gwĩtigĩra. Onawe ũrerwo nĩ Ngai arakwĩra niĩ nĩ ngwĩthurĩire na ndiriganĩirwo nĩwe, na kĩrĩa ngwĩrĩte nĩ ngakũrathima nakĩo. Koguo tiga gwĩtigĩra tondũ niĩ ndĩ hamwe nawe. Ũngĩgĩtigĩra nĩkĩ mũthikĩrĩria wakwa ũmũthĩ? Ũkwaga kĩndũ gĩa gũtũma ũkene nĩkĩ ũmũthĩ angĩkorwo Ngai arĩ nawe na arakwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩwe ũgũthurĩte. Ti ithuĩ twamũthurire, atĩ nĩwe ũgũthurĩte nĩguo arauga. Angĩkorwo nĩ agũthurĩte rĩ, nĩ agũtigĩrĩra atĩ nĩ agũcokeria gĩkeno mũtũrĩre-inĩ waku nĩ ũndũ wa maũndũ macio ũgereire. Ngai nĩ agũtũma maũndũ macenjie na makorwo me merũ. Na rũgendo-inĩ rũrũ ndũgũthiĩ rũgendo rũrũ wĩ wiki, arakwĩra ndĩkoragwo nawe. Koguo nĩ ũraimagine wĩna presence ya Ngai ũkiumagara rũgendo-inĩ, ũkiumagara kũmatha, ũkiumagara gwĩka maũndũ maku rĩ, atĩ wĩna presence ya Ngai hau nawe. Ithĩ ti kuga we ndũngĩhoteka? Ithĩ ti kuga we ndwagĩrĩire kumagara ũrĩ na guoya? Ithĩ ti kuga atĩ we njĩra ciaku nĩ ũrĩkoragwo ũrĩ mũmũrĩkĩre hĩndĩ ciothe na ndũrĩthiaga ũrĩ wiki? Aya angĩ othe no magũtige, no Ngai ndarĩgũtiga, tondũ arakwĩra nĩ ndĩtwaranaga nawe, na agakwĩra ũtige kũmaka tondũ niĩ nĩ niĩ Ngai waku. Aratwĩra tũtige kũmaka tondũ kĩ? Tondũ ũyũ nĩ Ngai ũhotaga mothe. Gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ ũtũmaga ainaine, na gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ ũngĩmũmakia kana ũmũ surprise kana atĩ umĩrĩre o ũguo ũtuĩke wa gũkĩmũmakia. Atĩ niĩ nĩ niĩ Ngai waku, tiga kũmaka. Ndacenjetie, nĩwe Ngai wa ngai ciothe. Ndacenjetie, nĩwe Ngai kĩhoti. Ndacenjetie, na nĩkĩo aratwĩra tũtikagĩe na guoya tondũ no aikarĩire gĩtĩ gĩake kĩonene. Aratwĩra tũtikagĩe na guoya, kera Isaia haha, ndũkagĩe na guoya, niĩ nĩ ni ndagwĩtire na nĩ ngũtwarana nawe, na harĩa atĩ nĩ ndĩkuongagĩrĩra hinya na ngũteithagie, na ti itherũ nĩ ndĩtuĩkaga wa gũgũtiragĩrĩra na guoko gwakwa kwa ũrĩo kwa ũthingu. Koguo nĩ ũrona Ngai akũnyitĩrĩire, nĩ ũrona ũkiumagara rũgendo rwaku ũmũthĩ, ũkaumagara ũrĩ na Ngai, ũkaumagara arĩ nawe, wĩna presence yake arĩ nawe, na ũkaumagara agĩkũnyitagĩrĩra na agĩkuongagĩrĩra hinya. Ũrĩa ingĩenda gũkwĩra rũcinĩ rũrũ tũgĩtiriha kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa Isaia 41 mũhari wa 8 nginyagia mũhari wa 10, ngwenda gũkwĩra Ngai ũyũ nĩ Ngai kĩhoti, na ngwenda gũkwĩra ndũkagĩe na guoya tondũ Ngai no aikarĩire gĩtĩ gĩake kĩa ũnene, na nĩ arĩtũheaga hinya, nĩ arĩtuongagĩrĩra hinya, na nĩ arĩtũnyitagĩrĩra kĩrĩa tũrabatara, kĩrĩa tũrenda nĩ arĩtũheaga kũringana na wendi wake, na nĩ agũtũtũria muoyo. Na nĩ agũtũtũria muoyo atĩa? Agũtũtũria muoyo na gũtũhitha na gũtũmenyerera na kũmenyerera ngoro citũ. Ngai ndakũhonokirie nĩgetha akũrekie rũgendo rũrũ ũthiĩ ũrĩ wiki. Ngai ndakũhonokirie kana ndanakwarahũra ũmũthĩ nĩgetha ũkiumagara umagare ũrĩ wiki. Ngai ndarutaga wĩra gĩthemba kĩu. Ngai ũrĩa warĩ kuo ira ũmũthĩ nowe wĩkuo, ona rũciũ nowe ũgakorwo arĩ kuo. Ngai witũ akoragwo arĩ ira, ũmũthĩ na rũciũ. Koguo rũgama na ũririkane atĩ ciĩranĩro ciake nĩ ciama. Na rĩmwe nĩ twagaga kwenda ũrĩa maũndũ maraikara, kana rĩmwe nĩ tuonaga ta aracererwo, kana nĩ tuonaga ta arariganĩrwo, kana nĩ tuonaga ta aratũrekia. Na tondũ wa gwĩciria gũkũ gwitũ, na nĩ ũndũ wa kũriganĩrwo nĩ ciĩranĩro ciake, reke tũhoe Ngai atũrekere. Reke tũhoe rũgendo-inĩ rũrũ rĩmwe rĩrĩa tworwo nĩ hinya, na rĩrĩa tworwo nĩ wĩtĩkio kana twaga wĩtĩkio, reke tũhoe Ngai atuĩke wa gũtũrekera. We ũriganĩirwo nĩ kĩrĩa akwĩrĩire, we ũriganĩirwo nĩ hinya wake, we ũriganĩirwo nĩ ũrĩa ekaga. Ngai arotuĩka wa gũtũiguĩra tha na atuĩke wa gũtũrekera thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Nĩkĩo tũrakenerera TBT ũmũthĩ, Nĩkĩo tũrakena nĩ ũndũ wa tondũ rũgendo no rũkorwo rwĩ rũraihu mũno kana no rũkorwo rũrĩ rũkuhĩ, o ũrĩa rũgakorwo rũhana, kana nĩ mĩaka 10, kana nĩ mĩaka 20, kana nĩ mĩaka 2, kana nĩ mweri ũmwe, o ũrĩa rũgendo rũgakorwo rũigana, kana thĩinĩ wa rũgendo rũrũ rwitũ marĩa tũngĩcemania namo, ririkana kwĩra Ngai I am thankful atĩ Ngai niĩ no ngwĩhoke, atĩ I am thankful nĩ gũkorwo we wĩ Ngai mwĩhokeku na we nĩ ũrũgamaga na ciĩranĩro ciaku ihinda-inĩ rĩrĩ kana rũgendo-inĩ rũrũ, ndũriganagĩrwo ta ũrĩa ithuĩ rĩmwe tũriganagĩrwo tũgakũrakaria. Thank you so much. Amen, amen, amen. Wanjirũ tũikĩrie hanini ngakwĩra ĩni, na ndũkariganĩrwo gũkũ nĩ kwa Rembesha Maisha, gũkũ nĩ kwa Inooro FM. Ciringi 10,000 ndĩ nacio, ciringi 100,000 ciĩna timu ya Hagaria na mena ciringi 500,000. Timu ĩno ĩna ciringi 600,000. Star 272 star 1 hash. Cokera rĩmbo ĩyo namba ĩyo rĩngĩ Wanjirũ, ĩni star 272 star 1 hash. Ũcoke ũrũmĩrĩre mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire, ciringi 100 rĩaku cigathiĩ kwa Rembesha, wekĩra M-Pesa pin yaku, thutha ũcio no gũikara wetereire wone kana ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa ũngĩtwo mũhotani, kana ũmũthĩ mbia cia biacara nĩ ũkwamũkĩra kuma kwa Rembesha Maisha, mbeca cia kuonjorithia, mbeca cia kũrĩha mbiru citũ nĩ mũico wa mweri, ũmũthĩ nĩ 28 no thikũ nini nĩgetha tũingĩre mweri wa 9. Karibu Mary Gĩthĩnji. Jerusalem, O ta ũrĩa Jerusalemu ĩthiũrũrũkĩirio nĩ irĩma, ũguo noguo ngoro yakwa ĩthiũrũrũkĩirio nĩ Jesu. Amen, amen, amen. Ũguo noguo ngoro yakwa ĩthiũrũrũkĩirio nĩ Jesu. Ũcio nĩ mũndũ ũmenyete kũna ũrĩa Ngai ekaga. Ũcio nĩ mũndũ ũrĩkĩtie kũmenya ũtugi wa Ngai ũrĩa ũtũraga tene na tene. Mũndũ ũrarũgama na akaria ciugo ici na akaina akauga niĩ ndigwĩtigĩra tondũ ngoro yakwa nĩ menyerere, na nĩ thiũrũrũkĩirio, na nĩ menyerere kũna nĩ Ngai, ndigwĩtigĩra. Thank you. Kimwa Dawa wa Marigiti, Kelvin Mbevi, good morning. Onesmus Ng'ang'a wĩ Qatar, Sir Nixon Mbũrũ wa Ndugire, ona Mũtonyi wa Ndonyi e Gĩthabai, Monica wa Sunrays e Kandara, Gatho Stanja Junior, asanti sana wĩ kũrĩa Olkalao, Demi Gamau wa Birui, nĩ ndona ndũmĩrĩri yaku wĩ mwena wa Mũrera, God bless you na family yaku. Frank Kantana, asanti sana. Naomi Mwangi wĩ kũrĩa mwena wa Kandara, onawe etagwo atĩ ũyũ Mzee Mwangi Jogo ekũrĩa mwena wa Icagaciro Tetu, onake nĩ arahũkĩte rũcinĩ rwa kĩrathimo. Na nĩ kũrĩa Facebook Live ya Inoro FM arĩ thinacara rĩu ĩtigarĩtie ndagĩka 25 tu. Ona kũrĩa YouTube Live nĩ Inoro FM nĩ ndakuona Rachel Jenga wa Iraki Baghdad, nĩ ndakuona Shadrack Musalano ũragĩtwĩra good morning, na ningagĩkwĩra good morning. Ndirathiĩ na mbere na gũgũthakĩra nyĩmbo iria ũranjĩtia TBT ici cia kũrathima ngoro yaku ũkĩambĩrĩria mũthenya waku, ũkĩambĩrĩria rũcinĩ rũngĩ. Tokorwo ira gũtinatuka ũrĩa ũngĩrendire, no Ngai nĩ akũhe ihinda rĩngĩ, nĩ akũhe mweke ũngĩ wa kũhota gũtũra rĩngĩ na gũcenjia maũndũ maira na kũmatua merũ. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Wanjirũ nĩ Joan Shi Kĩgwa. Kwerwo atia Joan Shi? Nĩ wageithia your mam etagwo Jane Wago Kĩgwa e kũrĩa Kanunga mwena wa Gatanga. Helen my Ignatius, tũmũkumie Yesu Kristo. Mwarimũ wa kũrĩa mwena wa Kandara geithĩka mwarimũ Jagon, onawe wĩtagwo Wanyoika Makanika, asanti asanti, Ngai akũrathime. Reverend Chaplain John Njage wa Faith Based Rehabilitation Center, onawe nĩ warahũkĩte. My mom etagwo Rachel Jerry Mbũrũ ekĩrwara Samrak, na my mama in law etagwo Mary Wanjikũ wa Mũcerũ, onake ekũrĩa Matara. Nĩ ngwenda ũkĩmageithie, nĩ ndamageithia, nĩ mamũkĩra ngeithi ciaku. Mũndũ ũgwĩtwo MC Gacohe Between tukoragwo nake gũkũ mwena wa Armese. Thengio, nĩ ndona ndũmĩrĩri yaku Wanjirũ, ndũgakĩriganĩrwo nĩ ngũkwĩrĩte kana nĩ ngũkũ requestĩte rwĩmbo rwa John Disho. Ndiriganĩirwo ngũgũthakĩra ithaa rĩrĩ request yaku kũrĩa gwa 22989 nĩkuo ũgũtũma SMS 22989, na kũrĩa kwa WhatsApp Wanjirũ nĩ ũriganĩirwo nĩ ithuĩ? Aca, ndiriganĩirwo. Namba ya SMS nĩ 0722 200 720, na no ngũthoma ndũmĩrĩri nguhĩ nginyagia kũrĩa Facebook Live ya Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ Inoro mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana. Wanjirũ wa Fausto, we ũtwĩrire wĩna mbeca cigana? Ngwĩrire ndĩna ciringi 10,000, ũguo nĩguo ngwĩrire. Na watwĩra Hagaria team mena mbeca cigana? Ndakwĩra mũciĩ wa Hagaria nao team mena ciringi 600,000, kuga ciringi 10,000 iria ndĩ nacio ciringi 100,000 ũkũinũka nacio mbere ya thaa cigana? Thaa 2 cia rũcinĩ. Ũcoke opportunity ya kũinũka na 500,000 ũinũke nacio mbere ya thaa cigana? Thaa 4 cihandĩte wega. Star 272 star 1 hash nĩ kwarembesha maisha. Karibu sana, etagwo Helen Mwangi, nĩ ngwanĩrĩra. Wanderero Ĩ nĩ gũtũrathima nĩ ũtũrathimĩte Ngai. Thank you. Etagwo mũrata ũyũ witũ agetwo Helen Mwangi. Asante sana Wakatoreki wote rũcinĩ rwa kĩrathimo. Nĩtũkwanĩrĩra tũrĩ na gĩkeno tuge mwathani nama nĩ ũtũrathimĩte, nĩ tũgũtara irathimo citũ. Ameni, ameni, ameni. Thank you. 22989 Wanjirũ, kũu twaingĩra tũgwĩka atĩa? Gũtũma message, kũndũmĩra ndũmĩrĩri ya good morning ta ya Mwangi Kenyatta. Arauga ngari thĩinĩ wa ngari KDN 885F ya Satima na mũthiĩte Nyahururu tha cia rũgendo, geithia ndere mũno. Mwangi ndawa wa Subukia, irathimo onawe Mwangi wa Gaciri wĩ kũrĩa mwena wa Kahuho. Wanjirũ nĩ Anthony Mwangi. Thengiũ mũno Anthony wa Kagori kuma Watukana Karanja kuma Kangari. Aha, Facebook Live Inoro FM, YouTube Live Inoro FM. Mũrata wĩ haha gwĩtwo Newtons Plumbing auga e kũrĩa gwĩtagwo Kahawa West. Sami Ng'ang'a, wonawe wĩ mĩtambo-inĩ. Mĩrĩ, asanti sana family ya Mĩrĩ wa Moro Mũciri, kũrĩa saidi ya Kamba, geithĩkai mũtinde wega. Romanao nawe ndakuona. Nĩ ndona mũrata ũngĩ witũ haha aranjĩra niĩ Wanjirũ nĩ ndarahũka ndĩ mũndũ mũkenu, nĩ ndarahũka nĩ ũndũ wa Ngai kũhe rũcinĩ rũngĩ. Nĩ ndamenya kũrĩ aingĩ mũno mangĩenda kuona mũthenya wa ũmũthĩ no matinawona, no niĩ nĩ ndaiguĩrwo tha. Ameni. Mwatha Bob wa Makomboki kũrĩa Facebook Live. Patrick Mwangi wĩna nyukie, Monica Watĩrĩ, asanti sana, Ngai akũrathime. Ndĩritũ wa Kĩbiki kuma Gĩcĩra, Nyeri County. Ngatho cia mwanya kũnyitanĩra na niĩ rũcinĩ rũrũ, na nĩ ũndũ wa gũkũmenyithia mathaa rĩu ciahandĩte wega thinacara ĩtigarĩtie o ndagĩka 15 tu itanamũkĩra nginya thimũ yaku ya kwarahũrana. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Namba ya thimũ nĩ 072220072073598989. Good morning Inoro. Hello, good morning Ciro. Nĩ kwega mũno wa Njohi, gũtirĩ na ũru kwagĩrĩte. Gũkũ nĩ kwagĩru. W I mean TBT maneno ũcio wa Kĩgogo-inĩ nĩ arahũka wega wega. Ĩ nĩma nĩ TBT wa Njohi. Ĩ ndaringĩrwo kĩama na nĩ mwathani. Reke ngwarahũrĩre ũnyi W ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara HS arĩ o harĩa Kĩrĩnyaga, nĩ njũĩ nĩ atũtũmĩire kiugo. Nĩguo. Mũndũ ũgwĩtwo Ngũnjiri wa Generation Furniture arĩ o harĩa Sikuta. Othe nginya mũndũ ũgwĩtwo Maina wa magũrũ moke nĩ wa Kĩgogo-inĩ na ndagĩtarĩ Kĩbicho, rathimwo mũno. Rebeca rebeca. Thank you, thank you wa Njohi wa Kĩgogo-inĩ, onawe mũikari wa kũu Kĩgogo-inĩ geithĩka. Ũkĩrepresentwo nĩ wa Njohi. Wanjirũ nĩ Kahumburu wa Icamara. Ĩni thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Kahumburu wa Icamara, Ngai akũrathime. Good morning. Hello Inoro. Good morning Ciro. Nĩ kwega rũcinĩ, we wĩ mwega? Mũno mũno ũyũ wetagwo Barũthi wa Thayũ Mũnyĩrĩ wa Mbarire ndĩ o Kabatini Center Nakuru County. Thengiũ mũno Barũthi. Good. Ngwenda kwarahũra Maina wa magũrũ arĩ kũrĩa Mwĩkiĩ. Ndoke njarahũre timu yothe ya kũhunjia thayũ United Peacemakers Network. Ngai amarathime othe magĩe mũthenya mwega. Asanti sana, nĩ ndakena gũkũigua. Ngũgĩ Rockstar kuma itingĩ ithatũ mwena wa Gatanga, rĩu nĩ ndũmĩrĩri iria nyamũkĩrĩte na WhatsApp number ĩno ya 0722 200 720. Njũgũna Mũkundi wa Mũkundi wa Mũnduro onake e mĩtambo-inĩ wa Kamanu wa Kĩrere, akageithia patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara HSC OGW, ona mũndũ ũgwĩtwo Sister Jamuma wa Njirũ, geithia. Ngeithia akristiano othe a St John Gakira Gatho Humphrey kuma mwena wa Mugoiri. Onawe Wanjiru rwimbo rwa Mother and Son nĩ ndarwamũkĩra wega biũ ikereka ritũ rĩa mbere. Asante. Etagwo Mũkũrinũ wa Bobo mwena wa Kaga. Ng'ang'a wa Suzana wĩ kũrĩa Naivasha Karate, Ngai akuonekanĩre. Aha, good morning kuma kũrĩa mwena wa Tana River, nĩ twakuona Zakayo wa Subukia, arata aku othe ũkamendithĩria ihinda rĩega. Mwarimũ Kariũki wa Akrod Aboni Moiga, thengio mũno. Asanti Kanyere kuma kũrĩa Mũthuru wa Thoko. Ona Samuel Maina Mataiga onake arauga nĩ arahũkĩte. Nawe ndagũkua ngoro mũrata ũyũ witũ Mbũrũ JMD kuma kũrĩa Mũgũga Thĩka, tondũ nĩ aramenya atĩ ciĩranĩro cia Ngai nĩ cia ĩ na amina. Esther Karajan onawe nĩ warahũkĩte wĩ harĩa gwa Kairũ mwena wa Ruiru, Ngai agwĩke wega rutinde thayũ. Mũthenya mwega kũrĩ we John Ngari wa Hema wĩ Kahawa West, na ũgakĩnjĩra atĩrĩrĩ good morning, na nigagĩkwĩra onawe rũcinĩ rwega. Wanjiru kũhana atĩa rũcinĩ? Kwagĩrĩte biũ. John Kĩhiti wĩ kũrĩa Rũngai Naikuru, na ũkahoya arĩa makoretwo matakũigua wega Ngai amaririkane na ritho rĩa tha, Ngai amacerere o mũndũ o mũndũ o mũndũ na kĩrathimo gĩa kũmahonia. Wĩ kũrĩa mwena wa Eldoret ũgakiuga ona mũtumia waku e thibitarĩ, Ngai amũririkane na ihoya rĩu wahoya Ngai arotuĩka wa kũrĩcokia thĩinĩ wa rĩtwa rĩake, ameni. Nyamũkĩra ĩmwe tu nĩgetha twambe tũikĩrie hanini. Good morning Inoro. Wanjiru kwagĩrĩte ĩ? Ndirĩ na karuo na tutagĩthĩna ndĩ haha country bus ĩ. Nĩguo Bita. Njarahũra patron mũrĩithi wa Kang'ara arĩ mwena wa Kĩrĩnyaga. Ndirango wa farm court to wa cai njamba wa makutano na mwarimũ Njagoni na John Gĩthenya rĩ. Na gĩtau wa Mũngai na gaceri gake othe maikare hai. Nora-inĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Asante sana. Patrick Mwangi, Julia Wagoi na Paul Kamau. Ndũgatũrekie baba, tũtigatuĩke a gũthira. Willy Wanjiru, good morning. Thengio mũno Karanja, ũyũ nĩ warahũkĩte wa Kagori wa Watuka, Shiro wa Makũyũ, tinda wega. Santi sana mũndũ ũgwĩtwo mũtheki wa kĩanjata. Geithĩka rũcinĩ rwa ũmũthĩ JM Menge wa Milka Gĩkonyo kuma wa Njohi. Geithĩka Dr. Hook, salimika sana wĩ kũrĩa Gĩkũyũ. Kũrĩ nyamũ irandengeria ndĩani no itingĩnginyĩra humbĩtwo riri nĩ Ngai wakwa thũira njetha no itiranyona kĩnũmia guoko Ngai wakwa ndirĩ na ha kwĩnyitĩrĩra hana ta maĩ marĩ irũtũ-inĩ ũngĩndekia Jesũ ndathira. Thengio kũrĩ Ngai tondũ ndatũreketie na ndagũtũrekia. Amen, amen, amen. Wanjirũ nĩ Kariũki Mũcubi wa Gathambi Kĩrĩnyaga. Wanjirũ nĩ Ndirango wa Famco wa Sagana.